kuri andu amwe mara mutanga mendete guthukia uhoro uria mwega wa Kristo. Ndenda tu anze kiria kia mbere. Nati ogi tiga nati ogi Bwana tukuze tiga riri ni kuri andu amwe mara mutanga mendete guthukia uhoro uria mwega wa Kristo. Bwana tukuzwe, Bwana inuriwe. We uhana atia, we utari atia. Thini wa Galatia na twambirie muhari wemwe na no turathi na mbere na maandiko ma Ngai. Muko sawa? Ya? Bwana tukuzwe. Njuthiririe gabiro arathi morongaro wangoro ciaria theru roaki iria kwambata njuthiririe gabiro karathi morongaro wangoro ciaria theru roaki iria kwambata roari na maithori Bwana tukuzwe. Twakinya thini wa Galatia kana Galatians twabirie imwe na thaici tukinyite ithathatu na niho turathoma ithathatu na mugwanja niho turi aria twarikia gucokereria thini wa Theophilus TV na aria twacokereria thini wa Theophilus Chat Githurai 44 na aria twacokereria kuma Facebook ini ona thini wa YouTube ini. Maandiko ma Ngai makauga atiriri ni kugega ndiragega ni undu wa uria muratigana narua uguo na uria wamwitire ni undu wa wega wa Kristo mukagarurukira uhoro mwega wa muthemba ungi na ti ungi tiga riri ni kuri andu amwe mara mutanga mendete guthukia uhoro uria mwega wa Kristo. Kogo kuri andu maratutanga. Bwana tukuzwe. No we ni uratangwo no nduramenya ni urata. Mundu enda guko introducera
uhoro ungi mwega wa muthemba tadona hidiria Eve akorirwo introduce kwi undu ungi mwega ni nyokai wari undu mwega mukuhiga muhane tanga wari undu mwega kuriki tondu mandiko maratwira atiriri ati nake Eve akirorera itunda riu akiririria akiona ni riega ria gwika ki ria kurio koguo otorithui ungikorokoro introduce hindi ria watiganire tuge for example hindi ria watiganire na Ngai hindi ria mwatiganire thaici ni mucokanitwo hindi ria watigite Ngai ukiambia kurumirira tukai tugi no wako introduce ni wothie sulikuwa mwaneo mambo ni mzuri ati muthuri ni kumunyiti oguo ndakuona mutumia ungi undu ucio akiri mwega muno ati ciana citikanemera hi ta thaici Kenya na iguo ciana cinyititwo ni maundu matari mega maracina cukuru meciria thaici tungiona mundu ungi tu introduce undu ungi mwega undu ungi mwega urenda kunjira here tutingithi weke itwarie ima tutingithi no tuthi mundu tari na stamina njega thiini wa Ngai agwatiriri ciana citigacine cukuru tucitwareko tuthie tucitwarei citemu guku cigikiragwo ndawa ciana icio citigutiri hingo kana ri magacina cukuru tuoe ciana tuthi tumatware mate tondu he mundu waturehera ni uhoro mwega no ni wa gutunina tondu ni uhoro mwega wa gutururuta ki ti uhoro muru ni mwega tondu mwena-ini wake ni mwega koguo arenda kukugucia wikike ndirikanaga hindi iria ki ukai mwena uyu turi tondu mwena ucio turenda kumwira ni mwe tondu hindi iria turauma gukorwo na aria mathiite bururi wa maumite bururi wa Kenya magathii nja wa bururi wa Kenya ni undu mwega mekire ki mathire gwetha green pastures sindio tunasemanga athi gwetha ki bururi ungi ucio ungi one maundu kana ni ki ni mekwagirira no toguo mundu akurehagira uhoro utangikorwo na roho wa kumenya uhoro undu uyu ni ukunina no ukunine no remwo kumenya bona tukuzwe na ti ungi tigariri ni kuri andu amwe maramutanga mendete guthukia uhoro uria mwega wa Kristo ati undu uyu mwega undu uyu mwega mara introduce ti undu ungi ti undu uyu mwega maraturehera ti undu ungi tigariri ni uhoro wa kwenda ni uhoro wa gututanga mendete gututhukia uhoro uria mwega wa Kristo uria wi thiini ki koguo acio marenda guka kunjuga mai ti undu ungi mwega oka kunjuga ki oka guthukia githima ndona oka gukunyitirira agiuka gukwira tiri tigorimo oka nguonie maundu mangi ni kiria githiini waku arenda guthukia na niguo tugire turarora uhoro wa utungata ministry na nikio Paulo twambirie hari na Paulo kiuga atiriri nie ndi muto no ti muto muri utumitwo ni andu kana okire na njira ya umundu asa koguo ni ministry yako ministry ya praise ministry ya ciana ministry ya youth ministry ya atumia ya new believers yake he mundu urenda gucema agigutangaga niguo thukie uhoro uria mwega wa Kristo wi thiini wako nigana mathukeirio motungata mao nigana mahukeirio motungata mao nigana thaici no makwire ni ndekaga no ndiekaga nigana magikwira Monica ni ndanyitaga microphone uguo ndambia kuinithia kanitha mugima arafu gugithia atia he mundu okire akenjira tuthi kwi mutumia ungihoyanagira itura riao ati gukunurio
nanie njui maundu maingi otoria tu bishop aranjirire njui maundu maingi gukira miaka yakwa uratukuzwe ati ni gukunurio ureka ke urakunurio na mukunuria ni umwe ndagweta mukunuria ndahoya rikwagirire we wana ndagweta mukunuria wana akunuria andu aingi ati ndagweta mukunuria mukunuria ni ucio akunuragia aingi aria makunoketwo riu na ukirotiri ukatugukunure utungate makirio mauri uratunga we ukorwo urahonia andu 100 per day wiguo ni ugukunurio uhonie andu milioni ndungithi atwarie ima we ndungithi no niki ati ni uhoro wa kumutanga ukienda kuthukia uhoro uria mwega wi thiini wanyu riu ni aguthi gukukunuria ukihonia andu milioni per day ona acio urahonagia 100 kana andu 2 kana 20 acio urahunjagiria nduramona tayo ni gukuniko wakune ugicirie ni gukunurwo ugakunikwo Bwana tukuzwe Ngai no arotuteithia no menyerere utungata wake waku uikare ukimenyaga mundu ucio aroka gugutanga okorwo ndiguka gukwira heaven wa ndeririri utungata ucio tungata makiria heaven thingata Ngai makiria okorwo ndiroka gutungania ngo cia Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ngo ici ingi ndirarehe mani cia gukunika ngo ici ingi ndirarehe ni cia gugucina we na we wikiri mugetikira ngatingukania ngakuikia nyongo-ini ngakwira riu ndenda uhie wega ukuhe utwike kiu na mundu riu rakwira ndenda uhie wega ye mwenye ndahite ukarigwo angikuhithia atia ye atahe agakuraga ugiciragia niki nigana thaici mangiaria marasaya tondu mundu ni ukire kumwira ni akimurehera undu ungi mwega no ni undu wa kumutanga ukimuruta hari Kristo nigana mearirwo Monica nene uhunjagie tu Theophilus kanitha na Theophilus TV ni ndenda uke uhunjie gwakwa twambie guthima crusade na make ni undu mwega no anyumiria ihinda riakwa ritakinyite Bwana tukuzwe Ngai arotuteithia na arotuhe ugi wa gutahuko na kumenya maundu ria mahana twi muhari wa 7 na ti ungi tiga riri ni kuri andu amwe maramutanga mendete guthukia uhoro mwega uhoro uria mwega wa Kristo andu amwe mwena-ini wa athuri baba Sharon ukamenya kwina athuri amwe mena uhoro wa kumutanga makienda kumuruta uhoro-ini wa Kristo mwena-ini wa youth Grace Menyai kwina andu amwe mareketio hau makienda kumutanga mume uhoro-ini wa Kristo muri atumia mwikarage mukimenya heaven kwina atumia amwe mareketio makienda kumutanga mamurute uhoro-ini wa Kristo mwithini wa new believers acusho wako imugitungatira mukamenya kwi aria magutumwo mwina Pastor Josephine wa kuthukia kwanza kumutanga nyuri watangwo ni mundu nitutangagwo ni mata tugakikorai nyuri watangwo ni mundu uigua tungimuhe ruhi agutangire na mundu uragutanga ni mundu urakwagithia thayo ni ta mundu wigireire irio ciothe haha no ciothe ni athie kigiragia guoko kiara oyo nicio no cirike kana karia agaikia huru agecona moko akaikia gukungi ati kumutanga kou ni mundu uramuiria ngoro ni mundu urahunyirira ti mundu urahunia ni mundu urahunyiriria
umuthi haha ruci hawo njuki arathie kimutangaga inyuothe mukiri ukaigwa ni aragerete haha ni aragerete ona nie ni aranjirire ona nie ni aranjirire mundu wa kumutanga kugu ni gitangi guka gutanga aroka gutanga agutange we eheria roho wa Kristo thini wako atange ucio ungi eheria roho wa Kristo thini wako atange ucio ungi amweheria roho wa Kristo thini wake tondu kirie thini wake nikio kiraria koguo ndugeciria gutanga cucu wako yakirire hau agutanga cucu wako atange baba Sharon atange mundu uri ungi athie tutange ithuothe tugicokaniriria miti ukaigua atiriri Ngai onawe tondu ni gitangi ati nukwina andu amwe maramutanga menyaga hindi ria mundu ni gitangi ira roho Ngai he ugi no menyo wa kumenya mundu ria njikaraga nake kana aria turutithanagia wira nao kana ni andu wa gutanga kana ni andu wa gwika ki akunyita kindu akumenyerera. Bwana tukuzwe tondu ngirutithania wira na andu a gutanga gutire kundu ngithi tondu mundu ucio gutire hingo mugacira undu umwe mundu ucio gutire hingo mukaria mwe kindu kiu akiri mundu wa gutanga. Pastor Josephine ni atanga haha ndanari ahune ni kana karia gatanga tindaga gitanga irio kagatanga ngimana iria akagakwira nataka sasa mchere ugakiruga agatanga kagatiga nataka indomi gagatanga nataka gutire ukararia gakanina ukiraga we nawe ni woka muno utangite irio wikare thi urie irio imwe oni ugu ni gwa ndocio mana gutiri hingo mangikara handu hamwe matigirire ati undu ucio ni warugama ona tathuthuria andu aria mandikitwo makambuni-ini maingi mundu tu akuhe life history ngiandikwo kambuni fulani ngiuma ngiandikwo hena ugwati ti experience enayo hena ugwa ni gitangi no korwo kwina andu tukunikagwo na tukuga mundu ucio ni experience ona mwiritu wa wira uria wina kinyumba umefanya nyumba ngapi kwa mwaka yote? Nimefanya nyumba 15 kwa mwaka moja, miezi 15 mwaka ucio kwa gwaku ni kwa 16. Mimi niko na experience hiyo, is not an experience, ni mundu wa gutanga andu tondu mundu wina experience ni mundu urakwira ndandikirwo handu fulani ndutite wira miaka 3 miaka 2 miaka 4. Bwana tukuzwe. Ona mu student uria okaga kujoin shukuru akorio ni principal atiriri hii ni shule yako ya ngapi? Ni tuge tu form 4 tondu secondary tondu kuthomagwo miaka igana ina. Hii ni shule yangu ya 12. Principal yeye anajiwekea nini question mark? Shule ya 12 Ngai kirie kire kuria niki aigatiro kuria kwa cukuru 11 niki ikite niguo ingatwo. Menya andu aria matangaga andu ira Ngai akuhe roho wa kumenya andu a gutanga. Bwana tukuzwe, Bwana inuriwe. Mundu wa kumenya ki ni mundu wa kundanga kana niki. Bwana tukuzwe. Ona inywe ndi muragie ciuria no mutimenyaga ngenda kumenya oi we kuma indira wahonokire na mutikagege kunjokeria ciuria ici ndamuria no ndikumwira niguo mutikamenya uyu aroka kumenya muno makiria reke ndigire hau. Bwana tukuzwe. No ndi muragie ciuria kwathire atia Ngai thikimenyaga uyu atengimenya atangitaukwo ni athira. Bwana tukuzwe. Mandiko magathi na mbere kugatiriri umenye andu aria mendete guthukia uhoro mwega ni mendete guthukia ni tuthukia akigirira ministry yaku akamithukia igathira.
na njugire ministry to eno ndirahunjia. Uyu muhuri wa keyboard ni ministry yake. Hindi iria agoka kurehero maundu maria matabatie thini wa keyboard ini ino ni ministry yake gukorwo igithukio. Hindi iria we uraina haha ni ministry yako. Hindi iria urarehetwo mai kizia ni ministry yako. Riu mundu agukwira tu we nawe wetu anyakiega we tugitwaragira bishop mai andu ni makiethire ngumo na miena yothe no ikero kimenyaga waka haria kuire gietha ki ni kuthukia renda guka guthukia ngoro yaku agukira riu we utindaga gwa ciana ke utari undu ungi mwega ngika wathire kanitha turage kwi ciana uburithagie ciana tura kwi ciana tune kana ni ukakihika riu koguo arakira Mary kana Grace giture kwi ciana tune kana ni ugakihika na anake me guku kanitha-ini nduki kanitha-ini turaga tu gwa ciana na kuria thutha tuone kana ni ukona mundu oka guthukia ministry yako, oka guthukia ministry yako. Ni wewe onaga mundu mwega no uria agakora mamari bisaria fiyo ndunogaga ume gwaku guthambia indo na kurugira muthuri waku cai urutena ukigoka kurugira andu cai tondu nenda guthu kana inyu mutire mwero uguo niki mwituaga ta mwakinya hari niye muhonokete muno. Bwana tukuzwe ikezi inyu mutigeragira maundu ta macio siziko mundu akida gugutho. Bwana tukuzwe kuthukia kiria githini wako menya ndugathukio kiria githini wako tondu tuthukia twi wira-ini tuhemete tuyuka guthukia kiria githini wako. Na nikio Paulo arandikira Agalatia uhoro uyu na marua maya kamera jiguai tondu nie tigutumwo ndatumirwo ni mundu ona ni ndinatumwo ni mundu jiguai tondu kiria ndinakio ti mundu uhete ona ndirathoma ibuku riandikitwo ni Monica kana mami witu wa Margaret wa Buika baba witu John Kuria. Asa ni kiria kiandikitwo ni roho wa Ngai na nikio ndamurehera ati thikiriria imude muigu ndimwire he tuthukia na nganirira muno he tuthukia tukite guthukia utungata wako. Bwana tukuzwe wikare wiiguite twainaga he rwimbo twainaga tene rwathiaga atiriri chunga sana ulicho nacho usinyang'anywe naja upesi, shika sana ulicho nacho usinyang'anywe. Bwana tukuzwe. Ndiaririkana rwega no nitwaruinaga mimi Yesu nimemtuma malaika kushuhudia maneno yale ya unabii yaliyonenwa na Yohana, naja upesi, shika sana ulicho nacho usinyang'anywe. Bwana tukuzwe. Dali wako haya ushike sana ulicho nacho usinyang'anywe. Bwana tukuzwe. Tumuhari wa inyanya sindio ni hoto wa kinya na praise team ni magokoro makihariria first service ni uturakorwo tukirikiriria ni 2:37 nigo tuigire mahinda-ini ma guthathagia ya Kenya ni 3 nigo tucoke tuigire thiini wa second service itu. Kogo twi thiini wa first service aria maranyitanira na ithuĩ mwena wa Theophilus TV, aria maranyitanira na ithuĩ kuhetukira YouTube ya Reverend Rachel Wakuria, thiini wa Facebook ya Reverend Rachel Wakuria, ona thiini wa Facebook ya Theophilus TV. Karibuni sana inyuothe. Ririkana kushare, kusubscribe na kulink na gwitira andu maigue ndumiriri ya Ngai muthenya wa umuthi. Twi muhari wa enana kaugatiriri no riri ona kungikorwo ni ithui ona kana muraika umete iguru ukumuhunjiria uhoro mwega ungi
tiga o ucio twamuhunjĩirie rĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana tukuzwe. Niguo ngwĩrire tũraria ũhoro wake. Ndĩmwĩrire ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wake. Tũrarĩria ũhoro wake. Ũtungata kana ũtũmwo kana ministry. Tondũ onokorwo nĩ iratũhuraga cia kanitha cia tungatĩri, that is your ministry. Okorwo nĩ gũthambia cioro, that is your ministry. No ũbatiĩ kũmĩrora ta ũrĩa niĩ ndĩrarora yakwa ya kũhunjia. Okorwo wĩra waku nĩ kũhura itĩ, that is your ministry. Bwana tukuzwe. No menyerere mũndũ ndagoke gũgũthũkia ngoro akwĩre nawe nĩ ũcihurire mũno. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ona kũngĩkorwo nĩ ithuĩ ona kana mũraika umĩte igũrũ ũkũmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩ tiga ũcio twamũhunjĩirie rĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Ndenda tũnyite haha, ũnyite rĩngĩ. No rĩrĩ ona kũngĩkorwo nĩ ithuĩ niĩ Pastor Josephine Kayorire ena kũu, Pastor Josephine, Reverend na Bishop, ona ngĩkorwo nĩ ithuĩ ona kana mũraika umĩte igũrũ, kũngĩkakinya handũ nĩ tũkambia kwaria ũhoro ũngĩ tiga ũhoro wa ũthingu no theru no ũhoro wa ma, ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Mũtinanyita kĩo. Bwana tukuzwe. Saulu nĩ kwĩhĩta arehĩta na ũtungata wake, atĩ ũtungata wako gũtirĩ hingo ũgakinya handũ nyambie rĩu nĩ ndahunjagia nyambie kũhunjũria. Ndiugaga nĩguo ndĩraragia ũma, nĩguo rathimwo, nĩguo Ngai oke njĩra-inĩ ciako. Ndarathimaga mũndũ mwagano. Gũtirĩ hingo ngiuga ndathima, nĩ ngũrathima wĩra wa moko manyu, na moko manyu nĩmo maragana, nĩmo marakimĩra ngai cia Baali mĩtu, nĩmo marathi kũhura magongona ma ngai cia Baalu, arabu moko macio nĩmo ũrenda kũrathima. It cannot be. Ti Ngai wa gũtukanio. Kũngĩkinya handũ onokorwo nĩ mũraika ũkauma igũrũ oke ambi gũtwĩra Jesu rĩu ti mũrũ wa Ngai, arogwatwo nĩ kĩrumi. Ũrĩa ũgatwĩra atĩrĩrĩ to mũhaka tũikare na ũthingu, arogwatwo nĩ kĩrumi. Ũrĩa ũgoka kũ introduce Ngai ingĩ, arogwatwo nĩ kĩrumi. Ũkarũgama gwaku nyũmba ũkera ciana ciaku na mũthuri wako, ũkamera niĩ gũkũ ndarũgama ta Joshua, nĩ Ngai wa ma ũgũtũrogocagwo, Ngai mũtũra muoyo, ti Ngai cia ndũrĩrĩ, ti Ngai cia gũthikwo cia kũrĩa mĩtĩ-inĩ kana nakũ, ti Ngai cia ngurunga-inĩ, nĩ Ngai mũtũra muoyo. Na kũngĩkakinya gũgakinya hĩndĩ ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, nĩ mũkarongoria Ngai ingĩ, mũrogwatwo nĩ kĩrumi. Tondũ niĩ gwakwa ndikwenda na ndikwenda ona ndingĩrirĩria ona ndingĩenda kũrota kũigua ngai cia ndangoni no cihoyo nĩ rũciaro rwakwa, nĩ ũndũ wĩhũra family yakwa tũgũtũra tũtungatagĩra ke no kile tũratigĩra ciana. Kila mtu atafute Mungu wake. Ukariganĩrwo, you have given them the chance to introduce themselves to other gods. Kila mtu ajitafutie Mungu wake. Hamwe kanisa si bembelezi mtu, nituhingũrĩte mũrango ũcio. Shetani nake akathara akoya ciana citu agacitwara. Bwana tukuzwe. Mwire ndirakwĩra no nginya ũthome Theophilus, to mũhaka nohe kũrĩa guothi ũgũthi thikĩrĩria. Okorwo gũtikũrahoyo Ngai ũrĩa wĩ muoyo, onokorwo kanitha ũcio kũrũ mwinaga mũraika kaharũrũka,
na ti Ngai mutura muoyo muragwatwo ni kirumi gwakwa ni tutikunyitanira kurakaria Ngai. Ndikana ni mwathomire tugithoma hamwe muthenya wa Friday maandiko ma Jeremiah 44 ngina maka introduce ciana ciao ati ciana ciao nicio ciragira ngo cia kurugira Ngai cia mbari ni ciakwa rekere cire hengo cia gutungatira Ngai mutura muoyo. Na nikio Paulo arugama mira atiriri ni kiria ndirahunjia ndina uma nakio kiria ndirahunjia ndina uma nake na nikio ndirauga onoko ni muraika tiga mundu onoko ni muraika ukauma iguru ihereni okay ikuruke haha the mune auma iguru ndanogira ngeti-ini iria auma iguru aikuruka no nioka kwari uhoro utari mwega arogwatwo ni kirumi. Onokorwo araina andu othe makaererekera giki na ni gucenjia aracenjia uhoro uria mwega arogwatwo ni kirumi. Bwana tukuzwe, Bwana inuriwe. Onokorwo ni nie na Ngai ndukanareke muthenya uyu ukie ati nikambia nikenda kana ng'aragu ya kwenda ikugia indo na ihenya ndikananyite tondu hindi iyo niguo ngambia gwetha maundu ma waganu. Waonirie ngoro yakwa nao ni njega kugatiriri ati ona kana muraika umete iguru ukumuhunjiria ohoro mwega ungi tiga o ucio twamuhunjirie ri mundu ucio arogwatwo ni kirumi. Bwana tukuzwe. Kungikakinya ni kugakinya handu mundu ungi ambie ku introduce githomo kingi tiga giki kirite foundation ya Theophilus othiku otheru no horo ama na makiria ma undu ucio thiini wa kuguuririo ati thoma ihoro uyu wingire thiini wanyu muathikire na mwikage uria kiugo giki kirauga. Koguo ni kuigua uhoro wa uthingu gwathikira uhoro wa uthingu kwaria uhoro wa ma gwathikira uhoro wa ma kwaria uhoro wa uthingu no theru na kwaria uhoro wa utheru na kutungatira utheru. Kungikagia mundu ungi ugoka kurehe undu ungi tiga uyu turahunjia thiini wa Theophilus arogwatwo ni kirumi. Bwana tukuzwe. Anawe rugama thiini wa ministry yako ugia atiriri nie ndita umwe wa praise team thiini wa praise team ya Theophilus Church. Kungikakinya handu ni gugoka onokorwo araina ena mugambo muthakatia niagoka ambie guthengia tiga kiria githiini wakwa ambie kuni introducera undu ungi arogwatwo ni kirumi. Riu ni hakwe ureira ni ndi mwarimu wa ciana kungikakinya handu ni gugoka mundu ambie kundeherera maundu mangi
tiga maya njui maguthomithia ciana tiga uyu wekirirwo thiini wakwa ni Ngai arogwatwo ni kirumi mundu ucio goka kuthengia mundu ucio goka kunjeheria thiini wa undu uria njui mundu ucio goka kuthengia kuma kwi roho mutheru arogwatwo ni kirumi mundu ucio goka kunjeheria thiini wa uthingu arogwatwo ni kirumi mundu ucio goka kuthengia kuma uhoro-ini wa uma arogwatwo ni kirumi mundu ucio goka kuthengia kuma uhoro-ini wa utheru arogwatwo ni kirumi mundu ucio goka kuthengia ndaria kirumi iguru riake. Bwana tukuzwe. Kai urabangite tondu wakira kai urabangite mundu ucio goka ku introduce undu ungi kigongona-ini giki tiga tu o uria twahandire na hindi iria kiamuragwo muthenya barigici ni ndungata cia Ngai na makiuga haha ni uthingu no theru no horo wa ma, nothing else. Hakuna sarakasi, hakuna kudanganya watu, ti gutongorio ni nda, gutongorio ni roho. Mundu ungi ugiukoka aturehere uhoro twambie gutongorio ni nda arogwatwo ni kirumi. Mundu uria ukaumana na roho muru agiuka guku guthengia roho mwega uria wi guku arogwatwo ni kirumi. Mutirauga amen ta mugubangite. Mundu wothe no ngwaria ona mwarega kuga amen bata roho Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru marauga amen. Mundu wothe ndiraria ndundi ta pastor Monica Nyambura wa kuria. Mundu wothe ukaingira kigongona-ini giki kihingo-ini kiria murango-ini uyu oke ena intention ya guthukia kana kuthukia githima giki arogwatwo ni kirumi. Muthuri mutumia mwanake mwiritu ona mwana ona rwatu kenge arogwatwo ni kirumi. Bwana tukuzwe. Regai kuga amen bata ni ndauga amen yakwa. Bwana tukuzwe. Arogwatwo ke ona weuga mundu wothe ugoka guthokia kiria githini wakwa, guthokia kiria thini wakwa, mundu uria wothe ugoka kuthengia roho mutheru uria wi thiini wakwa, mutheru uria wi thiini wakwa, mundu wothe ugoka kunjuga githima giki arogwatwo ni kirumi, arogwatwo ni kirumi. Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Haya, tumuhari wa kenda. Tumuhari-ini wa kenda mandiko ma Ngai makauga atiriri, yangu imeenda chini itaninyonga sauti. Tumuhari-ini wa kenda mandiko ma Ngai makauga atiriri, hapo iko sawa. Otoria twanamwira mbere noguo ngucoka kumwira riu ati mundu o wothe angimuhunjiria uhoro mwega ungi tiga ucio muhetwo mukawitikira ri mundu ucio arogwatwo ni kirumi. Bwana tukuzwe. Niguo wende Theophilus TV na wende Theophilus Church hikire kia kuguciririe. Bwana tukuzwe. Kana mwatumire thutha tondu turi anoru hekiria muonire mukiuga giki nikio ndirenda kuria, haha niho ndenda guthi kutahagira mai, giki nikio githima ndathura, ithima ni nyingi no giki nikio ndathura, giki nikio ndenda guthi kunyuagira hau, ndenda kunyotokagira githima-ini kiria. Bwana tukuzwe. Niho Paulo arauga atiriri, twi muhari wa kenda, o turia twanamwira mbere noguo ngucoka kumwira riu ati mundu wothe angimuhunjiria uhoro mwega ungi tiga ucio muhetwo mukawitikira ihoro uria waiguire ukiuga
niwe ngũrũmĩrĩra, we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa, wata mawega makwa. Ucio uria mwaiguire mukiwitikira mukitwa matua uhoro uyu niguo ngurumirira. Uhoro uyu niguo ki ndirarumirira Reverend Rachel, no uhoro uyu uri withini wake niguo ngurumirira. Niguo arauga atiriri na agatuhoya na agatwira atiriri, mundu ucio ugoka kumuintroducera iundu ungi tiga ucio waiguire ugigucenjia riu akurehere undu ungi mweru, arogwatwo ni kirumi. Mundu ucio wikarite thi okina kiaidia kiguruki, ikiaidia kina uceitani oke gukuruta wega-ini wa Ngai, arogwatwo ni kirumi. Thaici tukiri na Kristiano na mekanitha no ni marongoragia ngai cia mbari, ona nio mechiarinde na chairman na kiria na treasurer na secretary a kanitha, no hetu muthenya mathia kurutira ngai ciao magokona. No okire kumacenjia meciria, no mundu agioka kimera ai tuthi ndimwe introduce ra mundu ungi agikuruta kwi uhoro uria waiguire ukiwitikira. Riu mundu ucio roka agakuruta uhoro-ini ucio agakwiga uhoro-ini ungi, arogwatwo ni kirumi haria othe ari. Bwana tukuzwe. Na Ngai arorituhia ng'endo ciao, arauna ngangari ciao, aromatua cionje, aromatua itumumu, na fairo iria manyitite cito magacikarira thi niguo moke maturute uhoro-ini uyu mwega. Ngai aromatua itumumu na fairo cito ni twacioya na twacitaruranga na twarie thakame ya Jesu Kristo iguru ria miturire itu. Ithuĩ matigutuona, matikuona ruciaro rwitũ. Bwana tukuzwe. Ona magithi mathie ngina ithuĩ tutikuhoya Ngai ng'eni. Ona magiuka matwire niguo tugacire, tutikuhoya Ngai ng'eni. Bwana tukuzwe. Ithuĩ turi a Ngai uria mutura muoyo, no ucio nie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai icio maraturehera tuticiui, nio maciui, ithuĩ tuticio na tutirenda gucimenya, ona tutirenda kumenya cihoyagwo atia kana cithiagwo atia. Kiria tui, kiria kia tutumire tugitikira uhoro uyu tukiambia kurumirira, ucio nie tugutungatira. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Mandiko magathi na mbere kugatiriri twi muhari wa 10 niguo kwambia muhari wa 11 tugukorwo tukiingira thini wa second service tondu twi thini wa first service, koguo twi muhari wa 10 na muhari wa 10 niguo tukurikia naguo. Koguo praise team ni magokorwo makibanga makiingira thini wa microphone-ini niguo tuthathaie Ngai, magikorwo makijiconnect. Although ni njui ni majiconnectire tene, ngwihoka ti thaici muruka kujiconnect. Bwana tukuzwe. Ngwihoka ni mujiconnectire tene. Mandiko thini wa Galatia kana Galatians 1 tu muhari-ini wa 10 tondu riri kai aria andu tondu riri kai ari andu ndirageria kwiyendithia kuri o kana ni kuri Ngai, kana hihi
ni andu ndirageria gukenia ingikorwo nduire ngeragia gukenia andu ri ndingikorwo ndi ngombo ya Kristo. Bwana tukuzwe. No iguria arauga tondu riri kai ari andu ndirageria kwiyendithia kurio ta wiyurie tondu ni ndungataga na ni ndiratungata na guoya kari andu ndirageria gwikenia kurio kari kuri andu ndirageria kwiyendikithia kurio niguo ndina guoya uguo niguo ndiratungata ndona andu. Bwana tukuzwe. Na mnyeri muntu thekaga na tugakena hindi iria twamumirira uguo kanitha-ini utekumenya mutenyeraga mundu akambia kuhuria ka Bible mundu ngi akahuria kanyama mundu ngi akahuria tondu ureka undu ucio ni undu wa pastor foru niguo ramera atiriri tondu riri kai ari andu ndirageria kwendithia kurio ti andu Jeri uhoro uyu ti inyue ndirageria kwiyandikithia kuri inyue aca. Bwana tukuzwe. ti ndugu ndiretha ti urata ndiretha ni muturire waku ndira kuhoya uthare umai twithare mutioke twithare thino niroka ku umai twithare ukai twithare umioke twithare thino niroka kunuo. Bwana tukuzwe. Ti andu njukaga kwiyandikithia kurio onera andu ndiroka kwiyandikithiria kuri andu nditiakire Theophilus niguo nyendwo ni andu ndokite ni utungata wakwa wanjitikiria ngoro ndi Theophilus. Bwana tukuzwe. Ti ndugu urokire gwetha Theophilus kana ni ndugu he mundu mwokire nake haria wokire wiika na ndwokire kwetha ndugu guku wokire kumathia Ngai koguo tiga gwika undu niguo wiyendikithirie kuri andu oko kindu tikiega tiga gukira ati niguo mutigate uratanangania tikiega ugatikie. Bwana tukuzwe. Na nikio nie njaragia na nganirira tondu ndina confidence enough ya kuga ti ndiatumirwo ngietha ngumo kuma kuri andu ndiatumirwo njuke ki tondu ndaga gukugiriria no ngorio thakame yako ndaga gukugiriria Hana Gini no ngorio thakame yako ndaga gukugiriria Beth Philip no ngorio thakame yako ndaga gukugiriria John Ngugi no ngorio thakame yako nikio hindi urathi na njira itari njega ngaugiriria tondu ndiroka kwiyendithiriria hari we. Bwana tukuzwe. Paulo akimoria kai ari andu ndirageria kwiyendithia kuri o kana ni kuri Ngai ni ti kura ndiretha kuri Ngai ni kura ndiretha kuri Ngai ti kuri andu ni kuri Ngai ni ndiretha views kuma kuri andu ndirenda views from God ni ndirenda andu mani follow ndirenda Ngai ani follow ona ti andu ndirenda ma subscribe ni Ngai ndirenda subscribe. Bwana tukuzwe. Go, it's not about people, it's about God. Alia wina confidence enough ati ni Ngai ndiretha ti andu ni ndugu yako na Ngai ndiretha ti ndugu yako na andu kugo you'll be able to fight for your ministry hindi ukumenya kuiga mihaka ati andu matigukuhaka ndoro heaven andu matigukuhaka ndoro hena mihaka kumwira we ni wakira ki mihaka yaku you have gone beyond your limit ruga kinya hau ndukuhaka ndoro lazima nisimame sasa. Bwana tukuzwe. Nuturahakwo ndoro tukahakwo mairio tondu andu ayo uririkane ni andu a gutanga andu kuma kiria manyita no kio maroka gutuha na wikirite gakuo gaku ka white toria praise team mekirite
mundu akauma kuria na gitoro giake akamanyita tukuranina uyu ndanamenye na rigwe na gikoi kaya namenya kiuma nyomba no ni gwitikira andu makwake Paulo akirega akiuga ti andu ni Ngai koguo mundu ndakuhaka ndoro ni ndarega rugama thiini gwakiria wikaga uge mundu ndakuhaka ndoro tondu haria Paulo ambirie atiriri ni nie Paulo mutumwo na riri ndire mutumwo utumitwo ni andu koguo mundu ndangihaka ndoro tondu nditumitwo ni andu ndumitwo ni Ngai. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Kai mugufangite undu tondu muradora mana manyira. Bwana tukuzwe. Andu aria me TV ni Theophilus Church 44 uria maradora umuthi nitaguma haja na helmet. Bwana tukuzwe. No hekiria ndienda uthomithio umuthenya umuthi ni roho wa Ngai. Tigana na andu, tigana na andu, andu ni aritu. Tigana na andu, tigana na andu, tigana na andu, andu ni aritu. Tigana na andu, andu ni aritu. Kwi uri ukumurugira cai akwire ni waruria macani, kwi uri ukumurugira cai akwire ndunareka uhie, kwi uri ukurugira cai akwira ndunekira macani mega, kwa ndunekira sukari mwega, kwi ari ukuruga akwira tavunyone thufuria. Andu ni aritu koguo okonure thangu mokuma kuri andu, andu ni aritu na nduri makukurituhiria rugendo tondu nie aya mama andu ni ngwenda wike Helen uria nie ngenaga na ugutigwo Ngai agwitire wikage. Koguo no ndire kurituhiria rugendo ndita mutungatiri nungitwa matwa maku magukenagia Ngai. Andu ni ekeke. Bwana tukuzwe. Kana hihi ni andu ndirageria gukenia, kana hihi ni andu ndirageria gukenia ngĩandĩka marũa maka ngĩhunjia ndĩ ta Paulo. Aca ti andũ ndĩrageria gũkenia, ngĩina nĩ andũ ngĩrageria gũkenia. Aca nĩ kũruta ndutaga ministry yakwa ngĩhe Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora indo cia kanitha nĩ pastor ngĩrageria gũkenia. Aca ti pastor ũkoragwo ũgĩkenia, ũkoragwo ũgĩtungatĩra Ngai. Hindi rurabangutha ite ti pastor ũkoragwo ũgĩkenia. Hindi roiga kanitha ũyũ wĩ mũtheru ti pastor ũkoragwo ũgĩkenia, nĩ Ngai. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Na mundu agia revelation nĩ Ngai ũgũtungata ũtungata ũtarĩ na magesha, ũgũtungata ũtungata ũtarĩ na magesha tondũ ũkũhe Ngai the best. Ndĩkũrie kĩũria aria mena mĩciĩ aria mahotete kũhika na kũhikania, njũria atumia, mũthuri waku aingĩra nyũmba ũmwĩkagĩrĩra irio thani-inĩ na gĩko? We Grace ũracokeka wĩ mũhiku, ndauga haha nĩ atumia. Nĩkũguo ndĩra expect Helen, kana nĩ ũrekire kĩrĩa ira hwainĩ nĩguo Peter mũtheru ũguo, kana inyuĩ mũrarĩ na njera ira Peter? Oh, Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Nona Peter ũrĩa mũthaka ũmũthĩ na nĩ anjũrĩire, Mwathani agocwo Peter, ũnjũrĩire mũno makĩria. Bwana tukuzwe. Ndũngĩkĩrĩra mũthuri waku thani-inĩ ĩrĩa ĩna gĩko, kana thani ĩrĩa wamĩrogota na kũrĩa njoke ũmwĩkĩrĩre. He gathani karĩa ũcagũraga ũkamwĩkĩrĩra tũirio wega no ũbacĩrĩru mwega, tũirio tũu tũgatuĩka presented. Ona we mwenyewe hakuwe mwenyewe ndũngĩrĩra kĩndũ kĩna gĩko, ona ũtahutĩtie kĩndũ ũroraga moko maku nĩ matheru, nĩ maragwĩtĩkĩria kũrĩa ukona mena giko reke thiĩ ndĩthambe. No taguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmenya nĩ Ngai ũraihũrĩra, ndũkũmũrogotera gĩthani na kũrĩa ũmwĩkĩrĩre irio. Ndũkuma ũmarayo-inĩ wambia kũingĩra praise team, ndũkũrara ũtharia-inĩ ũkĩha wambia gũtongoria atumia
tondu yo ni thani na giko urahera Ngai irio. Ndukuma kuiya uke wambie kwaria na thiomi haha, ni Ngai uraihurira na thani iria ina giko. Ndukurara kuri ugikaga maundu ma magigi uraire ukingira nyumba cia arogi na araguri na kihutate, uraire ukithi ukimathia uri ukunina ndungata cia Ngai, arafu uke haha ni Ngai uramuhera irio thani-ini iria ina giko. Bwana tukuze. Tarora thani iria ukuireire Ngai nayo muthenya wa umuthi. Rora thani iria ukuireire Ngai irio nayo muthenya wa umuthi. Uratwirorera wi hau muci wako kuhetukira Theophilus TV, YouTube kana Facebook. Ta wirore tondu thaa ici ni kiugo kia Ngai urathikiriria, koguo ni Ngai uraihurira irio. Ta wirore wone tiriri ni thani ya muthemba uriku uraihurira Ngai nayo muthenya wa umuthi. No korwo ni withambite, no gukorwo ni ubathite tukuo, no korwo ni wikite maundu maria mangi, ona we mutheru no kago unachapa mpaka spray na kakoron kakochonjo. No wiyurie kai mutoi miri yanyu ni hekalu ya Ngai. Hekalu iyo ihana atia? Thani yaku ni theru kana ihana ina irio ciayo ira uraragia uru, ira ni urarumanaga, ira ni uracambanagia na ni uwoka kuihurira Ngai nayo ihana atia? Bwana tukuzwe. Ni kiuria kiria worio ni roho wa Ngai korwo ukicokeria na mandiko makarikia kugatiriri kana hihi ni andu ndirageria gukenia. Ingikorwo nduire ngeragia gukenia andu ri, ndingikorwo ndi ngombo ya Kristo. Niguo Paulo aramera okorwo ingikorwo nduire ngeragia gukenia andu, ndikire ngombo ya Kristo, tondu ndi ngombo ya Kristo. Noigwa ndi ngombo ya no Kristo, ti ngombo yakwa. No andu aingi Kristo niye ngombo itu. Wauma kuri wauma thakame ya Jesu theria, wauma kuri wauma thakame ya Jesu theria, wauma kuri wauma therio therio. Utuite thakame ya Jesu Kristo ngombo yako. Utuite thakame ya Jesu Kristo ngombo yako. No Paulo arauga ni ndi ngombo ya Kristo, ndi ngombo ya thakame. Yani thiaga kwihia ngaririkana no ndi ngombo ya thakame. Koguo rucini ruru omothe wiyurie. Na Paulo ni ararugama kauga ina confidence now, okorwo ni inyuĩ ingĩ ngeragia gukenia, ingire ngombo cianyu, ingireka uria murenda niguo muhothe ndie na nyue. Mungiranjira ika ngeka, mungiranjira tutirenda kuhunjirio kihunjio giki, kana gutire makanitha makontrolagwo ni kiria ni andu atwariei tigai gwitua. Si kuna makanisa ambayo hadi sasa yako controlled by the people. Ndungata cia Ngai nicio ciiragwo ni andu ndukagerie kuhunjio na nona. Kai hindi iria turetwo kuri twitagwo kuria magongona-ini, twina mucemanio wa youth na thimu itu ni uhoro uyu. Twina mucemanio no thimu niki ni uhoro uyu. Ukamuria no muhaka gukorwo ni uhoro uyu. Tutingirekereria Roho Mutheru arie tumenye ni uhoro uriku tubatie gukaria. Asa ni uhoro uyu. Na gacoka gakwetereri ndukana hunji uhoro uyu kana uyu. Ukamenya uyu arahura giki arenda gi arafu tondu ni ithu tukekera ngari maguta na twina bahasha yaku na ni bahasha ndito haya gikihunjiei
Bwana tukuzwe. Tadu ugitwika ngombo ya andu uwikaga undu ukenia andu. Mutinanyita kiu. Utungata waku wetikira gutwika ngombo ya andu, ugutura wikaga maundu ukenia andu. Na nikio ndauga okorwo wi muhuri wa keyboard ta Peter, atwe matua riu arihuraga keyboard niguo akenie andu, agutura ngombo ya andu. No angitua matua huraga keyboard kenie Ngai, agutura ngombo ya Ngai. Bwana tukuzwe. Andu wake ni athura gutwika ngombo ya Ngai. Andu thiku ici twi ngombo ya andu gukira gutwika ngombo ya Ngai. Twi ngombo ya andu afu tugatua Ngai ngombo itu. Mutinyanyita kiu. Tutwite Ngai ngombo itu, arafu andu tugatwika ngombo ciao. Tadu nurenda kuria na kunyua ugaconora Ngai. Tadu nurenda kwihumba, nurenda kuriha nyumba ugaconora Ngai. Tadu nurenda kugurirwo gakari ni acirika ugaconorithia Ngai. Tadu nurenda gukwihumba ugaconorithia Ngai. Kaba ndurithia maguru no ndikumuconorithia, ndigutwika ngombo ya andu. Kiu ni ndarega. Bwana tukuzwe. Na we rugama uga ndigutwika ngombo ya mundu. Ni ndeka ki? Ni ndarega. Ndigutungata niguo ngenie Pastor Monica. Ndikuhoya niguo ngenie Pastor Monica. Tiga kungenia nie. Ni wangenie gugutwara ku. Apa ndugukwira here no muthenya wainithia wega niki kingi? Hatiri kindu kingi ngiongerera thiini wako. Let me tell you the truth. Nothing else I can add to your life. No muthi ungitua gutwika ngombo ya Ngai ugutura umukenagia. No undu wothe urikaga ni undu wa Ngai. Uriugaga Ngai urenda njike atia muthenya wa mothe. Urenda thie atia horo wa muthenya wa mothe. Niki ufangite horo wa muthenya wa mothe. Thura gutwika ngombo ya Ngai. Bwana tukuzwe. Turugame na iguru. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo peleleza moyo
mwire rucini ruru ndakuhe rutha rwa guthuthuria ngoro yakwa na meciria makwa. Ni ndathoma uhoro wa Paulo akiariria uhoro wa utumwa wake, o toria ni no tungata muthenya wa umuthi. Onoko ni mutungata munini kigongona-ini, no ndi no tungata. Ndaigua Paulo akiariria uhoro wa utungata wake, akiuga utungata wake ti utungata uria atumirwo ni andu athia atungate. Koguo ni matu-ini ya mutumire atungate utungata ucio. Ndatumirwo ni andu mena mwiri na thakame, atumirwo ni Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. No taguo ndakwira rucini ruru umuthi, thuthuria ngoro yakwa na meciria makwa. Okorwo utungata uria ndinaguo muthenya wa umuthi uciaritwo ni andu aria mena nyama na manikire na thakame, ndahoya tukutuwe gucenjeria utungata. Okorwo utungata uria ndinaguo kihumo kiaguo ni andu, okorwo utungata uria ndinaguo kiambiririe kio kiumete kuri andu, okorwo utungata ucio ndinaguo otomurie ndatumirwo naguo ndatumirwo ni andu, ndahoya gucenjerio Ngai, ndahoya kurutirwo utungata wa andu, tondu ndikwenda gutura ndi ngombo ya andu. Ndahoya kurutirwo utungata wa andu, tondu ndirenda gutuika ndi ngombo ya andu. Ndenda kurutirwo utungata wa andu, tondu ndirenda gutura ndi herithia ri andu. Njenjeria utungata wakwa rucini rwa umuthi, njenjeria utungata wakwa rucini rwa umuthi. Okorwo wini uyu ndangirire thiini wa praise team, utungata uyu ndatumirwo ni andu, ndahoya kweherio thiini wa utungata ucio. Okorwo ni kuhunjia hunjagia na utumwa uria ndinaguo ni utumete kuri andu, ndikwenda Ngai, ndikwenda utungata umanite na kuri andu, ndikwenda utungata uria uciaritwo ni andu, ndikwenda utungata uria kihumo kiao ni andu. Ndenda utungata uria uciaritwo ni Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndenda utungata uria umanite na kuri we, ndenda utungata uria uciaritwo ni Roho Mutheru, ndenda utungata uria uciaritwo ni Roho Mutheru, ndenda utungata uria uciaritwo thiini wakwa ni Roho Mutheru. Ndaithia rucini ruru umuthi, thuthuria ngoro yakwa na meciria makwa, thuthuria utungata wakwa. Nindakuhingurira murango, thuthuria utungata uyu. Ndahingura murango wa utungata wakwa, onokorwo ni utungata wa gutheria kanitha, okorwo ndatomirwo ni andu gutheragia Ngai, ndahoya tukuruta utungata-ini wa umundu, tondu mundu ndari na marehi, mundu ndangindiha. Ngai ndirikana, Ngai ndirikana, Roho wa Ngai ndirikana, ndirikana tu, ndirikana tu gaturumurire, ndirikana tu, ndirikana tu Ngai, ndirikana Roho Mutheru wa Ngai. Ndahoya tukuririkanwo niwe, ndahoya tukuririkanwo niwe, ndahoya tukuririkanwo niwe. Ngai ndirikana, Ngai kuririkane, turirikane tu Ngai. Paulo ni ararugama na kauga ati ndire mutumwa utumitwo ni andu. Hihi nie no njuge ciugo icio ati ndire mutumwa utumitwo ni andu? Nie ndina confidence ya kuga utungata uria ndinaguo nditumitwo ni andu. Ngai ndina confidence iyo, kihumo kia utungata wakwa nie ndirakimenya, utungata wakwa ni ndirautaukwo, kihumo kiaguo ni ndiraumenya. Kumbe nikio nduraga ndungataga niguo ngeni andu, kumbe nikio nduraga ngimathia niguo ngimathia andu labda mathia uthio waku. Ndahoya tukuoherwo mehia maya, kumbe nikio nduraga ngienda kwendwo ni andu na andu matinginyenda. Kumbe nikio nduraga. Ngai njihoera, njohera tu Ngai. Ndiawonire gutungata uyu korwo ndawonire na njira ya umundu, utungata okire na njira iriku, utungata wakwa wagerire njira iriku? Tondu Paulo ni arauga ati ona ndwagerire na njira ya umundu, utungata wakwa
wagerire njira iriku nginyire utungata wakwa wagerire njira-ini iriku niguo nginyire utungata wakwa wagerire njira iriku niguo nginyire tokorwo ndiwagerire na njira ya unabii wa maheni niguo nginyire utungata uria ndiratungata muthenya wa umuthi okorwo utungata uyu wokire na njira ya iroto cia maheni niguo nginyire tokorwo utungata uyu wokire na njira ya kuhakana ngithi ngihaka atungatiri makiraria utungata uyu kinginyira tokorwo utungata uyu ndawonire na njira ya kuiya ya kuhenania Ngai njiguĩra tha no ndirikane njiguĩra tha no undirikane gatũrũmo rĩrĩ njiguĩra tha no ndirikane Ngai ndĩrenda tũgũcenjerie ũtungata okorwo ũtungata wokire na njĩra ya maheni ndetie ũtungata ũngĩ mwerũ umanĩte na njĩra yaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru awa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia You are high lifted up You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up. You are
Bishop kana Reverend jokete ni undo wakwe tishugo cia kanwa kao ciranguciririe niwe uria wi thiini wao Ngai uria wi thiini wa Bishop ni ndiretha Bishop ndiretha Ngai uria wi thiini wake ndiretha Reverend Rachel Ngai uria wi thiini wa Reverend Rachel ni ndiretha niye ndirenda ahonie na honi njega niye ndirenda nyotore na nyota njega iria ndikanyota ringi niguo erire mutumia Mucamaria ati uria niye ngahe mai gutire ikwa kanyota ringi ninasema niwe nimekuja kukutafuta onekana Yesu onekana tu usifiche uso usinigeuzie uso wako uangalie na kwingine niwe ninakutafuta asubuhi ya leo no gokeki na mapresident no goke na maprime minister no jemanie na ma-MP na ma-MC na mage kujejeria muturire wako no gutire mundu uri wacemanie nawe ukira kumucenjeria muturire gutire uri wacemania nawe gutire Jesus nakutafuta hikora kanwa gaku mwene niwe uramwetha rucini rwa mothe hikora kanwa gaku arie na
meciria make haria ndonoka kuwetha mundu nie no tucemanie nawe na ngutigia uguo tuokire no ngicemania na Ngai ndangigutiga uguo gutiri ungithoma uhoro wake gutiri Yesu Yesu onekana haja moyo wangu haja moyo wangu Yesu kilio cha moyo wangu Yesu haja ya moyo wangu Yesu haya haja ya moyo wangu njia ambayo ninayo ni wewe Yesu ngaragwire nina hone yako fatoria nina guonewe alia na Yesu Kristo rushinero ruomo Daudi akimenya hivyo akimwira nikuingira thiini wa hekaro yako nikuingira kuria hinya waku uri nikuingira kuria muruibara waku uri nikuingira kuria mundu teriari nikuingira kuria munjiriri ari ingira kuu mururiiri akoni bara cikumite thutha ingira kuria kwaku uri Daudi akimenya hivyo akimenya nikuingira kuria mtetezi wangu alipo ni mashira madidekete no kuingira kuria mtetezi wangu alipo kiria kididekete thutha kiria kihatikite ndakigera nyumba-ini ya Ngai haja ya moyo wangu haja ya moyo wangu aujua itakire kiriga hari we itakire kiriga maitho-ini maku itakire kiriga Jesu kijoina maritwa makwa mothe ukijoina ukanda uko na ukamenya wega utakire wana tawe kiria ndirabatara kiri we winakio kiria ndirenda kiri we winakio kumbe nikio Batimayo amenyire hivyo eno akimenya nirenda kuona na mundu ina maitho make niwe kubidikia hukire akiwa Jesu mwana wa Daudi Jesu mwana wa Daudi ndendire kumenya kirindi kirauga atia ndendire kuthikiriria kirindi gikimwira akire ndendire kumenya kirindi gikimwira niaranirira ye kumenya amenyire mundu ina maitho makwa ni urira turia twata ukoro uciniro ruomothe kiumo gitu mundu wina kio niwe kiumo giakwa niwe uikuite uguo niguo twata ukoro uciniro ruomothe nikio turakwira Jesu mwana wa Daudi Jesu mwana wa Daudi Jesu mwana wa Daudi nikio turanirira ruciniro ruomothe kiria ubatairio nikio ni Jesu winakio ti mundu winakio ni Jesu winakio kiria urabatara ni Jesu winakio wira ucio urenda ni Jesu winakio school fees urenda ni Jesu winayo muci ucio urenda ni Jesu winaguo kihiko kiu urenda ni Ngai winakio mwetie nikio Daudi Batimayo aramwira Jesu mwana wa Daudi radha Jesu mwana wa Daudi jigwe radha Jesu mwana wa Daudi jigwe radha okaundu kukarie nucio rajeta agakwira ni nie Batimayo ukamuria niki arenda agakwira ni ndirenda kuona ukamwira uroe kuo turia witikitie atoria twakara uciniro ruomo
otoria waigurire ya Hana andu ni kwanirira maranirira tiga goikara ki anirira ndirero andu manirire mundu ni anirire kiria arabatara mundu ni anirire kuma kuri Ngai tondu maandiko maratwira atiriri ati ona riu mutire muretia kiria murenda ona riu mutire muretia na ritwa riakwa retie na ritwa ria Yesu Kristo. Yesu Yesu naomba unene na moyo wangu. Yesu jigwerana, Yesu jigwerana, Yesu jigwerana, Yesu jigwerana, Yesu jigwerana, Yesu jigwerana. Bwana kama ameinuliwa kwenye kiti chake cha enzi. To go swim in the presence of God. Otenda utakwenda kumenya ucio ngira gwiciria te kana rakukuatia tutinoka gucemania na mundu atoria afaura atora atindekaga niguo akeni handu tondu agutura ego handu umuthi niguo tura turn over everything twenda kuonina ukumbo uria twinaguo iguru ria andu twenda gutwika ngombo cia Ngai twenda gutwika ngombo cia Ngai koguo ndenda uikire thiini wa roho ndenda uhoe ta utakahoya ringi tariguo mwisho wa roho muthenya wa umuthi koguo ti ihinda ria gukira ti ihinda ria kwirorera andu ti ihinda ria kwithuna ona ti ihinda ria kwirorera aniki kurathi na mbere. Connect yourself in the realm of spirit. Connect yourself in the realm of spirit. Thank you, Jesus. Enter into the realm of spirit. We honor you, Jesus. Thank you, Lord. Pokea sifa Bwana. Jesus. Thank you, Jesus.
mucemano tugeire nawe, ni appointment geire nawe, nikita nathi nyumba-ini cia ndaci, nikita nathi kuriago na araguri, nikita naikara gwakwa nyumba, nikita naikara haria bara-ini, nikita nathi wira-ini, njokire thiini wa nyumba-ini yaku tondu ndina bata nawe. Ngithi wira-ini gwakwa ngoragwo na bata na mbia, ngithi kuri arata akwa ngoragwo na bata na tuure story na arata akwa. Riu njokite thiini wa giikaro giaku tondu ndina bata nawe, ndina kariko nawe, ndina bata nawe. Ndinoka guku gute mahinda, ndinoka guku guka kunyihia muthenya, njokire guku tondu ndina bata nawe, ndina bata nawe. Harorokia tu uthio waku, harorokia tu uthio waku, harorokia tu uthio waku. Ndukanyumirie githithi, ndukareke kungaya na urege kunjigua, ndukareke muthenya ukora watu, ndukareke kumathie na njage gukuona, ndukagaruke uthio waku urohondure na kungi. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
kuabudiwa. Nitwakwambararia nitwagutia Ngai. Ni wega ni unene waku, ni wega ni tha ciaku Ngai, ni wega ni utugi waku, ni wega ni kiugo giaku Ngai. Nitwakwenyihiria na twagutia, ona twakwambararia amukira ugoci Ngai. Ni uguo wahuthira ndungata yaku Ngai gutwariria kiugo giaku. Ugoci othe ni kuri we, twiguthathaia twikwambararia tukiuga ni wagiriire. Rucini ruru Ngai Baba ikara na ithui, twaririe, tuhe hinya, tuhotithie wega waku uroge iguru itu na tha ciaku Ngai. Nitwagutia, nitwakwambararia thiini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Roho Mutheru. Ndahoya niretikia Baba na Roho kubarikiwa nawe, sitoki hapa usipobariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usipobariki.
Ngai ni wega. Baba, tuba hakuna kama Bwana, hakuna kama Bwana, hakuna kama Yesu. Ni hotaga Ngai gutiri ogetawe, ni wekaga manene matho na motugi ona mariri Ngai amukira ugoci wothe Ngai nitwanyiha magoro-inĩ maku Ngai twĩgũthathaiya twĩkũnenehia twĩgũtũgĩria na twĩgũkumia ũkiuga nĩ wega Ngai Ngai ithe Ngai mũriũ wa mũtheru nakuabudu Yesu nakuinua Yesu
wothe Ngai amũkĩra ũtugi wothe Ngai nĩũhonokanagia nĩũhonanagia Ngai nĩũtheragia ona nĩũhonagĩra Ngai Jehova gũtirĩ ũhana tawe gũtirĩ ũhana tawe gũtirĩ ũhana tawe nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakũnenehia Jehova nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rũrũ tũkiuga rathima mũthuri rathima mũtumia rathima mwanake wĩikũrĩge Ngai ona mũirĩtu twaria kĩrathimo gĩaku Ngai na hinya waku na tha ciaku Ngai thamaka Ngai thamaka Ngai. Thank you Jesus.
igotane sikanede shanana kore aliamo tena yagai okende ireu ulae aku ekura agena maine igotane Jehova we Ngai munene, we Ngai mutugi, we Ngai munene Jehova, we Ngai kihoti, we Ngai muiguaga, nitwakwambaria nitwagutia rucini ruru
amukira gocio wothe Ngai, amukira utugi wothe Ngai. Guthera niwe Ngai-ne, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, twaina hamwe na kanitha wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũnene. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai, amũkĩra ũtugi wothe Ngai. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia. Haha tũcemanĩtie, o we ugaga arĩa macemania arĩ kana atatũ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ũrĩ ho, tũkĩmenya ũrĩ haha Ngai, ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩna hinya Ngai, ona wĩna ũhoti. Nĩndagũthathaiya Ngai, nĩndagũkumia, nĩndagũtũgĩria, ona nĩgwĩtĩkĩra Baba gũtũkinyithia nyũmba-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ merirĩirie mageria kuma nyũmba makaremwo, angĩ makoheka nĩ mawĩra, angĩ matiremenya na matirekũrana. Hĩndĩ ithuĩ Ngai Jehova nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku, gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku inene, tũgĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru, tũkĩrĩambararia ona tũkĩrĩkumia. Nĩtwagũtũgĩria Ngai, nĩtwakũnenehia. Nĩ wega nĩ muoyo, nĩ wega nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ igongona rĩa ũmũthĩ Ngai. Nĩtwenyihia harĩ we, tũkiuga gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Tunaomba ukubarika Bwana, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Baba, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru, twahoya gwĩtĩkĩrĩka, twahoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ. Thambia mũthuri ũcio Ngai, thambia mũtumia, thambia mwanake, ona mũirĩtu Ngai. Tunaomba ukubarika Bwana, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai, tũhumbe gwĩtĩkĩrĩka, tũhumbe nguo njerũ Jehova Ngai. Wastahili Yesu, utukuzwe Bwana, upewe sifa na uinuliwe. Nĩtũnyihĩte mũno makĩria Ngai, tũkĩhoya wendi waku wĩkĩke Ngai, tũkĩhoya wĩgocithie na ithuĩ siku ya leo Bwana. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Bwana, wĩgocithie Baba, wĩgocithie na ngoro ici Ngai, nĩciĩrirĩirie gũkuona ona gũkũigua Ngai, ũkĩmarĩria ona ũkĩmatungatĩra. Jidhihirishe Bwana, tutembere Bwana, tũcerere Ngai, tũihũrĩrĩrie thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru. Nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia Ngai, nĩndagũtũgĩria. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ngĩmenya nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kũhona, nĩ kũrĩ na mũndũ ũrathiĩ kwamũkĩra, ngĩtĩkia nĩ kũrĩ na mũndũ ũrathiĩ kuohora. Baba, maũndũ manene nĩ ũrathiĩ gwĩka mũthenya ũyũ waku Ngai, ũyũ tũnyihĩte tũkahenjeka, tũgacũthĩrĩrio kũrĩ we. Daudi aratiririe ũthiũ wake kũrĩ we, na ithuĩ tũtirĩte ũthiũ witũ kũrĩ we Ngai, tũkĩmenya nĩ ũrathiĩ kũhonokania, nĩ ũrathiĩ kũrathima, nĩ ũrathiĩ kwerũhĩria hinya ngoro Baba ciagĩte hinya. Baba, tũthuthurie Ngai, tũthuthurie rũcinĩ rũrũ Ngai, tufinyange kama vile upendavyo. Nena nasi Roho, aria na ithuĩ Ngai, ũraririe na Musa through kĩhinga kĩrĩa kana mwaki ũraria na Musa. Aria na ithuĩ Ngai, we are here for you Lord, we honor you Jesus, we love you God. Make a way Jesus,
Make a way where there is no way, Lord. Mwathani thondeka ngoro ici Ngai, nĩ kũrĩ cikumetwo hakuhĩ cithire, nĩ kũrĩ makinyangĩrĩirio nĩ thũ, nĩ kũrĩ mainamĩte Ngai, mainamũre Mwathani, mainamũre, mainamũre. Honokia mũthuri, honokia mũtumia, honokia mwanake, ona mũirĩtu Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũneneia. God, we honor you, Jesus. We love you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thamakĩra ngoro citũ, tũihũrĩrĩrie Baba. Come and lay in Jesus' name. Holy Spirit, come and lay in. God, Baba thamaka Ngai, thamaka Mwathani, thamaka Jehovah. We honor you, Jesus. We love you, God. Araika maraina gũthera nĩwe, twaina gũthera nĩwe Ngai. Ngai ithe, Ngai mũrĩ ũrĩa mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Athuri 24 maraina gũthera nĩwe, ciũmbe ciraina gũthera nĩwe, wĩ mũtheru Ngai. Gũthera nĩwe Ngai ithe, mũrĩ ũrĩa mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Viumbe vinakuabudu, vinakusujudu, makiina gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe. Twanyitanĩra Baba na kĩgongona gĩaku, kanitha waku twanyitanĩra naguo, tũkĩina gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe. We nĩwotherete mũno makĩria, we mũthingu Ngai. Mĩhũmũ yaku Ngai ĩtũmaga maĩ mĩũmbe ihĩba, nĩũcokagia nyamũ imamo-inĩ cio Ngai. We nĩwe wathaga kũgĩe nduma gũkagĩa, ũgatha kũgĩa ũtheri gũkagĩa. Gũthera nĩwe Ngai, mwene mĩoyo yothe, gũthera nĩwe, mwene igũrũ na thĩ, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai. Mwene rũhuho rũrĩa rũrahurutana, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai. We ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩnjũĩ nĩ kũrĩ maragũra mĩhũmũ, makiri ma makiri, ĩndĩ ithuĩ tũrahihia bure Ngai. We ũratũhe mĩhũmũ, twaina gũthera nĩwe Ngai. We mũtheru Ngai, we mũtheru. We ũtũraga, njũĩ tũracikorokete nĩ tondũ wa hinya waku. Ũtũraga ũthereretie njũĩ, nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩnyitĩrĩire thĩ ĩno, nĩwe ũĩ matugĩ ma thĩ ĩno. Mwathani gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Ngai. Mwene nyamũ cia rĩera-inĩ, ona cia thĩ nyũmũ, ona cia rungu rwa iria, gũthera nĩwe Ngai. We mũtheru, we mũtheru Ngai. Twaina na athuri na anake na airĩtu, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Ngai. Ni mwabudu nani, tumuinue nani kama sio Bwana? Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. We honor you Jesus, we honor you Jesus, we worship you Lord, we give you the glory Lord. Pokea sifa Bwana, tamaraki Bwana. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai ithe, Ngai mũrĩ Roho Mũtheru, ona mbere ya araika arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, arĩa mathamaka kuma kona ciothe nya cia huhu, kuma ngĩti-inĩ, kuma barabara. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya araika ya Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ ihinda rĩrĩa gũthathaiya ona rĩa gũkwambararia. Thamaka ngoro-inĩ ciao Mwathani, maihũrĩrĩrie, mathambie, mainamũre na wega waku Ngai, monekanĩre
tuga nĩ wega Ngai ũrogocwo ũrotĩka ũroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia amen amen. Nĩ tũhũrei rũhi rwega tũhũrei Ngai rũhi nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ kĩhoti. Bwana asifiwe. Nekĩte maũndũ manene matha ona motugi ona mariri. Hau tũkinyĩte nĩ hinya wake na ũhoti wake. Bwana asifiwe. Bwana nĩ agocwo. Nĩ njũĩ kila mũndũ nĩ etwara mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ araigua nĩ mũrathime. Amen. Na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, handũ harathime na handũ harĩa wagĩrĩire we gũkorwo. Bwana asifiwe. Na wĩigue kwĩna kĩndũ gĩaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire na kĩrĩa akũharĩrĩirie. Kuga Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩikara thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthiĩte wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Kiugo tũratarĩ tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩa rũcinĩ. Tũrathimwo nĩ kiugo ndagĩka nini nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Tũkũingĩra o haraka ibuku-inĩ rĩa Joshua nyambie Joshua 2 na Ngai nĩ agũkũrathima. Amen. Na nĩ ingĩũria my mom ũyũ tũthomage na Gĩkũyũ okare hakuhĩ na nĩgetha thomere ibuku rĩrĩa Joshua o hakuhĩ na Ngai nĩ agũkũrathima. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, to break every chain, to break every chain. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Amen. Tũthomere Joshua 7:2 nĩngũkwĩra harĩa gũkinyia na Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke wega. Joshua 7:2. Yes. Ũkoha ũthomere ho na Ngai nĩ agũkũrathima. Amen. Ningĩ Joshua akĩrekia andũ moime Jeriko mathiĩ Ai, itũũra rĩakuhanĩrĩirie na Bethafeni mwena wa irathĩro wa Betheli. Agĩkĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, thiĩ mũgathigane bũrũri ũcio. Nao andũ acio makĩambata magĩthiĩ Ai. Nao makĩhũndũka he Joshua makĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra andũ a kũu, no rĩrĩ reka tũthiĩ ta andũ 2,000 kana 3 makahũre Ai. Tiga kũnogia andũ othe ũkĩmatwara kuo, nĩ ũndũ andũ acio nĩ anyinyi. Gũkĩambata o ta andũ 3,000 nao makĩũrĩra andũ a Ai. Nao andũ acio a Ai makĩũraga ta andũ 36 thĩinĩ wao. Magĩkĩmateng'eria mamarute kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu. Makĩmakinyia Shebarimu. Nao magĩkĩmahũra magĩikũrũka kĩgaragaro-inĩ kĩu
nacio ngoro cia andũ acio a Isiraeli ikĩringĩka makĩiyũrwo nĩ maĩ nda. Nake Joshua agĩtembũranga nguo ciake akĩigĩrĩra akĩgũithia thĩ, agĩturumithia ũthiũ thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova o nginya hwaĩ-inĩ. We mwene na athuri a Isiraeli makĩĩkĩra mũhu mũtwe. Nake Joshua akiuga atĩrĩ, he we Jehova Ngai, waringire andũ aya rũĩ rwa Jorodani, ũke ũtũneane moko-inĩ ma Amori matũnine nĩkĩ? Na arĩkorwo nĩtuonire tũkĩiganĩtwo nĩ gũtũũra mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani. Amen. Rekei tũhoe tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtũharĩirie maũndũ ma tha, ona motũgi, ona marĩrĩ. Ũrohe ũgooci, ũrotĩĩka, ũrombarara, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Nĩ wĩkaga maũndũ manene, maũndũ ma tha, ona motũgi, ona marĩrĩ. Thank you Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Kĩrathime andũ aku magĩkĩthikĩrĩria Ngai. Nĩ wega nĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai ũgũthiĩ kũmagaithĩria. Njũĩ Ngai wa Isiraeli ndũharagĩria metha hatarĩ na arĩi. Nĩ njũĩ Ngai metha no tũharĩrĩirie baba witũ nĩ ũharĩrĩirie nginya arĩa mekũmĩrĩa. Ndakĩoya tũkĩgayanĩra ũtuĩke wa kũmarathima no ũtuĩke wa kũmonekanĩra thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndahoya ona ndetĩkia. Amen, amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Josephine na nĩ nyendete Ngai, nĩ ahonoketie na ngamũtĩa rũcinĩ rũrũ, na ngaigua atĩ nĩ wega ngaigua gũthiĩ na mbere, ngaigua kũmwĩhoka na kũmwambararia na kũmũtũrĩra. Thomaga Theophila, Ndithi wa Reverend na Bishop na Pastor Monica. Bwana asifiwe. Kiugo tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai. Nĩ thĩinĩ wa Joshua 7 maandĩko marauga atĩ nĩ kwarĩ na itũũra rĩrĩa rĩetagwo itũũra rĩa Ai, na Joshua agĩtũma Isiraeli nĩgetha mathiĩ kũrũa na itũũra rĩrĩa. Na rĩrĩa mathiaga kũrũa rĩ, Joshua rĩrĩa athũraga gĩkundi kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩthiĩ, oya gĩkundi gĩkĩ kĩmwĩra atĩrĩrĩ, gatũũra gaka nĩ kanini mũno, kiugo gatũũra gaka rĩ gatibatiĩ andũ aingĩ, gabatiĩ andũ o anini arĩa megũkorwo magĩthiĩ kũrũa itũũra rĩu. Bwana asifiwe. Na Joshua agĩgĩka o ũrĩa maugire, agĩcagũra andũ anini arĩa megũthiĩ kũrũa na itũũra rĩu rĩetagwo itũũra rĩa Ai. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mathiaga itũũra rĩrĩ, atĩ rĩrĩa makinyire rĩ, nĩ gatũũra mahũthĩtie mũno, na nĩ monaga gatũũra gaka nĩ megũkahota nĩ tondũ nĩ gatũũra kanini. Amen. Ngarora ngona nĩ ta itũũra rĩa Gĩthũrai 44 kana itũũra rĩa Gĩthũrai 45. Bwana asifiwe. Rĩgĩũka gũbamĩrwo nĩ itũũra inene. Rĩu nĩ maugire gatũũra karĩa nĩ kanini, kiugo gatũũra gaka gekwenda o andũ anini agũthiĩ gũgabamia. Bwana asifiwe. Na maandĩko makauga atĩ magĩkĩra Joshua hau ithatũ, reke tũthiĩ o andũ arĩa anini, tũthiĩ andũ 3,000 ũguo, magĩcagũrana nĩgetha mathiĩ. Na rĩrĩa mathire itũũra rĩrĩa,
Mandiko marauga makinya geti-inĩ mambĩrĩirio kũhũrĩrwo geti-inĩ. Itũra rĩrĩa mahũthagia, itũra rĩrĩa matonaga ta rĩngĩ mahota. Bwana asifiwe. Mambirie kũhũrĩrwo geti-inĩ. Nĩ mandĩko mauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire itũra rĩu makĩhũrwo o nginya angĩ makĩambia kũringĩka. Amen. Nĩ ũrĩa mahũrirwo. Bwana asifiwe. Na Joshua agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa, agĩkinyĩrwo akĩrwo ũrĩa itũra rĩao rĩhũrirwo, ũrĩa andũ ake mahũrirwo, ũrĩa andũ ake mathirire. Na Joshua akĩambĩrĩria rũgendo. Ngai nĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ, Joshua ndigagũtiga, nĩ ndĩtwaranaga nawe, ndikareka ũhotwo, ndikareka ũtuĩke wa gũtorio. Joshua nĩerĩtwo maũndũ maya. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Joshua arũgamire, aigua andũ ake ũrĩa manyaririrwo, andũ ake ũrĩa mahũrirwo nĩ gatũra kanini. Mandĩko maraiga akĩinama thĩ akĩambia gũthaitha Ngai, agĩtarũranga nguo ciake. Mwathani agocwo, Mwathani aheo ũgooci. Agĩtarũranga nguo ciake akĩambia kũrĩrĩra Ngai, kũmũria Ngai, nĩwanjĩrire ndũkandiga, nĩwanjĩrire ndũkareka hũtwo, nĩwanjĩrire ndũkareka hobanĩrio, na rĩu aya nĩ andũ akwa matuĩkire a gũthira. Joshua akĩhoya akĩmũria Ngai, andũ akwa no kũrinwo maraninwo, na nĩwanjĩrire. Bwana asifiwe. No ũkorwo ihinda-inĩ ta rĩu atĩ Ngai nĩakwĩrire ndigagũtiga, no ũgakinya handũ ũkona Ngai tariganĩirwo nĩwe, ũkona Ngai tagũtiganĩirie. Nĩ ũrĩa ũhorirwo, kana nĩ ũrĩa maũndũ mathire ũru, kana nĩ ũrĩa maũndũ maikarire. Mandĩko nĩmo marauga andũ aya makĩmahũra mambagĩrĩria geti-inĩ. Joshua akĩrĩrĩra Ngai, Joshua agĩĩta Mwathani akĩmũria, why God, why this to me Lord? Maũndũ maya marekĩka nĩkĩ Ngai? Joshua nĩgũragia Ngai. Amen. Ngai nake akĩarĩria Joshua akĩmwĩra, Joshua ũkĩra, tiga kũndirĩra niĩ, tiga kũngahĩra, tiga kũhoya. Joshua akĩmwĩra, ũkĩra Joshua, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli nĩcinjĩhĩirie niĩ. Amen. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ rĩ, ambaga kũria Ngai, nĩ hathiĩte ũru. Bwana asifiwe. Nĩ ha nyumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ tondũ ciana cia Isiraeli nĩ ciĩrĩtwo nĩ Ngai, thiĩ na mũtigakue kĩndũ. Amen. No he indo mehithĩire. Bwana asifiwe. He indo mehithĩire, merirwo thiĩ mbara na mũtigakue kĩndũ, no makĩhitha indo ciao. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai, ingĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ twĩhithĩire kĩratũma gatũra kanini gatũnyarire, kĩratũma tũndũ tũnini tũtuĩke ta kũtũhota? Bwana asifiwe. Nĩ rũmena wĩhithĩire, nĩkĩ wĩhithĩire? Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ciniciĩrirwo mũtigakue kĩndũ mũgĩthiĩ mbara. Amen.
no makĩaga kũigua makehithĩra indo ciao. Na rĩrĩa mehithĩire Ngai akĩmeherera magĩthiĩ mbara me empty. Sometimes tũrũa mbara tũtarĩ na Ngai, na nĩkĩo ũrona no kũhotwo. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ wambĩte ũkehithĩra maũndũ marĩa matarakenia Ngai, maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Nĩ ũhithĩte thĩinĩ waku, nĩ wĩkuĩire, nĩ wagĩte kwĩhokeka, nĩ wagĩte gũtwarana na mĩthiĩre ya Ngai. Na nĩma no ũrauga andũ aya nĩ anini matingĩndoria, nĩ ũgũtorio. No ũrauga atĩ niĩ ona wĩra-inĩ mahoya mĩhianano niĩ ndiĩhoya matirĩ ndoria. No we nĩ wĩhithĩire, o makehithĩra nawe nĩ wĩhithĩire, ũkwaga gũtorio nĩkĩ? Ũrona andũ marehinga fasting, nothing change. Ũkoragia Ngai, why me? Nĩ kũrumwo ndarũmirwo ĩ, nĩ rĩtwa rĩakwa rĩna thĩna, nĩ kũrĩa njiarĩtwo kwĩna thĩna, kana nĩ ndĩna thĩna? Wageria gwĩka kabiacara gatingĩhoteka, wageria kũrũmia mũciĩ ndũngĩhoteka, nginya ciana ciaku ciakinya handũ cigagũkararia. Andũ a Ngai, nĩkĩĩ twĩhithĩire? Gĩkĩ kĩratũma tũhũrwo, gĩkĩ kĩratũma tuonerwo. Amen. Mahũrirwo makĩambia kũringĩkĩra ngĩti-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa kwĩhithĩra maũndũ marĩa Ngai atendete. Bwana asifiwe. Tukehithĩra maũndũ marĩa Ngai ataragocithio nĩmo, marĩa matarakenia Ngai, marĩa mataratwarana na mĩthiĩre yake, marĩa mataratwarana na maathani make. Tukehithĩra maũndũ macio, tũgera tiganai na ũici, no tũraiya, okorwo ũraiya nginya Ngai. Maũndũ marĩa matarakenia Ngai tũgakorwo nĩmo twĩhithĩire. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũrageria gũthingithia karũthingo gatingĩinaina, ũkarigagwo Ngai, kaĩ roho wanyumire thĩinĩ wakwa? Ndarĩ na roho wa Ngai, ona nĩndathiomaga, rĩu ndithiomaga, nĩ ndainaga, rĩu ndinaga. Nĩkĩ wĩhithĩire? Ciana cia Isiraeli makĩhithĩra indo iria Ngai aregete. Bwana asifiwe. Na magĩũkĩra gũthiĩ mbara. Nĩma nĩ tũrauga tũrĩ ahonoku, na tũkanyitana tũkauga nĩ tũthiĩte Sayuni, twende Sayuni, twende Sayuni, twende Sayuni, twende tumia nĩ mũgũtigwo, twende Sayuni, twende bũrũri mwerũ, bũrũri mwerũ, bũrũri mwerũ, bũrũri mwerũ, tukaina na Jesu, bũrũri mwerũ, bũrũri mwerũ, tukaria na Jesu, tukaria na Jesu. Yes, nĩ kũrĩ na gũthiĩ Sayuni, na nĩ wega. Bwana asifiwe. Na kwĩna bũrũri mwerũ ũrĩa tukaina na Jesu, ũrĩa tũgaikara na Ngai, tukaina na araika, nĩ tũkahumbwo thũmbĩ citũ. No nĩ tũgakinya bũrũri ũcio twĩhithĩire maũndũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkaria na Jesu twĩhithĩire maũndũ marĩa tendaga. Asa, na nĩ atwĩrĩte tiganai na mothe mũbuateni. Arerire arutwo ake, aramwĩra Petro, tiga gũtega thamaki, fuata niĩ. Bwana asifiwe. Tiga gũtega icio ngũyũ, fuata niĩ. Amen. Nĩma nĩ tũrabuata Jehova, nĩ tũrathiĩ Sayuni,
nitunyitite rugendo niki twithiire gigi kiratuma hindi ciothe no kuhingwo, hindi ciothe no kuhingwo, no kugwa marima-ini. Amen. No kuona ng'ania nĩ mũru, ng'ania ti mwega, gũtirĩ gĩkora kwagĩrĩire, angaki. Stop complaining. Nĩkĩ twĩhithĩire? It is no time to complain. Nĩ ihinda rĩa kũria. Nĩ gĩkĩu niĩ ndĩhithĩire. Ngai arareganie ngue kĩrĩa gĩtaratwarana na ũũgĩ wa Ngai, gĩtaratwarana na maathani ma Ngai. Rũcinĩ rũrũ twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ kanitha-inĩ wa Ngai, nĩ ingĩenda tũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kĩa Ngai wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩma kwĩna ndwari, kwĩna macira makwa. Bwana asifiwe. Ndirĩ na wĩra, ndĩrageria ngaremwo, nĩkĩ ndĩhithĩire niĩ? Kĩratũma njehererwo nĩ Ngai, kĩratũma ndiganĩrie. Joshua ndarĩ na thĩna, nĩ tondũ Joshua hĩndĩ ĩrĩa ahoire, Ngai akĩmwarĩra akĩmwĩra Joshua, andũ aya nĩ kũrĩ na kĩndũ mehithĩire, na niĩ ndĩmehereire until mathũkangie indo icio mehithĩire, ndirĩtwarana nao rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ũrauga nĩ ndĩrahoerwo nĩ ndungata cia Ngai, nothing happened. We nĩkĩ wĩhithĩire? Joshua Ngai nĩ amwarĩirie na akĩmwĩra ndigagũtiga, ndikareka ũhotwo. Na nĩkĩona Joshua agĩtwanga nguo ciake, agĩtira ũthiũ wake thĩ kũhoya Ngai, nĩ tondũ nĩ marĩ na kĩrĩko na Ngai. Bwana asifiwe. Ndungata cia Ngai cina kĩrĩko na Ngai, atĩ ũrĩa ũrĩingĩra na mũrango ũrĩa emuohe nĩ akũhorwo, atitikĩte nĩ akaũrwo, atoĩ Kristo nĩ akamenya Kristo, atarĩ wĩra nĩ akona wĩra. No nĩ waingĩra wĩtĩkĩtie, waingĩra ũtekuĩire ũtehithĩire, rekei tũtige kwĩhithĩra, nĩgetha tũtige kũhũrwo nĩ gatũra kanini. Gatũra gaka nĩ kanini ga 44 Gĩthũrai. Bwana asifiwe. No twehithĩra indo tũtirĩ gatoria, no twathi twĩna ũrũmwe tũkũ-overtake itũra rĩrĩothe. Bwana asifiwe. Tũkũ-overtake thĩ ng'ima twathi twĩna ũrũmwe. Amen. Gatũra nĩ kanini na gatingĩtũtoria, no twehithĩra rũmena, twehithĩra wĩiru, twehithĩra mawaganu, twehithĩra mawĩhia, maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Mwana wa ithe witũ ndũrĩtoria, nĩ ũkũina nĩ ũrathiĩ Sayuni, ndũrĩmĩkinya, nĩ ũkũina kwĩna bũrũri mwerũ, no ndũrĩona. Bwana asifiwe. Rekei tũrutũrũre kĩrĩa kĩngĩtũma tũhũrwo nĩ thũ citũ. Ndũrĩ wa kũhotwo we, nĩ tondũ mũini wa rũmba-inĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, mambia rũgendo matitigana, arĩa mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũhana kũhotwo nĩ takĩ, tũtungataga na ngoro theru, tũtienda kũganwo nĩ ciĩko, twĩriragĩria o kũgocithia Ngai,
na yo muno niwe mahana wathani wao aya matu wekuhoto ni take aya mahana aya matio wekuhoto ni take vidoka kiuo-ini kiaria theru mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matua kũrũgama mana kĩa ũthingu tiũĩ gũtiganĩria mambia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria mambia rũgendo matitiganagĩria aya mahana aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana aya mahana iwao tiũĩ kũhotwo nĩ take. Amen. Bwana asifiwe. Kiugo kwira ati Joshua kiro okira Joshua andu ane mehithiire indo iria ngananetie ithu tutue kuhotwo ni taki kanitha we okomete okira. Bwana asifiwe. Ni tondu kiria kiragiria kiria kiratuma hotwo kiria kiratuma horo ni kiria wehithiire. Bwana asifiwe. Kiria gitagocithagia Ngai kiria gitatumaga Ngai ateo kiria gitakenagia Ngai kiria gitari kirathime kiria gitari kia Ngai. Bwana apewe sifa. Kiria wehithiire ni tondu andu aya ni mehithiire ehi nikio hithite ngoro-ini yaku tiga kurora bagi-ini. Bwana asifiwe. Ni ngoro-ini kiu kiratuma wageria ukaremo wahoya gutiri kugia njira. Bwana asifiwe. Wetana gutiri presence ya Ngai. Amen. Wageria gwetha Ngai nduramuona. Andu aya mathire guthigana itora no ni mehithiire no gwiciria mangiamenyire ati mehithira indo ici ni mekuhotwo matingehithiire. Na ni ningihoya we urahotagwo ni tondu wakwa kumenya wakwihithira indo rekereria riu ni tondu Ngai arerire Joshua unless marute indo icio na macithukagie noguo nditorana nawe nditorana nao itarireka mahoto. Bwana asifiwe. Na nikio kiu kiye ndirahoya Ngai kiu hithite mehia macio hithireire maundu macio igite ati no nie joy maya gathiri gaka no nie joy na gatirakenia Ngai gikundi kiu ratwarana nakio gitaragocithia Ngai. Bwana asifiwe. Kure nyitania nakuo gutari na wendi wa Ngai mundu areba ainauga atia ati aria matuite matua makurugama matiwe kuhotwo ni taki. Watu wa matua weheria ngaja wagia na witikio no tue matua ndurihoteka gaturwo ni kanini. Ngai neturo ni akupromisire we ndukahotwo ona hindi ramwitikirire nuga ni ndatuka mwana wake akiuga
I will be with you. Toria Ruthu araugire. Ruthu arerire Naomi, wherever I will go, I will go. Wherever you will be, I will be. Ona Oliver arora thutha, Ruthu ndaigana kurora thutha. Bwana asifiwe. Sometimes tugia ngaja, tukarora thutha haraka, tukariganirwo uria twereire Ngai. Ati Ngai ni ndigutiaga, Ngai ni ndikwendaga, ni guikario thingu no theru. Ngai ndire kwihagiria, ndire sambanagia. Ngai ni ndiathikaga, mathani maku 10 ni ndimatiaga. No ugakora ona mathani mo menyewe ni mariganire thini waku. Urehia na ni urane kwihia urehia. Ugatua atire mundu rakuona. Ndiriria ndu hindi fellowship. Ati Ngai akirutira mundu gwitu Ayubu ira. Akiuria Saitani, ni wonete mundu wakwa mwihokeku na muthingo. Amen. Ngai ni arutagira andu ira. Bwana asifiwe. Ona andu magega kurutira, we tweka mwega, we thinga, ndugecirie no kwihithania, Ngai age gukuona. Bwana asifiwe. He mundu ramurikirwo ni ritho ria Ngai, na ndiragega ni Ngai, na ndiragega ni ritho ria Ngai, na ndiragega na gwetigira ritho ria Ngai. Ni tondu nirionaga whatever you do, uria wothe wikaga, uria wothe ugaga, Ngai nionaga. Bwana asifiwe. Ugetuika mwihokeku na kigongona, Ngai nionaga. Ndukanauge roho wa Ngai ndaragia. Ngai ni aragia. Utatu mutharu ni aragia. Na Ngai ndatwaranaga na andu mehithiire. Ayubu akirutirwo ira ni Ngai, Ngai we mwenyewe. Na rekoro kanitha twaga kwihithira maundu, turutirwo ira ni Ngai, twatuika agutira Ngai, tutuike akumwenda nginya Ngai agicera, Saitani agicera uguo. Akiuria Ngai uhoro wa Thiofila 44 Githurai, akiro tigana na andu acio. Andu acio ni andu ehokeku, ni andu mejitigirite, ni andu manyendete. Leave them alone, you devil. Bwana asifiwe. No tihendu twathitangwo ni Saitani, athitangage maundu ta 50. Ng'ania muone ona yuria haria, yuria no uracambania, yuria roro yungi mwena uyu, roro yungi ni we utagwitigire. Si Ngai akaga undu akauga kidiri nao. Amen. Na rekoro twenda kurutirwo ira ni Ngai, tiga gwika wega wono ni andu, eka wega wono ni Ngai. Bwana asifiwe. Tiga guthinga riria woka hasandi, thinga ona wi kuri. Reke andu mamenye kwina undu wi thiini waku, reke andu mamenye we ni witanitio na Ngai. Ati andu magethi kuhuria uhoro wa ng'ani hana atia, ukamwira nie njoyo cia Ngai, twarie cia Ngai. Bwana asifiwe. Agathi uyu gukoragia agathi akiuga ati Kai na nyina ng'ania ni muhonoku, kwendaga he uhoro wa ng'ania nuru wa njira cia twarie cia Ngai. No ngika stop mundu guo, mundu cio ona ndauga undu ungi, mundu kakwekirira gitari kia Ngai ri, ukama ni njoyo uhoro wa Ngai, reke twarie uhoro wa Ngai. Uhoro wa Ngai naguo ndathimaga, ni tondu ithu tutwikwo twoneta ki aria mahana mwathani wao, maticambanagia, matigeraga njira njoru, matimenanaga, maturaga mendanite ta Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Roho. Ati maturaga me kindu kimwe. Bwana asifiwe. Paul akira kanitha kura yalio baba hamwe mahiga mayake musame atugiwa na tutuike tatu kege tunywe iria ya kiroho tusame atugi wa Ngai
na tũtuĩketa kenge ya kĩroho tũcame ũtugi. Rekei tũcame ũtugi wa Ngai, rekei tũcame ũtugi wa Jesu, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũhane ta tũkenge. Kanona gakunywo no gathekagia mamu wao, akamwambia mama nakupenda. Bwana asifiwe. Gaticiragia ũru, gatithungaga ũru, gationaweka ũru, gatũraga kengete. Na nĩkĩo tũrero tũtuĩke ta tũkenge, tũnyue iria rĩa kĩroho, tũcame ũtugi wa Ngai. Twaga gũnyua iria rĩa kĩroho tũtirĩ cama wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Twaga gũtuĩka ta twana tũtirĩ cama wega wa Ngai. Rekei twĩnyihie, twendane, na nĩgetha tũtorie mbara. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maandĩko marauga hau 12 atĩ akĩmera ciana ici cia Isiraeli itingĩhota gwĩtiria thũ icio. Niĩ nĩngacoka gũikara hamwe na inyuĩ rĩngĩ, ona rĩngĩ, tiga atĩ we ciana icio citingĩhota gwĩtiria thũ icio. Hau nĩ 12 ĩrauga ũguo, akiuga matingĩhota gwĩtiria thũ icio nĩ tondũ nĩmehithĩire. Akiuga we ndagacoka gũikara nao, o tiga marute indo iria mehithĩire. Bwana asifiwe. Agĩthũngũ ĩranjĩraga atĩrĩrĩ, the Lord said, I will with you any longer unless you destroy the thing you are ordered to take it. Bwana asifiwe. Unless tweherie ũritũ ũrĩa wĩ ngoro. Bwana asifiwe. Tuga kũrĩanĩra metha ya Ngai. Wĩre Ngai kĩrĩa gĩtarakũgocĩrĩria, kĩrĩa gĩtakũhana, kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ thĩnĩke, kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ hũrwo, kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ nyonerwo, kĩrĩa gĩtũmĩte nduĩke wa kũhotwo. I destroy. Nĩndathũkangia. Niwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akweherere, kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai agũtiganĩrie, ariganĩrwo nĩwe. Kanitha, return to the Lord. Cokererai Ngai. Tigai kwenda kũhũrwo nĩ mĩrimũ. Amen. Tigai kwenda kũhũrwo nĩ mathĩna. Cokererai Ngai. Arauga unless mũthũkangie maũndũ marĩa mwĩhithĩire, munange maũndũ marĩa mwĩhithĩire, unless I will not be with you. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Kĩoguo niĩ nguga return to the Lord. Cokererai Ngai. Arauga mamũcokerera nĩ agũtũrana na inyuĩ na mũtirĩ hũrwo rĩngĩ, mũtirĩ onerwo rĩngĩ nĩ thũ. Nĩ tũrũgamei na magũrũ maitũ twĩre Ngai nĩ tũkwenda kũmũcokerera, nĩ tũkwenda gũsterio nĩwe. Heria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tũkĩnyitithanio nĩ mũgate wa Mwathani, tũkĩrĩanĩra hamwe. Remove kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yanyu. Eheriai, eheria kĩrĩa kĩrakũgia mũtũrĩre waku. Eheria, eheriai. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Ndĩrenda ũgĩthiĩ mbere ya Ngai, weherie kĩrĩa kĩratũma mũciĩ waku wonerwo, ciana ciaku cionerwo, we ũnyarirwo nĩ thũ. Eheria, eheria kĩrĩa kĩratũma wage kũringa rũĩ rwa Jorodani. Bwana asifiwe. Kĩoguo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, kwĩra Ngai atũtheri na thakame yake. Ĩra Ngai nĩ ndaruta, nĩ ndeheria, na Ngai nĩ agũkwehereria. Twĩre Ngai thengio. Nasema
nasema asante, nasema abaranya makumaku mbere ya Ngai. ewe Mungu Thank you Jesus. wangu. Nasema Asante, nasema asante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu. hakuna Kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. hakuna Kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. twasema Asante, Baba twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. hakuna Kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. hakuna Kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. hakuna Kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu. Ngai eherie thĩinĩ waku kĩrĩa wĩhithĩire, kĩrĩa kĩratũma ũtũũrio nĩ mbara. Mwathani nĩ twanyiha mbere yaku Ngai. Ũrerire Joshua atige gũtambũranga nguo ciake, atige kũũria mũtwe thĩ, nĩ tondũ ciana cia Isiraeli nĩ ciehithĩire indo iria ũrakananĩtie Ngai. Ngai ithe, Ngai mũũrio na mũtheru, twakuhoya twagũkaĩra Baba, kĩrĩa tũkanĩtie na tũkehithĩra kĩngĩtũma tũhotwo mbara-inĩ, kĩngĩtũma tũtũũrio nĩ gatũũra kanini, nĩ twanyiha mbere yaku Ngai. O ũrĩa ũrerire Joshua atĩ andũ aya metĩkĩra kũruta kĩrĩa mehithĩire nĩ ũrĩtwarana nao, na ithuĩ rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ twarutũrũra rũmena, nĩ twarutũrũra ũiru, nĩ twarutũrũra mehia marĩa mekũgiragia gũtwarana na ithuĩ, marĩa megũtũmaga tũhotwo, marĩa megũtũma tũhotwo mawĩra-inĩ, tũhotwo mĩciĩ-inĩ itũ, tũhotwo nĩ mĩrimũ, tũhotwo nĩ mĩrimũ, tũhotwo nĩ magerio. Ngai nĩ twarutũrũra kĩrĩa kĩragiria tũtũranie mbara. Ũrerire Joshua gatũũra ka Ai maraugire nĩ kanini, no nĩ karamahotire nĩ gũthiĩ matarĩ hamwe. Ngai nĩ twahoya gũthiĩ twĩ hamwe Ngai. Gatũũra gaka Ai karĩ kanini, no nĩ karatũũririe ciana icia Isiraeli nĩ tondũ wa kwĩhithĩra ngarari, wa kwĩhithĩra maũndũ moru, wa kwĩhithĩra mehia. Jehova twahoya no tuone gatũũra nĩ kanini, ĩndĩ nĩ tondũ wa kwaga ũrũmwe tũtuĩke kũhotwo Ngai. Twahoya tũrutũrũre Ngai, rutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ Ngai, kĩrĩa twĩhithĩire rũciinĩ rũrũ, kĩngĩgiria twarĩanĩra metha yaku, twage kũnyitithanio nĩwe, twanyuanĩra twage kũnyitithanio nĩwe. Rutũrũra Ngai, Ngai rutũrũra, rutũrũra Mwathani,
rutorora Ngai kiria ke ngoro citũ kiria gĩtuohete kiria gĩtũinyereire kiria kĩrigicĩte maitho maitũ makakuona matũ maitũ makaigua kiugo gĩaku Ngai na makaũgĩathĩkĩra rutorora Ngai nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakũnenehia nĩtwakwambararia twaranane nithuĩ Baba nĩtwetĩkĩra kũrutorora maũndũ marĩa tũrehithĩire twahoya kwambĩrĩria rĩu ũtwarane na ithuĩ nĩgetha tũhote gũtooria itũũra rĩrĩa Gĩthũrai 44 ona matũũra marĩa mangĩ Ngai ũrerire Joshua ndakahotwo na ndũkamũtiganĩria tũrũra na twaunanga na twathũkangia twauga ithuĩ tũtirĩ kũhotwo nĩ takĩ tũtungataga na ngoro ĩmwe amũkĩra ũgooci Ngai amũkĩra ũtugi thĩinĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia amen tugei amen amen Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩona njoki gĩthomo gwĩ Pastor Monica atũtwarithie hau hangĩ na Ngai nĩakũmũrathima Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega na nĩ mwega hũra irũhĩ Mwathani agocwo Mwathani anenehe ana hatiri ũndũ ũngĩ nĩ kũgoca Ngai Bwana tukuzwe nawe wĩ hau thutha please na nĩũrona gĩtĩ kĩ mbere na gĩtirĩ na mũndũ ikarĩra tu nĩ ũndũ wa gwathĩ kĩrĩa tũgĩthondekagĩrwo macini nĩguo tũingĩre ihinda rĩa kũgoca Ngai si ndio na ũrĩa ũngĩ he nabathi nĩguo hote kũgocera Ngai ũrĩa wanyũmbire Bwana tukuzwe karibu sana Bishop karibu sana Reverend nitwakena muno nĩ kũmuona kana mũtinakena Bwana tukuzwe mũtinakena ai macio tu makofi ma kũmera karibuni mama and dad wow Bwana tukuzwe makofi na mama Yesu Kristo hallelujah haya goca watheru reke tũgoce watheru haya adogoce watheru nĩkĩ ũraikara ũguo we makofi kwa Yesu sangwe na vile kwa Yesu pigia Bwana makofi cheza cheza makofi kwa Yesu sangwe na vile kwa Yesu Bwana
Tukuzwe. Nyita gĩtambaya gĩako. Bwana tukuzwe. Dada tutulie tu dakika icio. Tunengere Ngai kĩgoco gĩake. Bwana tukuzwe. Tugire urore thani rũraihũrĩra Ngai nĩkĩ? Bwana tukuzwe. Nyita gĩtambaya gĩaku nĩ hĩndĩ rĩa gwĩtia hinya wa Ngai kĩrĩa wĩriragĩria ũtugi wa Ngai ũthamaki wa Ngai na kũmwĩra nĩ bendera yaku. Tureka kĩ? Turathiũrũrũkia. Karibu Peter. Harakisha. Hai. Anga mwingine kupatia tu nafasi. Chukua
Tukuzwe. We are meeting him in praises. Sisi ndio tulisema Jumapili. Tuko na style nyingine ya kumeeting. Sasa siweke afu tunene na ndimi vile nikuonesha. Kumfanya nini? We are meeting him in. Si twende vita. Cheza tu hiyo bado. I am meeting him in praises. Speak to God. I need you. I'm meeting you in the praises. I'm meeting you in the praises. I'm entering your house in praises. I speak with God. I am the Lord of your God. Thank you, Lord, for your service. Lord, you never show me that. You never show me that you know how to. Let us share.
Christ. I worship you. I glorify your name. I believe you are serious. I believe you are talking to my heart. This wonderful moment. I worship you, Lord. Receive the glory and honor. Thank you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Worship you. In Jesus' name, God. We worship you. We give you glory and honor. We are meeting you in praises. Daudi akiuga kuingira nyumba yako akikugocaga. Ithuĩ kũhetũkĩra kũgocwo tũgacemania na hinya waku, tũgacemania na hinya ũrĩa ũgũtũhonia, tũgacemania na hinya ũrĩa ũgũthamaka igũrũ ritũ. That way we are saying we are meeting with you in the praises. Amũkĩra kuma na ũgocĩ na riri rwa gũcokera. Thengio nĩ ũndũ wa kũharũrũkia itu, thengio nĩ ũndũ wa kũcemania na ithuĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũkinyũkithania na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Mathĩna atiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũirũthio aku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba, gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa gũthĩnio nĩ thu, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ ndema ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori. Ambararia moko maku na igũrũ. Ego Ngai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Have your way, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ riko gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio aku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba
watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũiguithio waku hĩndĩ ya maithori iye mathĩna mandũ arĩa meng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũiguithio waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa meng'endo-inĩ riri na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũiguithio waku hĩndĩ ya maithori ambararia moko maku na igũrũ wega. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũmwĩrĩtĩri kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũiguithio waku hĩndĩ ya maithori gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũiguithio waku hĩndĩ ya maithori. Amen. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ ndiwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩmenya maitũ ndũgatũnine Neririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩcono nake maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko
matuko mĩrongo mekiunaga Ũhoti waku Jehova Ngai wakwa wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani atĩ tondũ mehokete mĩhianano Jesu nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ tũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũna nĩ ũndũ wa tondũ nyũrũkĩria Jeriko matuko mũgwanja rĩkiunanga ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge nawe wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Thank you, Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. Hinya waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Ndĩgĩtheretie na ngakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Nĩkuo tũrĩ nĩgetha tũrongorie rĩtwa rĩaku. Igongona rĩothe tũkũruta nĩ rĩaku, reke rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. Wĩra wothe ũrutĩkĩte na ũrĩa ũkũrutĩka na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere kũruta nĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru. Reke wĩra ũyũ ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mahoya marĩa tũngĩhoya na mathaithana marĩa tũngĩthaithana tũigue nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩre tha Ngai. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũingĩre na mũrango ũrĩa Mwathani nĩ kũmathia kiugo gĩaku, nĩ kũmathia ũnene waku. Kũngĩũka mũndũ wĩ kinyume na ũrĩa ithuĩ twĩrirĩirie twetigithũkania nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kũngĩũka maroho matũmĩtwo kuma kusimu, kũngĩũka maroho matũmĩtwo kuma tũburi-inĩ, kũngĩũka maroho matũmĩtwo nĩ diviners, ona arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, nĩ twamatomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mangĩtũmwo moke mohe irathimo cia andũ aya, ndaria mbara rĩera-inĩ, ndetia mũraika wa mbara rĩera-inĩ, nĩgetha irathimo cia andũ a Ngai makinyĩrĩre. Arĩa moheirwo iroto ciao, arĩa moheirwo cioneki ciao, arĩa moheirwo irathimo ciao, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaharũrũkia ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ na ũrĩa ũnyitĩte mĩgwate irathimo citũ, ndawerekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwa ndaimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, operation yothe ĩrathiĩ na mbere itũũra rĩrĩ tũrĩ
nyumba iria irongoragio mihianano na biashara iria irugamitio no hoi wa mihianano operation yothe rathie na mbere ndagika inana na ithaa riri ni ndaharagania magongona mothe ma shaitani ni ndaharagania magongona mothe ma daimono thiini wa ritwa ria Ngai ne Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndohora andu aku aria mohetwo itura riri ndohora athuri a itura riri ndohora atumia a itura riri ndohora anake na airitu na ciana nyinyi ona aya twinao kigongona-ini giki ndoiga ni ohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aria tunyitanire nao Theophilus TV kuria mundu ari mari mabururi-ini ma nanja na mari bururi-ini uyu witu wa Kenya twiga onao ni ohore na ni arathime na twanyitithania igongona riri kuri aria me kuraihu na aria me gukuhi thiini wa ritwa ria Ngai witu tui wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wega wa Ngai reke tuigane kiugo kia Ngai reke gituigane utugi waku reke tuigane thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai amen amen hurira Jesu witu ruhiru wega Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo muno Pastor Monica ka eku Pastor Josephine tona tu ni turorwo Pastor Josephine ako wapi rugama haha mbere haleluya Bwana asifiwe sana ino masini yako hivi kamuranyonga ku haleluya niseto wega ne baba Yohani kana ne haleluya haleluya nejega Bishop nejega thank you haleluya Bwana asifiwe sana Pastor Josephine we jetereire kai athire kai nukire nikugia andu mekurora ciana ekigongona-ini gaikara kigongona-ini haleluya Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi na Ngai witu ni muiguatha iguru ria maundu mothe ni kuri na andu aria tukoragwo tutigeire kigongona giki na ndirenda kwaria kirathimo iguru rienyu ngia hapa mpige magoti hapa Bwana asifiwe sana abarari imoko manyu na iguru thiini wa ritwa ria Jesu Ngai tondu ni uri hinya na uhoti muingi ndanengera na ndungata ici moko-ini maku matu mao matikaigue maundu matari na kiguni reke maigue o mugambo waku ngoro ciao reke itigathugunde uru reke ithugundage o maundu moimanite na kuriwe ni tondu wa mbara iria cierekagirio kuri ndungata ciaku gutiramakania iguka itari atia na gutiramakania gukwaria atia no aya nio thurite no kehokera wira mahinda-ini maya ndametiria apostolic kafa iria tangitwikanekane diviners iria tangitwikanekane ahoi mihianano ndametiria authority iria tukoretwo twinayo kigongona-ini giki moroto matikuoroteka aria mekumorota nio meorota mathire ni tondu ni kigongona kiri mwaki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tutikunuha kiria kiri thiini wa ciana ici ni gukiambararia turakiambararia na kuriwe nigetha magutungate na manaroho na kio kiruka kiria kiri uru kiria kihunithagia kiria kininithagia kiria kiuragaga ndamatigithukania nakio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamwetirie ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru ngitikia thamaki wa Ngai uri iguru rianyu hinya wa Ngai uri iguru rianyu riria mugutungata kigongona-ini giki ndamwetirie roho wa ugi na umenyo kunyararwo ni mukunyararwo mutikanetigire ni kunyararwo kumenwo ni mukumenwo
mutikana rakara ni kumenwo gucukwo na mugucukwo gucambio ni mugucambio na ni mukuigirirwo maundu maingi macio mothe ni irio cianyu metha-ini iria mwarĩirwo. Ngai aromuhe ũgĩ mũkĩnyuĩra ikombe ici, Ngai aromuhe ũgĩ mũkĩrĩra metha-inĩ ici, tondu icio nĩ nginya mũngĩrĩra na nĩ nginya mũngĩnyuĩra. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtũmaga metha yarwo nĩ thũ andũ aku makĩyonagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, tondu na metha ya mũrũguo yarirwo nĩ arĩithi, ĩkĩarwo nĩ athĩnjĩri, akĩrĩra metha-inĩ ĩyo ũikarĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondu nawe warĩrwo metha nĩ thoguo, nawe wamĩarĩirie arutwo aku, nao makĩrĩra na makĩnyuĩra gĩkombe kĩu kĩrĩ ruo na kĩrĩ mbũkĩrĩra nyingĩ. No ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ maikarĩte ikenero nĩ tondũ wa gũtoria. Gĩkĩ gĩkombe no nginya kĩnyuĩrwo, ĩno metha no nginya ĩrĩrwo. Ngai nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, tondu nĩwe ũmĩkonfamĩte. Ĩrĩ ruo rwa mũgendi, ĩrĩ ruo rwa mũrĩithi, ĩrĩ ruo rwa mũtungatĩri. Ngakwĩnyihĩria mũno Mwathani, moko maitũ matikuorota kĩrĩa ũrathimĩte, nĩ kwambararia twamambararia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Gĩthũrai 44, tũiga ndungata ici nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ arathime, ugai Ngai matoranĩrie, no mahe roho wa ũgĩ, no mahe roho wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai nĩ arathime. Atongoria othe a ikundi ciothe irĩ gũkũ mwarera-inĩ haha ũguo nĩ ngwenda kũhoya hamwe na inyuĩ. Amkeni. Atongoria othe a ikundi, gĩkundi ũhetwo ũtongorie. O nĩ moni nĩ ndoigĩte ininwo kweri. No new believers. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku na nĩ tondũ wa ũtorania waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cũcũ wakoi, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ tondũ wa tha ciaku mũiguĩrĩre tha. Gĩkundi gĩkĩ atongoragia kĩa new believers, Jehova mũhe ũgĩ, nĩ ekuorotwo nĩ tondũ wakĩo, nĩ egũkĩrĩrwo nĩ tondũ wakĩo, nĩ ekũmenwo nĩ tondũ wakĩo. Icio nĩ irio, nĩ metha njare nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Wega wa Ngai ũikarage hamwe nawe, no ũtugi wa Ngai ũikarage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Intercessors nĩ gũkoragwo praise team ĩkũ ndĩgĩũke ha praise team. Na praise team nĩ mũraruta wĩra mwega, no thĩinĩ wanyu mũndũ angĩtĩra ciumia ici mũtikamwĩtĩkĩrie gũkoete microphone. Sawa sawa. Ũyũ baba wanyu nĩ arĩ watho. Sawa sawa. Ti mũndũ agathiĩ nakuo agaikara ciumia 3 ciumia 2 agacoka agoka ambĩrĩirie kũgoca. Hiyo mambo tumekataa. Sawa sawa. No nginya mwĩtuĩrie, no nginya ũhote kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Haha nĩho ndaimono igeraga. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa praise team, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamatigithũkania na ũru wothe, ndamatigithũkania na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamarigicĩria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na ndetĩkia ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai thutha wakwa praise team. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtungata ũrĩa twĩ naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ũkũgocithie, reke ũgũtĩithie, reke akorwo nĩwe ũtwamũrĩte na nĩwe ũtũthurĩte. Ngai tũhotithie kũrũa mbara cia mĩthemba yothe, gũtorania, kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ muoroto witũ
nĩ kũgocithia Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, nĩ kũgocithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ gũtĩithia Ngai ũyũ ũrĩa twamũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ngwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũgũtungata Mwathani, na niĩ ndagũthaitha thikĩrĩria na ũnyamũkĩrie, ndirikana hote gũgũtĩithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha ambarari moko manyu na igũrũ, muge thutha wakwa kanitha: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa praise, twamatigithũkania na mbara ciothe na njuko ciothe na rũmena ruothe, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magĩtũtongoreria praise worship thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ugai na hinya, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na tuoiga nĩ tũmũrathimĩire wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũgũkĩrai andũ arĩa, hũgũkĩrai andũ arĩa, mere Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ta mere, na mũngĩkorwo he mũndũ wĩ hau wĩna thauti ũngĩhota kũinĩra Ngai, tũtikũhingĩrĩirie. Ũngĩkorwo nĩ wĩriragĩria kũinĩra Ngai, tũtikũhingĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kana nĩ mũraiganĩtie andũ? Nĩ ndahota gũkĩmwĩtĩria andũ mũkorwo nĩ mũraiganĩtie. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, no tige kũnoga, mwĩre tiga kũnoga. O rĩu wagĩũka, mwĩre tiga kũnoga. O rĩu tũrakĩambĩrĩria. Ta mwĩre ona ng'ania takĩrĩ mũhoere, onawe ndĩrakĩona ndũrĩ mũhoere. Mwathani arogocwo. Ta humbũria ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 10 mũraini wa 13. Hosea 10:55 mũraini wa 13. Namba cia gũtara nĩ 10:55. 10:55. Hallelujah. Nĩtwakinya hau. Ndĩrenda uge thutha wakwa na ũndore ũikarĩte ũthĩ. Ngai ndeithia, Ngai hotanĩra, ndikae gũcimbĩra ũmaramari kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai njiguĩrĩra tha, ndikae kũhanda mbeũ ya kũnũha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ngai ndeithia, Ngai njiguĩrĩra tha, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo, ndikae kũhanda mbeũ ya ũmaramari, mbeũ ya ũhinga, mbeũ ya rũmena, mbeũ ya njuko kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai njaũra roho wa njuko, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũrore wega haha mwĩre ũmaramari ũcio ũrahandaga rĩ, tatigana naguo. Nĩwona nĩ wakanio, rĩrĩ nĩ rĩa mũico. Arakũrora atĩa? Ta mũrore wega kana nĩ arakũrora wega? No mũrore wega wĩ serious, ũmwĩre nĩ wamenyekana we, nĩ wonekana. Kwĩna ũhinga ũrathugundaga,
kwina maramari urahandaga thiini wa wira-ini wa Ngai tamaka ndikuga ni ukumenyekana na niguo rehithite na niguo cerete micii ugituheaga ndeto cia Pastor Josephine ugituheaga ndeto cia Pastor cia Reverend Lecho ugituheaga ndeto cia Pastor Monica alafu o wewe tamuorote o wewe we otari rukobe no uratuheaga cia githire mwathani arogocwo ona cia githire no ona ciakwa no na ni urarutite ciakwa ugacitwara ku mwathani arogocwo tekarioko Bwana asifiwe sana. Thiini wa Hosea 10 muraini wa 13 inyuĩrĩ nĩ gũcimba mũcimbeire ũmaramari mũgakĩgetha waganu na mũkarĩa maciaro ma maheni mwĩre we tiga kũhenania na kĩgongona hau tarĩ kĩratũma mũng'ung'ue mũtiroimũkania mwathani arogocwo toiga wega na umũkanie we tiga kũhenania na kĩgongona tiga waganu tiga maheni mwathani arogocwo na mũndũ oka gũkũhe ndeto cia mwarĩ wa ithe ĩtandirikania rĩtwa Helen. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ũhoro ũcio ũrahe rĩ nĩ ngwĩta Helen yaui. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩta Helen eke atĩa tondũ nĩ ndakĩona nĩ ũĩ ndeto mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo atĩ inyuĩ-rĩ nĩ gũcimba mũcimbeire ũmaramari tiga gũcimbĩra kĩgongona kĩa Ngai na njĩra ya ũmaramari tiga. Mwathani arogocwo mũgakĩgetha waganu na mũkarĩa maciaro ma maheni. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre maciaro ma maheni tũtikũrĩa nawe. Niĩ ndahonoka mwathani kamũ kũgwĩte andũ a Ngai tondũ hau ha kũhonoka nĩ mwananĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũreme mwĩre niĩ ndahonoka na ndakwĩra atĩrĩrĩ nama mũgwete na ngoro tondũ nĩ ũyũ ũrĩa kũrehagĩra maũndũ ma maheni. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nama ndũgacoke kũndehera njukũ niĩ ndahonoka chaukwe. Mwathani arogocwo kana ndũrĩ ũrahonoka ona rĩu nĩ ihoya rĩa tomba tũroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwahonoka biũ githĩ ndwahonoka biũ. Ũguo ndũkamũkĩre ndeto cia mahe ndũkamũkĩre ndeto cia nju ndũkamũkĩre rũthũũro ndũkae kũhũrithanio na mũndũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke ndĩmũcokere inyuĩ-rĩ gũcimba nĩ mũcimbĩire ũmaramari mũkagetha waganu na mũkarĩa maciaro ma maheni tondũ nĩ wehokaga njĩra yaku we mwene ona kũingĩhĩrwo nĩ makaraũ maku. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa andũ methaga nĩ makaraũ. Wewe wa timu niĩ ndĩ wa timu Monica niĩ na niĩ ndĩ wa timu Josephine nĩ makara niĩ ndĩ wa timu ĩrĩa ĩ topu timu gĩthirĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ wa timu namba 2 timu Revere nĩ makara andũ makoragwo makĩethe. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku Ngai ũrĩ tero cio mũriganĩtie atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrahonokire gaka ndũkũgũra indathi nĩgetha ngũhe ũhoro tondũ nĩ kũhumbwo kanua na iha ta mũinĩre rwĩmbo muorotete mũtikahumbwo.
hari undu mwenda menya raini ino na raini ino mukiuga mutikahumbo kanua na ihakiri hari andu maraikia ritho handu hari ungi urakurora inamite ukamenya ucio ndiwe marahumbanaga kanua na iha ria njuko mwathani arogocwo ugakinya mahiga maria matigaritio ni reverend ugaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nigetha twirathimirwo ni Ngai tiga kwiyunganiria makarau matare na kiguni thiini wa wira-ini uyu ndungitobora ndungitoria rugama wega kiugo-ini kia Ngai wirathimirwo ni Nga. Mwathani arogocwo. Ira ucio muriganitie indathi riaku ndikuria umuthi ona haria tugutunganaga tutigutungana nie nguthithiete mucii straight tondu ni ndona undu ucio uranjiraga ni wa mahe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona muthi gutikage andu meguthii kwa Wacira kuria nyama tafadhali andu mathie mainukite ki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya ni undu ucio ri kamuraini ga 13 ni ngui igakioneka gatagati ka andu aku na matura maku maria mairige ni makaninwo ta uria Salimani aninire Bethi Arabeli muthenya uria wa bara o nginya manyina matwana magitungumanio uga magitungumanio makihehenjeka hamwe na twana tiga kwenda kuninithia kahi kau gaku tiga kwenda kuninithia kairetu kau gaku ni undu wa giki kigongona tiga kwenda kuhehenjwo ni mwene uhoti tiga kwenda kuhehenjwo ni mwene hinya tondu ni ekuhehenjana tumiaka winyihie wathike utungatire Ngai tondu nikio gitumite uingira na murango uria sawa sawa. Tori ucio muriganitie ni waigua we ni kamucemano karia uranjitite ndigo ni ndahonoka ndumurutire wira mwire ni ndahonoka biu na ndaruthiriria ri ndona niwe wina hinda na jenda nie ni ndathie rugamai na iguru andu a Ngai nie ni ndathi ndakenire riria manjirire ndakenire riria nituthie nyumba-ini ya baba ndarugire riria manjirire ndarugire riria manjirire ndarugire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie nyumba-ini ya baba ndahoire riria manjirire ndahoire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie ndagocire riria manjirire ndagocire riria manjirire ndagocire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie Haleluya. Hurirai Jesu witu ruhi rwega. Mwathani arogocwo muno. Ndugaikare thi na ndukae kuno. Tathikiriria uigue. Ni undu ucio ri
nĩ ngũĩ igakĩoneka gatagati ka andũ aku. Nĩ andũ a nyũmba ya? Nĩ tondũ wa kuoya magũrũ maku handũ ha gũthiĩ nyũmba ya Ngai kũruta wĩra ũrĩa wĩtĩirwo, ũgatwara ngũĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ aku nĩ mekuona thĩ, na matũũra maku marĩa ũikaraga mairige nĩ makaninwo. Ũtunywo mũthuri mũthenya barigici, ũingatwo nyũmba mũthenya barigici, na andũ moige ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa arekaga kanitha ũrĩa wĩna harĩa. Andũ nĩ magagũcano? Haya. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa Salimani aninire Bethi-Arabeli mũthenya ũrĩa wa mbara, o nginya manyina ma twana magĩtungumanio makĩhehenjeka hamwe na twana twao. Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kũgarũrũka. Tiga kũhehenjithia ciana ciaku, tiga kũhehenjithia mũthuri waku nĩ ũndũ wa kĩgongona, tiga kũninithia andũ anyu nĩ ũndũ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, nĩ woherwo, nĩ waheo last warning. O ũguo noguo ũgekwo nĩ Betheli tondũ wa waganu waku mũnene. Ona ta ũrĩa rũcinĩ rũtagaga gũkĩa-rĩ, noguo mũthamaki wa Isiraeli akang'ũrio biũ. Mwathani arogocwo. Ona wakorwo nĩ ũrũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, wohora njĩra-inĩ cia Ngai, kũng'ũrio na kũhukio nĩ igũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ waku. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku tondũ nĩ waigua na nĩ wahonoka. Nĩ wahonoka? Tero ũcio mũriganĩtie, niĩ kaĩ nĩ ndaigua-ĩ. Ndikũninĩrwo nyũmba yakwa. Ta muorote haha no mũigĩre karaha kanua-inĩ nĩ tondũ wa kanua gaka gaku. Mũigĩrĩre kara kanua na wagũthwo nĩ haku, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Mũigĩrĩre kara kanua gaka kanua gaku niĩ gatikũtũma hehenjerwo nyũmba yakwa. Ndĩrakwĩra wĩke atĩrĩrĩ, gaka kanua gaku ũmuorote ũguo, gaka kanua gatigũtũma hehenjerwo nyũmba. Ũka haha Hereni, nĩ mũtiranyita ũrĩa ndĩroiga, ũka haha. Gaka gatigũtũma hehenjerwo kĩ? Gaka nĩ karathime, ugai ameni. No ũngĩ ũrenda kũhutio gake gakire kĩrĩa? Ũka karanja. Gaka gatigũtũma hehenjerwo nyũmba. Ũguo ndigũgũthikĩrĩria, ona wahe njuko ndigũgũthikĩrĩria. Ndũmwĩre ũguo, mwĩre ndigũgũthikĩrĩria we. Mwathani arogocwo. Cũcũ Monica, ndũhutie kanua gaka ũkere, gaka gatigũtũma hehenjerwo ciana. Mwathani arogocwo. Kanua kau gatigũtũma hehenjerwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we wayũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngai thĩ, Ngai morio, na Ngai roho mũtheru twagũtĩa na twagoca rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene ũtugi wothe, Ngai wagĩrĩire gũtĩo, kũgocwo na kwĩnyihĩrio. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na we nĩwe watũhe mwĩkio thĩinĩ wa itũũra rĩa Githurai 44 Theophilus Church, nĩgetha tũkorwo tũkĩruta kiugo gĩaku Ngai. Ũrogocwo, wambarario, no tũgĩrio nĩ tondũ wa tha ciaku, no tugi waku Ngai.
ndacokia ngatho kuma rucini rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra itũ ya hema-inĩ ya gĩtũngano thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno yaku ya gĩtũngano ya Theophilus Church. Nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, thengio nĩ tondũ wa arĩa moima kuo kuma ũrĩa twambĩrĩirie thinacara, atungatĩri, gwata arĩa megũkinyĩte members, ona team yothe ya Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima nginya arĩa marĩ online tondũ nao no mekuonekete, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na moima thĩinĩ wa Theophilus TV kuma ithaa rĩa thinacara, ũtugi waku na tha ciaku na wega waku. Ona ithuĩ tũrĩ o haha ndagĩka-inĩ ici na arĩa tũrĩ o nao thĩinĩ wa TV, thĩinĩ wa kĩgongona, ona thĩinĩ wa online. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tuikare thĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Nĩ mwageithĩka? Ngeithĩrio ũcio mwĩkie tu ũguo, ndũkamũgeithie na guoko mwĩkie ũguo. Ndũramwĩra ndamũgeithia, mwĩre ndamũgeithia, no mwĩre arathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũka. Wow, ngatĩĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake, na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambararia na gũtũgĩrio. Tondũ wageni aitũ rĩngĩ ndũrĩ woka gũkũ, nĩ mũndũ ũtarĩ woka Theophilus Githurai 44 ta nĩoĩ guoko igũrũ arĩ rita rĩaku rĩa mbere. Ngai witũ amũrathime. Rũgamai na igũrũ. Arĩa matarĩ moka gũkũ nĩ rita rĩao rĩa mbere, mere irathimo-inĩ Ngai na Ngai amwĩke wega, naguo ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai iromwerekera. Mũkage kaingĩ, Ngai amwĩke wega. Thank you nĩ tondũ wa gũka Ngai witũ amũrathime, na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, kana Mama Kafes, kana Mama Ben, kana Mama Mimu, kana Mrs. Githiri, na makĩria ma ũguo nĩ ihonokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twarutwo kiugo na no tũrarutwo kiugo na no tũrathiĩ na mbere na kiugo. Oya kĩrĩkanĩro gĩaku na karamu gaku na notebook yaku, na mũndũ ũrenda gũthiĩ bata aume thaa ici kiugo gĩtanambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rĩrĩa tũkwambĩrĩria kiugo mũtikambie kuma mũgĩtonyaga. Theophilus nĩ tugaga thaa cia kiugo mũndũ ageka atĩa? Agakindĩria. Na watumia arĩa marĩ twana tũnini tuongaga, twamwĩrire na gĩtĩo kĩnene mũikarage ha itĩ cia thutha, nĩgetha kana karĩrwo geka atĩa? Ũkarũga o nja. Ngai witũ nĩ mwega thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri, kana Judges chapter 6 from verse 1. Atirĩrĩri bũrũri 6 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Ama ukipenda kwa wale ambao wanatumia Biblia ya Kiswahili, tunalisoma neno kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngatho Bishop nĩ kũhe ihinda rĩu, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ ngatho Pastor Monica na Pastor Josephine, Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Thĩinĩ wa thaburi, nĩ ti thaburi ona nĩ thiĩte mũno, thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 6 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na tũkwĩruta ũhoro wa gũkorwo Gideon thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre, na thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa family yanyu. Na no nyende TV ĩno ĩhũgũrwo ĩrorio na kĩgongona-inĩ, nĩgetha thaa cia kiugo andũ matige gũtinda makĩrorera hau. Ithe mũtiratuona? Arĩa marĩ thutha njoera guoko igũrũ, nĩ mũratuona wega? Nĩ mũratuona wega? Mũtikioe moko na igũrũ nyũmba-inĩ ya Ngai muge amen. Nĩ mũratuona? Yes. Ekegarũrwo ĩrorio na gũkũ nĩgetha ĩtige gũtaha andũ meciria. Mũtikahumbo kanua na yaki era yado othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba
Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thĩinĩ wa Judges chapter 6 na nĩ ũgũtwandĩkĩra producers arĩa twĩnao Jose Gateru na Jimmy Kiongo arĩa twĩnao thĩinĩ wa kĩgongona na producer witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa studio main studio John Kush Ngai akĩmũrathimio nake nĩ wĩra mwega. Thĩinĩ wa Judges chapter 6 from verse 1, ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcinĩra moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Nĩ ciana cia Isiraeli. Na haha twathoma arĩa maranũmĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa Theophilus TV. Tukoretwo tukĩruta kana tukoretwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ Aisiraeli marĩkania na mũndũ gwĩtwo Joshua. Amatiga maikarire ihinda-inĩ rĩnene matarĩ na mũthamaki kana matarĩ mũndũ ũramatongoria. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ twĩ hamwe andũ a Ngai. Thĩinĩ wa verse 2 kiugo gĩkoiga nao Amidiani makĩhota Aisiraeli o kũmahota. Koguo ha thĩinĩ wa verse 1 twĩ hamwe mũreke tũtwarane mũtigathiĩ mbere yakwa. Thĩinĩ wa verse 1 nĩ Isiraeli rĩehia na rĩagana Jehova Ngai akĩrĩrekereria moko-inĩ ma thũ mandũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria Jehova Ngai amerite ũhoro wacio ndĩrĩrĩ 7. Ngai akĩrekereria Aisiraeli ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩ rũrĩrĩ rwetagwo kũrĩ ndũrĩrĩ cietagwo Amidiani. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ moranwo na Ngai nĩ mehia na waganu. Mwathani arogocwo. Verse 2 ikaiga atĩrĩrĩ, nao Amidiani makĩhota Aisiraeli o kũmahota. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irima-inĩ ona igĩthondekera ngurunga ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu nĩ ũndũ wa andũ acio Amidiani. Amidiani marĩ andũ marĩ hinya tondũ hĩndĩ ciothe Jehova Ngai akũrathima andũ nĩ moigaga njehereria thũ, no Daudi nĩ amenyire thũ itieheragio tondũ amwĩrire ũnjarĩire metha maitho-inĩ ma thũ ciakwa. Rĩrĩa rĩothe warathimwo thũ yaku ndĩtwaragwo haraya, ĩigagwo hakuhĩ nawe. Koguo ũrũgamĩte ta haha, thũ yaku ĩgoka ĩkarũgama na haha tondũ nĩ ĩigagwo hakuhĩ nawe nĩ Ngai. Na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Saul, mũndũ gwĩtwo Daudi, athamaki othe mathamakĩire Isiraeli ona thĩnjĩri Ngai gũtiagaga thũ ĩikaraga hakuhĩ nawe ng'etheire. Ona hana irĩ mũtiaririkana ũhoro wa Elika wa mũndũ gwĩtwo Penina. Koguo thũ itiagaga iria ĩrĩa ũraikara hakuhĩ nayo nĩ ikaraga ĩgĩkũroraga. Na twana tũu tũrorwo thĩinĩ wa kĩgongona. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ Isiraeli matangĩka mũno, mathĩnĩka mũno tondũ wa kũrekererio nĩ Ngai. Na harĩa marekereirio nĩkĩ? Nĩ gwĩka maũndũ ma waganu. Na andũ aingĩ nĩ mokaga marĩ innocent makĩgeria kwĩji justify makonania matina waganu. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ njĩkĩte, Ngai ndarandirikana, ndirĩ mũrathime njĩkĩte. No hingo ciothe mũndũ anomerwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ waganu ũkoragwo ũrĩ ho. Tondũ mũndũ nĩ omagĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ tondũ wa waganu. Mũndũ kĩrĩa acokaga kwamũkĩra kĩngĩ harĩ Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ihinda rĩa gũbundithio. Mũndũ nĩ erekagĩrwo ihinda rĩa kũrutwo nĩ Ngai. Na no nyende arĩa marĩ thutha mare itĩ icio maige itĩ icio nĩgetha andũ matige gũka gũthĩnĩka magĩũka gwetha itĩ mbere. Koguo cibangwo wega nĩgetha mũndũ atonya akona gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Isiraeli mona hingo ciothe mũndũ angĩrekererio nĩ Ngai. Twĩ hamwe andũ a Ngai? No ĩndĩ ona ta nĩ kũhũta mũhũtire. Mũndũ angĩrekererio nĩ Ngai, kĩrĩa ethaga mũndũ nĩ ethagĩra njĩra ya kũgeria kuma thĩna-inĩ ũcio arĩ thĩinĩ waguo. Tondũ haha Isiraeli matiarĩ kĩgerio-inĩ, gĩtagwo kĩgerio-inĩ, kĩgeranio-inĩ, matiarĩ kĩgeranio-inĩ, lakini marĩ ihinda-inĩ rĩa kũherithio.
tondu kigeranio kia Ngai wihinda-ini ria weru wa Ngai nduheagwo gia kuria na nduheagwo gia kunyua, ona nduthiajaga na nduthenekaga tondu ni ihinda ria guturwo. No kire wika ndukoragwo na indo icio ureciria, no ukorwo ringi ukiririria gwikira gakuo ka ngiri ukaheo kaigana. Weru-ini wa Ngai ni uri wiigu kana ni iri uria tuciitaga maitikaga. No ihinda-ini ria kuherithio rirwo tondu nginya arata nginya ki ndanauga kaingi na kaingi ni mamba kweherio nigetha Ngai ambe adil nawe wika. Koguo Isiraeli riria monire Ngai ni amatiganiria makimenya ni mitugo yao miuru makiambia kwiyethera ngurunga, na niho mandiko maraiga makienja ngurunga, makienja marima irima-ini nigetha methondekere ngurunga ya kwihitha matikae gukorerwo ni Amidiani, tondu Amidiani mekiritwo hinya. Koguo Isiraeli mathukuma indo ciao kana marima, tondu mahinda-ini macio andu ma survivaga kaingi na kaingi no remi. Koguo marima Isiraeli riokaga rikai, Amidiani moka makai indo ciao magathie makari. Amidiani matiarimaga. Amidiani guo wonaga mikore ikaga muthenya wa umuthi ni kiruka kana ni kihumo kia ndurire ici matiarimaga. Isiraeli rigetungumania riarimaga ngano makarima mahiu. Amidiani magoka makai indo icio ciothe na maheagwo hinya ni Ngai wa gukorwo makiya indo ici ciothe. Koguo Isiraeli riria monire ni marathinika muno makienja marima ngurunga-ini kuria tuthiaga kuhoya nigetha mahithe irio nigetha Amidiani matikae guka kuiya. Ni muranyita? Koguo rimwe riria nikio ngwira kaingi ndukanahiwe kugaga ishindwe na naku ni Ngai wirigagira. Riria protection na security eherio ni Ngai na yeheragio ni tondu wa waganu, ingieherio ni ugwati ukoragwo wi muirigurire. Koguo unyitagwo na ndwere ciothe. Kiria kigiragia tukinyirike ti manyumba maihiga, ti perimeter wall, ni ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na Ngai agikwehereria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, to mwaki wa Roho Mutheru nduikaraga handu hegiko. So the moment wairigurirwo bas utonyaga thina-ini. Koguo Isiraeli makiyethera ngurunga, na niho haha wonaga mundu agakinya rita akamenya, mundu ni amenyaga airigurirwo ni Ngai, to ni kindu kieheragio. Onawe ugithii uguo wi njira wiguaga wi naked, wi mundu enjaga ukaigua hari undu ndiraigua, wi mucii nginya wi toro ndungiona toro, tondu kiria gitumaga tukome itanda-ini ni kuirigirwo kana ni protection na security, ruirigo na ki na ureithio wa Jehova Ngai. Riria weheria ngina ciana citu ci mathukuru ciambagia gwika maundu. Koguo verse 3 kuiga atiriri na gwikinya atiri ati hindi ria Isiraeli na Ameleki, o hindi Isiraeli makorirwo mahandite irio, Amidiani magigithie bururi wao me hamwe na Ameleki. Ona ciana cia mwena wa irathiro magikiambata makahurane nao. Koguo ri ni amathie bara ati hindi Isiraeli makorirwo mahandite irio, Amidiani magikinya magithi kuhurana nao bara. Uketererwo rute wira, muici ndari thina, wetagirwo rute wira kuma tariki 1 ugathi nginya tariki 30, igikinya tariki 3 akamenya no wariho aria employed, akamenya no wariho. Hindi yo wathi ukakuwirwo kila kindu, ugicoka gucoka nyumba ugakora kila kindu ni gikuwe. Gutiri kindu kiri ugwati thiini wathi ta urathiaga na njira ciothingu ukagaruruka ukambiria guthi na njira cia waganu. Na nikio wiragwo ni kaba utangiwi no tari wa shama, no tari watonya thiini wothingu no theru, ti uhonokio thiini wothingu no theru, gukira kumenya njira eno ucoke ugaruruke. Koguo Amidiani mamenya Isiraeli ni mahanda na ni magacira, mathire kurua nao. Na mathi kurua nao niki? Mathi kurua nao to ni maramenya kwina irio. Na umenya matuku-ini macio mahandaga ngano eno tuonaga
ngano ĩyo na nĩyo methĩagĩra, nĩ marĩ na ithĩi methĩagĩra na nĩ mamenyaga Isiraeli marĩ na mahiũ, ngamĩra, ndũ icio, mbũri, ng'ondu, marĩ na indo icio nĩcio masurvivaga nacio. Wĩra wa Mũisiraeli warĩ kũruga mĩgate ya mũtu mũhinyu mũno, nĩyo tũmĩtaga mikorogo kana pancake, na michapo na kĩndũ gĩgwĩtwo nyama. Marĩaga ũguo, gũtioĩkaine ngima kana gĩtheri, na manyeni. Biblia ni ugaga manyeni ma girini, that is managu, terere, kunde, nyeni ta icio nicio ciarĩagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Matũrĩte ũguo, no nĩ andũ acio marĩaga balanced diet. Koguo rĩ, Amidiani magĩthi kũrũa nao na magĩthi kũhũrana nao bara. Nĩ ta ũrĩa tũreraga ciana, ithuĩ tũtikauga atĩ twĩna bahati. Ũgathomithia kana, ũkamũtwara agakinya form 1, akaingĩra form 1, form 2, Mũmidiani agoka na bangi agatonye mwana waku itheti maitho-inĩ maku ma magetha. Mũmidiani agoka akaingĩria mwana waku thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, thĩinĩ wa njohi. Mũmidiani ũgwĩtwo cũcũ agoka akeyonera gaka no gatuĩke kamwana kega. Mũmidiani ũgwĩtwo guka agoka akona gaka kairĩtu no gatuĩke ka mũirĩtu kega. Koguo Mũmidiani aikaraga etereire Mũisiraeli aite thithino agethe. Ihinda-inĩ rĩa Mũisiraeli kuga atĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa, Mũmidiani akaingĩra na okaga kũnũha. Mũmidiani ndarĩ thĩna, aikaraga kwĩroreire, mwĩkĩhiko-inĩ mũkamathia, aikarĩte ũguo agĩkaga ũguo. Ihinda rĩa kuga atĩ nĩ kũgacĩra ti ũhũmũke, Mũmidiani akaingĩra na agatuĩka nĩwe ũroiga. Koguo Mũmidiani ndaremaga, ndaitaga thithino na ndathiginagĩra. Mũmidiani etagĩrĩra kanitha wakwo ũgĩakwo ndareaga ibati. Ite ikĩgũrũ Mũmidiani ndonekaga. Okaga ihinda rĩa akamenya nĩ kwagĩa kanitha, akamenya nĩ ngũthiĩ, agatonya ikundi-inĩ. Ũcio nĩguo wĩra wa Amidiani na Girigashi na Ahiti na Perizi. Mokaga gũthũkia kĩrĩa Ngai acokereirie ihinda rĩnene. Mũmidiani ndarĩ thĩna, ona wĩ thibitarĩ ndarĩ thĩna, etagĩrĩra mũtumia akuwe ihu. Mũmidiani mũhoi wa mĩhianano, mũtumia ihinda-inĩ rĩake rĩa gũciara akamũragĩra mwana. Koguo Mũmidiani ndarĩ tha na ndaikaraga kũraya nawe. Unapopiga hatua yote, unapochukua hatua yote, yuandamana na wewe usiku na mchana. Na nĩo makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo monitoring spirit, agakorwo agĩgũtuĩria area ciothe iria ũrathi. Na Mũmidiani nĩ ahotaga kũiga spies, agũgũtuĩria na gũkũmenya. Koguo ũkĩheana ũhoro, Mũmidiani ndabatara gũtinda atĩ agĩtindania nawe amenye ũhoro. Aca, nĩ amenyaga njĩra nyingĩ cia gũtuĩria kĩrĩra gĩaku. Koguo akenaga ona rĩo ũrahoera wĩ kanitha-inĩ rĩoka kuga Ngai ndagũthaitha ũririkane mwana wakwa ume bangi-inĩ. Mũmidiani nĩ amenyaga nĩ ũrendia bangi, no ndangĩaria na ndangiuga, akirĩte hau ũkĩrĩra etuaga mũno ũrĩa oĩ kũhoreria. Koguo magĩthi kũhũrana na Isiraeli, maandĩko makaiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 4. Twĩ thĩinĩ wa verse 4 na inyuĩ tũreruta ũhoro wa Amidiani aya, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ marongoragia mamĩhianano. Nĩ ndũrĩrĩirie Jehova Ngai erire Mũisiraeli, waikara na ũthingu na ũtheru nĩ ngũkũhe hinya wa gũtoria Mũmidiani. Tondũ ndũrĩ njĩra ĩngĩ ũngĩtoria Mũmidiani. Amidiani tũtingĩhota kwĩhinga kũrĩa na kũnyua moragwo thĩinĩ wa kanitha. Tũrĩ onao gũkũ, marĩ o gũkũ itĩ-inĩ na marĩ ona Bibilia marĩ ona kĩ. No muoroto wake haha nĩ gũthũkia kanitha, nĩ kũnina kanitha. Ithuĩ tũtiabundithio nĩ bishop, mwĩra wake nĩ kũharagania. Akoragwo na mbeũ, nĩ warĩa wĩigua makuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Koguo mũheaga gĩthũri gĩaku ũtekũmenya nĩ Mũmidiani, na agoka na agakomera hau, kamũhe mathĩna maku mothe. Ngai witũ arotũteithia. Twĩ hamwe kanitha wa Ngai. Hallelujah. Verse 4 ikaiga atĩ nao magĩkĩamba hema ciao, mamang'etheire, magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza. Na he microphone itigirwo on haha, mũndũ wĩtwo Grace tũhorerie. Nao magĩkĩamba hema ciao, mamang'etheire, magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mĩgũnda
kundu guothe o nginya Gaza, na kuo kuu bururi wa Isiraeli matigana gutigia kindu ona kimwe. Kingituria mundu ona ari mburi kana ndegwa kana ndigiri. Waigua he kindu matigirie. Mumidiani ndari itheru, Mumidiani ndari ithako, Mumidiani wira wake ukoragwo ni guthukia. Koguo atigirire mission ya Mumidiani. Twaigua ndatigirie ki? Ndatigirie ki? Aninire mburi, ndegwa na ki na ndigiri na mahiu. Ndakwira mission ya Mumidiani ndikoragwo ari gutigia. Erekera wiritu waku ndari kindu agitigia. Aikaraga o kanitha na akaiga ni winaga wega, na agakuona guo kamuona wi mwega muno, akwira Grace ni uraina wega thiko ici. Mumidiani ndari itheru, ona ni mugutwaranaga nake mwako, no erekeire kiria rorete ni athukie wiritu waku. Koguo matonya kwa Isiraeli gutiri kindu matigirie. Mathukangirie ngano, magithukangia mburi, magithukangia ndegwa, magithukangia ndigiri. Gutiri kindu giatigarire thiini wa muci wa Muisiraeli, tondu Mumidiani mission yake ikoragwo guthukia. Na riu umenye Mumidiani akoragwo ari thu yaku na ririo rugamite no thingu. Riria wagana Ngai akamwikira hinya nigetha athie na mbere guguprovoke, kukuchokoza, athie na mbere anafanana kama ile mwiba anakudunga usiku na mchana. Riu haha Midiani aya umenye mena backup, mahetu hinya ni Jehova Ngai mokirire Muisiraeli. Niki? Tondu wa Muisiraeli kurongoria ngai cia mihianano na guthi gucicinira ufumba na gutigana na Ngai wao, magikirwo hinya nigetha mathi makaiye. Koguo magithie kuiya, Ngai ni amenya gutigirira muno hakira kindu, na no waheanite indo icio no Jehova Ngai. Nikio wiragwo winyihirie Ngai. Verse 5 kiugo gikoiga atiriri, thiini wa verse 5 tani tuthome ithuothe na inyue, mundu wothe wina Biblia ya Gikuyu. Maandiko makaiga atia? Ni gukorwo tuthome hamwe. Ngamira ciao matiatarikaga, nao matonyire bururi ucio nigetha makawanange biu. No wamaheire hinya. Matonya bururi wa Misiri makawikia atia? Gutiri kindu gwatita wananeanwo ni Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na riu haha ni kurekererio maneanwo matarieta kendihuthire sanitizer no maigirirwo haha tho imerekere na mwena uyu, tho imerekere na mwena uyu. Koguo maneanwo moko-ini ma Midiani, na ihinda ria kinya ria mahura Ngai ndaritha riage gucokie njira-ini. Koguo matonyire bururi cio maihana ta ngigi. Isiraeli matingia hotire kuga ati tukwerekera mwena wa urio kana mwena wa umotho. Matonyire bururi cio mawerekere matarieta ngigi nigetha mahure u mahuraga Aisiraeli. Ta wicirie thu riria ciaheo hinya ni Jehova Ngai cikwerekere we, no utigare ciahe no menye cioka ugakorwo kona muthuri ni arahuka, ugithi kwariria ciana ni ciarahuka, your sisters ni marahuka, ugithi kwariria your brother ni marahuka. Gutire mundu wageria kwirora na andu ere ciothe, othe niwe merekeire. Ukageria kuga Ngai njiguira tha, ukorora kanitha muginya uri ungi, ukigeria gwetha kindu gitagwo rest. Na tigo guo ugima wa mwiri naguo kerwo ni Ngai arahuka, matura makambia ma mwiri. Tigo guo Ngai agacoka gatigira mwiri ucio gutire irio ciraikaranda ciraigira haha nda cigaguthukira, to ni ihinda-ini ria mahura gutire nginya maguta ugeragia gwithiririma maguta uguo tondu rikoragwo ri ihinda-ini ria rejection. Koguo Isiraeli uguo niguo merekeirio ni ciana ici kana ni andu aya a Midiani. Maandiko makoiga atiriri,
Thĩinĩ twathoma thĩinĩ wa verse K. Tarekei tuthome verse 6. Twambĩrĩrie. Tacokerai, Aisiraeli magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova. Ũteithio witũ umaga nakũ? Koguo rĩrĩa mahinyĩrĩirio, kũhinyario nĩ kuuga atĩa Bishop? Kũhatĩrĩrio nginya andũ acio makahĩnja makaga riri. Mena irio no matirarekwo nĩ Amidiani macirie. Koguo makĩaga atĩ Amidiani cio makĩmahinyĩrĩria nginya Isiraeli ndĩkĩmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ndakwĩra mũndũ ahihinyagwo na ndwere ciothe. Gũtirĩ mũndũ ũrakũigwo, gakinya handũ kambia gũtira maitho na igũrũ. Koguo makaĩra Jehova rĩ, na nĩ harĩa tugire ũrũgame wĩ Mũgideoni wa kwĩrũĩrĩra we na kũrũĩrĩra family yaku. Ngenagio nĩ maandĩko ndathoma thĩinĩ wa Proverb ĩnjĩraga atĩ ũthingu wa mũndũ ũmwe nĩ wambararagia itũũra. Koguo wĩ mwenyewe wĩtĩkĩra kũrũgama, ũkwĩhonokia we, uhonokie family yanyu na uhonokie itũũra, ni tondũ kwa sababu ya kusimama kwenye pengo. Biblia inasema kwenye mstari wa 7 tukisoma sisi wote pamoja, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova nĩ ũndũ wa Amidiani rĩ, verse 8, Jehova agĩkĩrekia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli agĩciĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri, ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo. Atĩ amarutire kũ? Bũrũri wa Misiri. Misiri gwatũraga mathĩna, matũraga marĩ ngombo, maikara mĩaka 430. Ngai akĩmaruta kũhetũkĩra mũndũ gwĩtwo Musa. Koguo Ngai akĩmaruta. Tũthiĩ verse 9. Na ngĩmũhonokia moko-inĩ ma Amisiri, ona ma andũ arĩa othe mamũhinyagĩrĩria. Ngĩmaingata, ngĩmwehereria, ngĩcoka ngĩmũhe bũrũri wao. No igo nĩ mariganĩirwo. Koguo harĩa hothe mũndũ mũthingu akoragwo arĩ, hatũraga Mũmidiani, akoywo, nĩ kuoyo oyagwo, ahanago. O ni mũndũ mũthingu nĩ arenda kũreplace-wa, Ngai nĩ arenda replacement nĩ tondũ wa mũndũ mwaganu. Koguo ti bũrũri ũngĩ Ngai athondekaga, ti kũndũ kũngĩ Ngai athondekaga. Kũndũ gũkũ kwa mũndũ ũyũ mwaganu, kĩrĩa Ngai ĩkaga, athiaga agĩtindĩkaga mũndũ ũrĩa mwaganu, akamũtindĩka akarehe mũndũ ũrĩa mũthingu, akamũtindĩka akarehe mũndũ ũrĩa mwaganu. Koguo mũndũ nĩ mũrona hihi mũndũ mwaganu agathiĩ mũndũ mũthingu agathiĩ agaikarĩra gĩtĩ na akahurũka wega, na the moment arĩkia kũhurũka mũndũ ũyũ mwaganu ndeheragio, aikaraga hau. Koguo aikaraga ũkĩonaga kĩ? Agaikara akĩmenyaga niwe warutaga wĩra ũyũ, ĩndĩ niwe ũraũruta. Ũrona mũndũ Mũmidiani tangĩgĩa thayũ, agaikara akĩmenyaga atĩrĩrĩ, niwe arĩ na ngari ĩno, wĩciragia mbara itũraga kũ? Ciumaga na itũraga, tondũ Mũmidiani nĩ amenyaga handũ hana nĩ niĩ ndarĩ nyingĩ, tondũ nĩ mamenyaga. Nĩ moithe tũtirathomire mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa mahwainĩ tũrona mahoyaga ngai iria mataciũĩ. Mũmidiani nĩ amenyaga haha nĩho harĩ hakwa, ngĩikara ũrĩa Ngai atendaga, akĩnjeheria, agĩkĩra mũndũ ũrĩa mũthingu akĩmũrũgamia. Koguo Mũmidiani atũraga ethaga ũrĩa ũkwehera. Gatagatĩ-inĩ ka handũ hothiũ rĩ, nĩ replacement. Nĩ kũrĩ Mũmidiani waikarĩte hau, na tondũ Ngai erire Isiraeli ndikanoraga ndũrĩrĩ ici, kĩrĩa ngĩka ndĩcitindĩkaga kahora, ndĩthiaga ngĩciĩragia heragia o kahora na inyuĩ ngamũrehe. Koguo Ngai ndeheragia na ndaninaga Mũmidiani na mũthenya ũmwe. Etagĩrĩra mũndũ mũthingu ekinyĩre na hande wega. Koguo we ona wĩ sokoni kwenye kibanda, usisahau kuna Mũmidiani upande wa kulia, upande wa kushoto, mbele yu kutizama, nyuma yu kutizama tu anakufuata. Mundu muthingu
ni replacement okaga kahandu handu haratuire mundu mwaganu nikio bara itagaga wona ni wambiriria kuina riria wekirwo kiheo kia wini thiini waku ndukaneciri usije ukafikiri umefika. Kuna Mumidiani aliyekuwa na microphone, alikuwa amepewa kipawa cha uimbaji, lakini Ngai ni amenyaga araina akinagira ngai cia mihianano. Ugetererwo wi Muisiraeli urerwo ukinyanire nigetha wakinyanira wohote Ngai ahote gutindika Mumidiani. Koguo Mumidiani ni amenyaga ni ndirai na microphone ino no akamenya ndirainaga rwimbo no rutirari rwa Ngai. Mwathani arogoco akamenya ndirwari rwa Ngai cia mihianano. Koguo ri ona we intercessor ndukanae gwicire Mumidiani akoragwo anyitete microphone intercessor no ahoyaga tieti kwa matihoyaga we ukihoya ukiuga atiri ni tarucini tukwaragia undu cio muno na bishop muno Mumidiani emwe no ria ni kuhoya rahoya atonya kigongona-ini giki wira wake ukoragwo kigongona gikirothira ndahoera ng'ania kue Mumidiani mahoya make makoragwo me moru ndahoera ng'ania rwari ndahoera githomo kiu sani gitikana kinyanire Mumidiani atonyaga kanitha na akahoya Ngai akamutindika akamweheria. Pastor Monica toka uhingurire kiria giki Ngai akamutindika akamweheria. The moment amweheria ri wonaga Mumidiani tari gukena. Mumidiani akamenya microphone ni anyitwo ni intercessor wa ma no hingura mwana uyu ngi. Thank you. Ni anyitwo microphone ni anyitwo ni mundu muthingu egwika atia. Mumidiani ni amenya ni atunyo microphone iveti bare kwambiriria. Yes, akambiriria bare toni amenyaga ni ndasukumwo Ngai amutindikaga uguo. Nikio ndera Pastor Monica hingurire pulpit ino Mumidiani eheragio kahora tu na microphone yake agathie herete na no hingurira miena yothe agathie ahinyitwo guo akeherio. Ngai akae ageterera hindi yo Muisiraeli ni kurerwo kararerwo gagakinyanira. Mumidiani akamenya microphone yanyitwo ni mundu muthingu na akamenya ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira ritumaga maundu manene mekeke. Riria warugama ukihunjia ukarigana kurari na Mumidiani urahunjagia gweti kuhunjia hunjagia uhoro wa mani kuhunjuria akoragwo na microphone akihunjia na tondu Ngai ni aramenya Muisiraeli no guturera araturera koguo ithia kahora gitindikagwo ka Muisiraeli gakirehagwo kahora riria kagia megutha ehande wega. Mumidiani ni amenyaga na titheru ni hindi kurahunjia uria kuri koguo akambiriria bara. Ngai arotuteithia, Mwathani aroturirikana. Koguo ndukanae kuruhia muno ni handu hothi uri ati na nikio wiragwo ti andu othe meragwo ti andu othe meragwo neki kiria wonete andu amwe no magutirie giki ni kiroto gituma kugie na thina kioneki giatuma meno ni arata na andu aitu kiroto githina giatumire Yusufu ameno ni amakimwendia Misiri ti andu othe meragwo kiroto kini orotete ti andu othe meragwo kioneki kiria wonete andu amwe no magutirie. Ngai arotuteithia. Nikio iguaga wathi haria wathi tiga gutinda ukiaria. Mumidiani ona wahika ndukanae kuriganirwo utanahika muthuri ucio waku ari na Mumidiani, utanahikania mwiritu ucio waku ari na Mumidiani, mutumia ucio waku ari na Mumidiani. Koguo ndukanae gwiciria ati Israeli mokire bururi-ini na mekirwo ni Ngai ndiramuheire bururi mutakite inyue enyewe ngimuhe nyumba muikarage iria mutamenyete kuria mahiga moimite ngimuhe mahiu na irio ci migunda mutamenyete kuria mbeu cioimite. Koguo kiria winakio ndui kuria kioimire ni gwikora kana tiguo ni gwikora twikorete tugika atia na tu ni twaneirwo ndukariganirwo. Mumidiani no arang'eng'ana nigetha ahundure kindu giake.
waciara mwana wa kahĩ Mũmidiani hau na nĩkĩo arũgamĩte rĩngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Gerizim nĩgetha akinyĩre mũrũguo. Koguo ndũkae gũkoma. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ngũkwĩraga wona wathiĩ harĩa hothe wathiĩ ndũkaragie, ndũkoigage, kiraga ki. Mũmidiani akoragwo hau etereire aigue ũkĩaria. Mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa arĩ nyũmba-inĩ ya Saũlũ nĩangenagia, atũririe hũraga akunyaga ngita na ainagĩra Saũlũ haha, Gideon haha, na akoragwo mũthenya atinda akĩrĩithia. Gideon arutaga wĩra ũtukũ na mũthenya atinda akĩrĩithia tũng'ondu twa ithe, ũtukũ agoka agethamba akanyita ngita. Na ihinda rĩu rĩothe mũndũ gwĩtwo Daudi nĩamenyaga ũyũ nĩ mũthamaki no nĩ Mũmidiani. Mũndũ gwĩtwo Daudi ndoimire erĩte Saũlũ atĩ nĩ njũragaga kĩrĩa ciĩtagwo atĩa, nduba kũrĩa. Ndoimire amwĩrĩte thiri iria Ngai amũharũrũkagĩria hinya ũrĩa ekaga kũrĩa, we akunyaga ngita rũcinĩ gwathererũka akoima agathĩ. Atũrire mĩaka ĩyo yothe nginya rĩrĩa Golaya arũgamire mbere. Saũlũ akĩũria atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrathi kũrũa rĩ na Mũgideoni na Goliath no, nĩguo arũgamire mbere ya Saũlũ. Saũlũ akĩmũrora wega akĩmwĩra nĩ harĩ ũtoĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo amũmenyire. Korwo nĩamwĩrire mbere cioneki na iroto cia Daudi nĩ ingĩakinyanĩire, tiga kwaragia. Wamenya nĩ ũragũra broti kira, wamenya mwariguo nĩ arahika kira, wamenya nĩ ũragũra gakuo kerũ kira, wamenya nĩ ũrathiĩ rũraya kira, Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, wamenya nĩ ũreka kaũndũ nĩ ũroka Kenya kira. Mũmidiani akoragwo agĩtwarana nawe na nĩgetha amenye, tondũ wĩra wa Mũgideoni nĩ mũhunithia, nĩ wa kũhukithia, nĩ wa gũthũkia. Mũmidiani ndarĩ kĩndũ onaga kĩega Mũisiraeli ekaga. Githĩ ndwakĩmenya? Githĩ nduona kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ maku mathate? Ũgĩũka kanitha tiga kũmwĩra ndĩaruta gĩcunjĩ gĩa 10, ndĩaruta igongona rĩna, wĩkirĩre ũthomaga kũthoma Theophilus, ndũkanae gũkĩria makĩria ma hau. Mũgideoni akoragwo etereire kiraga. Woka kanitha tia kuga no ameru itarĩ ndĩenda kũhoera kĩna. Twĩraga andũ nginya gũkũ thĩinĩ wa Theophilus, tiga gũtinda ũkĩhoya, kwĩra mũndũ ũkatũhoyanĩre tũrahoera kĩndũ kĩna. Atangĩkorwo nĩ Pastor Monica kana Pastor Josephine kana Bishop kana tigo Bishop, ndũkanae gũka hawĩra mũndũ ũka ũhoere kĩndũ kĩna. Na nĩ twĩraga mũndũ ndũkanahoerwo nginya nĩ mũcirika arĩa me gũkũ. Nĩ tũkorwo tũregete. Ndũkanahĩmbĩrio wĩrwo pokea roho yangu usije, nĩ tũregaga kwa sababu ithe mũtiũkĩte mũrĩ aingĩ. Tũtingĩmenya nĩ mũĩ kũrĩa mũraire, nĩ tũĩ kũrĩa mũraire, inyuĩ nĩ mũĩ kũrĩa tũraire, mũtiũĩ. Koguo mũndũ no oke haha kwĩre atĩrĩrĩ Grace pokea, nawe shosho Monica kauga amen usije. Mtu akikuja kukuhubiri akikwira pokea, mwambie la hasha. Kuja ni kuombe la hasha. Ithe noga mũndũ ũcio wafuataga kanitha-inĩ, ithe tikuna wonire bishop akĩhunjia, ithe tikuna watu wonire. Koguo ndũkae gũka ũhenererio, ũkwamũkĩra roho ũtarĩ mwega wambie gũthĩnĩka, tondũ Amidiani me gũkũ. Twahingũra kanitha noguo maingĩrire, nothe tũrekĩra nguo ihanaine, na nĩ athaka na nĩega, no muoroto na mũbango wa Mũmidiani nĩ wewe gũkũ kanitha ũkũre wone 44 nĩ yacenjia, no Mũmidiani gũkũ tũkiuga irabu ihingo akauga acha chiro agĩa na hinya. Tũkiuga nĩ twamũmara magongona ma diviners, Mũmidiani gũkũ kuga acha. Koguo Mũmidiani hamwe na ithuĩ. No nĩkĩo twĩragwo tũgerwo haha nĩ ha ũgĩ, tarũgama inani hanini, haha nĩ ha ũgĩ, muona hendũ hiũ roheni rwa ngoma nĩ rũikio nĩ thũ yanyu ĩrĩa takenagio nĩ ũgacĩru ũyũ. Tũcokere rĩngĩ haha nĩ ha ũgĩ ĩrĩa takenagio nĩ ũgacĩru ũyũ
rora mundu ria muriganetie nake murore wega tigira warora mundu umwe hugukira ucio wi thutha tarora thutha waku aria me thutha marorangana thutha nigetha matikoneke no umenye ucio ni Mumidiani no umenye kana ni Muisiraeli ndugekunye mahiga na uikare thi thiini wa verse K verse 10 tuthomere verse 10 nigetha turikiririe nigetha tugeigire thiini wa mahoya ninge ngimwira ni mwahimburia ninge ngimwira atiri nie Jehova Ngai wanyu mutikanetie Ngai mutikanatie ngai cia Amori aria ene bururi uyu mutoire no riri uge wakwa mutia woiguire ati bururi ucio Isiraeli matoire wari wao wa Amori no igo no nduriri icio Ngai aragweta nio matoire koguo Muisiraeli guka kuikarira giti kuu Mumidiani urona tarakena ndangikena Ngai arokuhe uge nigetha riria wacuthirio kona wika nyumba-ini gaku kare ga single house ere double ere self contained kare ga gukombora ukamenyaga ni kuri Mumidiani wari hau wari gatagati-ini ka level liothe Ngai agukinyitie nyihaga ukambararia Ngai tondu hingo ciothe Mumidiani aguitagira mata Muamori aguitagira mata tondu ni amenyaga niwe wari hau na niwe ubati gukorwe hau koguo riria uratwarithia ngari wehithage na thakame ya Yesu Kristo na ndukanarie muno we ona we kanitha-ini Pastor Monica hujafika Pastor Josephine hujafika kuna wengi wanaokutazama hapa mjui venye wanawaombea kwa hivyo ndukara kiraga wiroragire mundu ugatheka no horogeka atia koguo ndukanae kwineana tondu Amidiani Amori Agrigacia hiti aperizi aciothe nduriri icio ciothe matire revelation matiguragirio kwa ugutire na hoya shaitani onago na araguri matiri ugurio kiria metagirira mokaga hema-ini ya mundu ria muthingu ni kwariaragia maria Mumidiani akaigwa kana Muamori akaigwa ni waria agakuo uhoro agatwarira Muamori Muamori akaruta uhoro hau akaunengerana kuri Mugirigashi agagukora none ni mubira wathie warutwo wi mundu kwi Muisiraeli ima haha aria Mumidiani aigwe haha Mumidiani aunengerana kwi Mugirigashi aunena kwi Ahiti Muamori akaigwa agoka agakwira ndirarotire kiroto uhoro kumite kuri u kwi Muisiraeli no wareho no ne matwara kuri nduriri ciao matwaraga kuri andu aria mahanaine diviners nigo magutwaraga gumoka kwira ndironire kiroto na niwe no kwaritie niwe ukugite ni mwana wako university mwana wako college mwana wako primary mwana wako kite muthuri wako ekite Mugideoni Israeli ni kwariaragia akaheana uhoro ukoyo utwaragwo guo tu a circle ugoka koguo ugicokerera Muisiraeli erire Mugirigashi no akareherwo ni Muamori amwire ndironire kiroto mwari wa ithe witu ndionire ukihurwo bara ni tuhoithanie we waiguo guo ri nduramenya ni Muamori nduramenya ni umwe wewe wi Mumidiani ndui Mugirigashi ukamwenyurira ngoro yaku ona Thomas ukwendaga tuhoere mangi akamenya ugacoka riu nyingi ti Muamori ugoka gukurehera uri ugoka gukure ni Muahivi agoka agakwira na Ngai ni arandeithagia koguo maragia cia Ngai magoka kuheana uhoro wa Ngai mandiko makaiga ati muigani Ngai waritie ende ti Ngai ukoragwo waritie ni mundu muthingu niwe ukoragwo kiruta thiri cia thamaki wa Ngai agacineana na nikio Ngai akoiga ati ni ugetana na ndigagwitika kuri mundu muthingu ni ugakaya ndigwe mukayo waku ngahe tothio wako na mwena na ndikuigwe na hinge matu makwa niki
tondu werutiri uhoro wa ndumenyanagia uheaga andu othe ki uhoro. Ngai arotuteithia. Nake muraika wa Jehova, twambĩrĩrie verse 11. Nake ni murathoma, ni muguthoma kana ni murakarire? Kai muri a Midiani niki mutaragithoma? Nake muraika wa Jehova agĩgĩthi agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, na mwene guo arĩ Joashu Mũabiezeri. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrũwe Gideoni arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhũrĩra ngano hau thĩinĩ amĩhithe ndĩkonwo nĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mekaga ũguo rĩ, Joashu Mũabiezeri arĩ ithe wa Gideon. Gideon niwe warĩ last born thĩinĩ wa family yao. Nĩ twĩ hamwe andũ a Ngai? Kai mũcũngire? Ona ti tene mũno mwagĩcũnga na inyuĩ, na tũtikĩrĩte na tũtirĩkĩtie. Githĩ mũtirona haha meza ya Bwana? No tũrĩrĩa. Koguo rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo hĩndĩ ĩyo Amidiani mahangaica andũ, Isiraeli mamahangaica. Rĩu Isiraeli mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akĩgĩa na ũgĩ, agĩthi kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, athiaga ngano hau akirĩtie ũtukũ kahora, mamĩthiaga kahora, Mũmidiani ndakae kũmĩigua. Hau kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano akĩhia kahora rĩ, nĩgetha atware, to mangĩanyitĩkanire Mũmidiani igua kwĩna ngano, magathi makamĩgĩra. Koguo mũraika wa Jehova mandĩko moiga atĩa? Agĩgĩthi agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, na mweneguo arĩ Joashu Mũabiezeri, niwe ithe wa Gideon. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideon arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhurĩra ngano hau thĩinĩ amĩhithe ndĩkonwo nĩ Amidiani. No menye nĩ macini ya gũthĩa, no nĩ ta macini ĩho tũthĩaga nayo ũguo, tiga ĩno ĩhũthagĩra thitima ĩrĩa ya gũthĩa ũguo kĩrĩa mahuti. Nĩ mwamĩona? Ũguo ĩthĩaga mahuti ũguo. Ũguo nĩguo mahũthagĩra indo ta icio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthĩtie maũndũ. Ngai ahũthĩrĩte mũndũ, tondũ nĩ amenyaga andũ aya nĩ mekũrĩa ngano, nĩ megũtungu. Nĩ amenyaga andũ aya nĩ mekũrĩa nyama, nĩ megũtunguha. Koguo nĩkĩo Ngai atahũthĩirie mũndũ maũndũ. Andũ acio mahũthagĩra, nĩkĩo onaga nginya gũtaha maĩ twatahaga na mbĩrĩrĩki. Nĩ mũtahĩte maĩ na mbĩrĩrĩki? Kana mũgwĩtua thũngũ? Nĩ mũtahĩte? Leo we nĩ ũrĩ wataha maĩ na mbĩrĩrĩki? Koguo nĩ tũtahĩte maĩ na mbĩrĩrĩki. Rĩu macini icio ciarutaga wĩra ũguo cia gũthĩa ngano. No menye nĩ ũthĩe kahora ndĩkae kũiguĩka nĩ Mũmidiani. Kĩrĩa gĩatũmaga ihinda rĩu Ngai amĩige rĩa gũthĩa kahora nĩkĩ? Ngai endaga kũruta Isiraeli ũndũ atĩ nĩ wega gwĩkaga tũmaũndũ twaku ũkirĩte, ũhorerete. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrahũthĩra macini ĩyo ĩtagwo atĩa? Ya gũthĩa ũguo na mahuti, ĩrĩa ĩthĩaga na hatarĩ na thitima, ĩthioragwo ũguo, nĩ ĩrariganĩra ũrĩa ĩtagwo, ĩthioragwo ũguo. Na mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra ya thitima wĩikagio ũguo, no gũtindĩka ũtindĩkaga, ĩgambaga. Nĩ ĩrĩkũ inegene ya thitima? Ithe tiguo ĩgambaga. Ĩno ĩngĩ nayo ũthiaga kahora ndĩanagĩrĩra. Ngai endaga kũmaruta ũhoro wa gũkira, ũhoro wa kũhingĩra maũndũ, ũhoro wa kwaga kwaria maũndũ mao. Koguo nĩ mendaga kũrutwo mũkĩruta wĩra wanyu, mwĩrutagĩra ikahora mũkire, kanua kanene ko gatũmaga thũ ciaku igoka ikamenya. Koguo mũraika wa Ngai agĩthi mũgũnda-inĩ wa Gideoni, athiĩ ndabatarĩtio nĩ Joashu Mũabiezeri kana ithe wa Gideon, abatarĩtio nĩ Gideoni. Na ndakwĩra Gideoni arĩ last born thĩinĩ wa family yao, na ciarĩ imũndũ iria cirĩ hinya. Koguo agĩthĩa ngano hau, tũthiĩ verse 12. Verse 12 ĩrĩgate tũthome tũrĩ hamwe. Nake ona irio iria mũkĩrĩire rũcinĩ itakĩrĩ thiru. Twambĩrĩrie. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Verse 13. Nake Gideon akĩmwĩra ũũ
atiriri mwathi wakwa Jehova angikoro hamwe na ithuĩ rĩ nĩkĩ gĩgĩtũmĩte maũndũ maya mothe matukore ningĩ rĩ kaĩ mawĩra make marĩa makũgegania makĩrĩha marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo makiuga atĩrĩ githĩ Jehova ndatwambatirie agĩtũruta Misiri no rĩrĩ rĩu Jehova nĩatũtete agatũrekereria agatũneana cokerai atĩ rĩu Jehova twarie ima Jehova he handũ arekereirie Isiraeli he handũ atiganĩirie Isiraeli no atigĩte Jehova nĩ Isiraeli koguo rĩrĩa ũranegena atĩ ndĩrona igũrũ rĩhingi igũrũ rĩtirahingũka ndiũĩ nĩ wonetie shaitani gwakwa ndiũĩ kĩ mathĩna mama nyumĩte nako ndirathaitha Ngai ndaranjigua ndĩraruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndaraigua rĩrĩa ũranegena ũguo wothe wĩte kamũcemanio ukaina thutha wa kwĩta kamũcemanio kangoro yakwa na meciria makwa ningĩte na itua rĩngĩ na arĩa bata igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ wakwa mwathani arotũteithia koguo rĩ Isiraeli rĩ anegenagio nĩkĩ githĩ ti gwĩtua githĩ mũtirona rĩrĩa tũroka tũgatetia Ngai atĩ nĩ uniĩ tũkonania ta tũtabati gũkorwo na moritũ na mathĩna macio lakini ilhali nĩ ithuĩ tumĩte nja ya ũhoro wa Jehova Ngai na nĩkĩrenda tũmũcokerere no gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli mehĩtie ũguo Gideon Ngai arĩ hamwe na Gideon no igua takiuga arĩ hamwe na Isiraeli erwo we Gideon njamba ĩno ĩrĩ hinya Ngai e hamwe nawe koguo Ngai ndarĩ hamwe na Isiraeli no menye Gideon ũyũ ithe wa Gideon kwao nĩkuo kwarĩ na ngai cia mĩhianano koguo hatũkĩruta ũhoro wa Gideon haha nĩho ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ Ngai ti mahoya ma andũ athikagĩrĩria nĩ ihoya rĩa ngoro athikagĩrĩria koguo Ngai ti magongona ma ngoro tarĩu haha tuge atĩ Ngai amũkĩra mahoya maitũ nĩ mũthuthuria na nĩkĩo araiga thĩinĩ wa Jeremaya atĩ nĩ gũthuthuria thuthuragia ngoro nĩgetha arathimĩre mũndũ kũringana na mĩthiĩre ya mũndũ ũrĩa etariĩ koguo Ngai agakũroria agakuona ũrĩa ũkũhana tarĩu haha atũthuthurĩtie na already nĩ atwĩkĩire o ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩkĩrwo kũringana na mĩthiĩre yaku koguo ndũkae gwĩciria atĩ nĩ gũka kwĩyohania haha Theophilus thiĩ nyumĩrĩte na maguta mao aca nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthuthuragia na nĩkĩo Jesũ Kristo aririe ciugo icio akiuga nĩ hinya kĩ kuoya kĩ mũgate wa kĩ gũikĩria kĩ no igua nĩ inyuĩ mauga atĩ niĩ ndoiga twakinya verse kĩ tuthome tũrĩ hamwe nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokia Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Amidiani githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio koguo nĩkĩo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Mũgideoni erwo thiĩ erwo atĩ ta nĩ tũcokere ivasi ĩyo nĩgetha bishop arũgame erwo atĩa tũcokere thĩinĩ wa hau erwo thiĩ twambĩrĩrie kuma verse 14 nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokia Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Amidiani na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokie Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Amidiani githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio koguo nĩkĩo wĩ haha ũtare wone gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ icio mũgwanja kũherithia iherithĩtie family yanyu ĩrĩ okuo ikaherithia rũciaro rwaku rũrĩ okuo ciana ciaku ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũciari ũkarora ciana ũrĩa maandĩko maroiga atĩ ci hau igĩthiũrũrũka metha-inĩ igagũkenia tondũ irarirũka ta ihũa kĩndũ gĩthaka no ũmũthĩ ciana citũ nĩ maithori na kĩeha kũrĩ ciana citũ koguo mũthenya nĩ ũmũthĩ
uge nĩnjiĩtwo nĩhithĩirwo kĩrathimo gĩakwa nĩ Amidiani kwa ihinda rĩraya, mĩaka 7 nĩ mĩnini. Aca uge ũyũ nĩ mwaka, mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ mwaka wakwa wenana wa kuohorwo. Amidiani nĩ marĩte irio ciakwa, Amidiani marĩte mahiũ makwa, Amidiani makanjagithia thayũ, nginya wĩikarage nĩ ngurunga nĩ kũndũ kwĩ heho, ngurunga nĩ mahiga-inĩ, ngurunga kwĩ nyamũ cia gĩthaka, ũtigĩte kĩrĩrĩ ũgoka gũikaraga handũ hatarĩ na thayũ nĩ tondũ wa Mũgileadi. Koguo wĩ ũrũgame, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ndakũrekia, thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo ũkahonokie kĩ Aisiraeli. Rũgamai na igũrũ wĩre Ngai, ũmũthĩ nĩ niĩ Mũgideoni, nĩ ndarega family yakwa ndĩgũikara thĩna-inĩ. Ĩra Ngai nyongerera hinya, njiguĩra tha Ngai, ndetia hinya ũngĩ mwerũ. Thengio nĩ kũndirikania atĩ ndĩ Mũgideoni, atĩ nĩ wandekia na hinya ũrĩa ndĩ naguo, nĩ wandekia mũtũra muoyo. Mũndũ atumũre kanua wĩre Ngai akũrekere, tondũ tũrĩte ũcũthĩrie family yaku na ciana ciaku igĩthĩnĩka. Jesu atũiguĩre tha, Jesu atũririkane, Jesu atũhotanĩre. O mũndũ atumũre kanua gake wĩre Ngai ndirikana. Thengio nĩ kũnjĩhokera hinya, atĩ thiĩ na hinya ũrĩa ndĩ naguo ngahonokie family yakwa, ngahonokie ciana ciakwa, ngahonokie rũciaro rwakwa, ngahonokie rũrĩrĩ rwakwa. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai, njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ mũtwe. Jesus Christ. Nĩngwenda kuongererwo hinya, nĩngwenda kuongererwo hinya, nĩngwenda kuongererwo hinya, ngoro yakwa ihone. Nĩngwenda kuongererwo hinya, nĩngwenda kuongererwo hinya, nĩngwenda kuongererwo hinya, ngoro yakwa ihone. Nĩngwenda irathimo cia Jesu, nĩngwenda irathimo cia Jesu, nĩngwenda irathimo cia Jesu, ngoro yakwa ihone. Nĩngwenda kuohorwo nĩ Ngai, nĩngwenda kuohorwo nĩ Ngai, ngoro-inĩ nĩngwenda kuohorwo nĩ Ngai, ngoro yakwa ihone. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ngoro yakwa ihone. Thank you Lord. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩtwahoya ũtugi waku, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ti itherũ nĩtũthingatĩtwo nĩ Amidiani magatũthingata o makano-inĩ maitũ, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ wa kũhitha ngano ĩrĩa ĩ itũ, nĩ ũtũhete ũmenyo wa kũhitha ũhonokio witũ,
nĩ ũtũhete ũmenyo wa kũhitha anointing itũ. Ũguo ndĩkuonekana nĩ Amidiani. Ngano ĩno nĩyo ũhonokio witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe ũmenyo wa kũmĩhitha, tũhe ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ uge waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũmenyo wa kũhitha ũhonokio witũ, wa kũhitha anointing itũ, ndĩkae kũiywo nĩ Amidiani. Twĩ moko-inĩ maku Jesu. Thank you Lord. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũhotithie kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, gĩtikae kũiywo nĩ Amidiani tondũ nĩ mehĩtĩte. Ona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũhe ũgĩ wa gũkĩhitha, gĩtikae kũiywo nĩ Amidiani. Ũtungata ũrĩa tũhete tũhe ũgĩ wa kũũhitha, ndũkae kũiywo nĩ Amidiani. Nĩ twarega kũnyarirwo nĩ roho wa Amidiani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Anga huko andũ nĩ mahũtaga tene. Kamarĩkagia thaa cigana? Amen. Rĩu akiuga na ngoro rĩ, ngũmenya nakĩ twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Ndarũthĩrĩria Mũmidiani, ndarikana kabuku keho twathomaga getagwo ngoma njũru na mũgate. Ĩro cio mũriganĩtie, ndaimono njũru na mũgate. Mwĩre ngoma njũru na mũgate. Mwathani arogocwo. No nginya mũndũ ahithe mũgate wa? No nginya mũndũ ahithe mũgate wa? Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nginya ũkĩhithe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nginya ũkĩhi. Tondũ Mũmidiani nĩ aragĩcaria mũthenya na kĩ? Nĩ twaiguanĩra? Nĩ wĩharĩirie kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũkae kwĩyanĩka, ndũkae kwĩneana, tondũ Mũmidiani nĩ aracaria nginya kĩhiko gĩaku, nĩ aracaria nginya ciana ciaku, nĩ aracaria nginya biacara yaku, nĩ aracaria nginya wĩra kũu ũrutaga. No Ngai agũteithie ũhote kũhitha ngano ĩrĩa ĩ yaku. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Ta mũriũ nĩ ũrona ta ũkũhota kũhitha ngano yaku. Mwĩre ngwĩtĩkia ũmũthĩ waga gũthiĩ kũrĩa ũkũbangĩte atĩ nĩ ũkũhitha ũhonokio waku, nĩ ũkũrũĩrĩra ũhonokio waku. Mwathani arogocwo. Uga thutha wakwa, Ngai ndeithia kũhota kũhitha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ngai hotithia kwaga kwĩyanĩka moko-inĩ ma Amidiani. Ngai he ũgĩ, Ngai he ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Atĩ mũraika wa Ngai nĩ gũthiĩ athire gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, mũriũ wa Joazu Mũabiezeri. Na andũ aya Abiezeri ũririkane nĩo manyitagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Firaũni gwaka igongona cia ngai cia mĩhianano. Ũguo ithe wa Gideoni arĩ matigari marĩa marutĩtwo nĩ Musa kũrĩa Misiri. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ marĩ na experience. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena experience ya kũng'aũrania kanitha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena experience ya gũkũnina kĩhonoko-inĩ. Mena kĩ? Mena? Nĩ kũrĩ andũ angĩ mena experience ya gũkũhenia na gũkũhĩngĩca meciria. Ũguo menye ndũkagwe moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Joazu. Ũmenyerere ngano yaku ndĩkae kũiywo na ndĩkae gũtahwo nĩ mũcukani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tori ũcio mũriganĩte na nĩguo ũroneka wĩ mũnene werĩ.
kohutaga tene atia mwathani arogocwo ciana cianyu tarekei tuthie Sunday school turore ciana ore ihana angikorwo aciari mahana o wameni ni thina ri ciana nacio mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana hurira Jesu itu ruhiru wega na uregane na ng'aragu ya daimono no ni menyaga Ngai witu ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tutikwĩgũmĩra wĩra ũyũ tutikwĩgũmĩra wĩra wa Ngai ariũ na ithe witũ na tũtingĩhota kũruta tũtahotithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akonfamirwo ta njamba na wĩra ũririkane arutaga ũtukũ agĩthĩa ngano akoya akamĩhitha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Amidiani. Haleluya. No Jesu rĩrĩa ambirwo mũtharaba igũrũ tondũ ambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu gũkĩonekana mũthenya barigici rĩu tũtuĩkanagia gatagatĩ-inĩ ka Amidiani no kamenya ũyũ nĩ Mũmidiani na nĩ arenda kũng'aũrania no ũkamũgeithia high five no ũgathiĩ. Bwana asifiwe tondũ retige na tondũ ndũrama mwathani arogocwo ukamenya uyu atũmĩtwo kĩanine no uyu atũmĩtwo kĩang'aũranie uyu mĩthia ĩrĩa aroka nayo nĩ ya kũgũithia kĩhiko gĩakwa na mũciĩ wakwa ũkamũthekia na ũkamũhe gacai tondũ nĩ ũramenya igongona gũtirĩ rĩngĩ rĩkũrutwo ũtukũ rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici Jesu mwene hinya aroigire wĩra nĩ warĩka ndukamakio nĩ Mũmidiani mũgeithie high five ũhĩtũkĩte no mwĩre nĩ ngũkinya kũrĩa ndĩrathiĩ na ndirĩ haha nĩ tondũ waku ndĩ haha nĩ tondũ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo tiga kũmakio nĩ Mũmidiani ũrĩa aroiga arakũguoyohia na nĩ mũceke mũraihu na we wĩ mũtungu. Mwathani arogocwo tera ũcio mũriganĩtie nũ ũyũ kĩguoya gĩkĩ tiga kũmakio nĩ Mũmidiani. Haleluya. Tiga kũmakio nĩ Mũdivaina. Haleluya. Mũgeithie high five no mwĩra tuonane Sunday no nĩ ũramenya ũrĩa ta ndakwanja wĩcu cani tuonane Sunday tene Mũdivaina Ngai agwĩke wega na Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora no niĩ ndiracenjia meci ndiragarũrũka ũrĩa ndariĩ na ndiratiga kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ndiracenjia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ndukamakio nĩ Mũmidiani ndakae gũgwĩkĩra guoya hĩndĩ ĩngĩ tondũ igongona nĩ rĩrarutĩkire na rĩreka atĩa na rĩrarĩ rĩu ũkwendaga gũkoma nĩ gwĩtigĩra Mũmidiani ũkwendaga kwaga gũka nĩ gwĩtigĩra Mũmidiani. Haleluya. nĩ kũrĩ Amidiani mokĩte ũtũũro-inĩ waku tarĩ nĩ kũrĩ Amidiani mokĩte gũkũ na magĩita mũtutu ngĩra Pastor Joseph rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũmakia nĩ ũrange na wĩra Mũmidiani wĩra waku nĩ mũthiru tondũ igongona nĩ rĩrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Mwathani arogocwo gũkĩoneka Amidiani angĩ magĩthiĩ Kawangware na kana tiguo Cũcũ Monica na thakame makarangaranga kĩgongona-inĩ harĩa Reverend egũkagwe harĩa Bishop egũkagwe kwanja hĩndĩ ĩyo tũgekĩra tũsharpshooter tũrĩa tũngĩkonyororokio guona tĩri-inĩ nĩgetha Mũmidiani amenye tiwe ũgũtiragĩrĩra nĩ hinya wa Ngai nĩ ũtorania wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtiĩthira nĩ mĩbango ĩrĩa Amidiani mabangĩte. Mwathani arogocwo tũgũtoria na o haha noho tũkũmahiũrĩria na thutha na tũmere Jesu nĩ Mwathani na tũthiĩ na mbere kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Mũmidiani akuĩte mũrimũ ũtariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo agoka gũcera naguo gwaku agagũikĩria mũrimũ wa ũgũrũki. Mwathani arogocwo brother agakũhe arogocwo mũno ndwĩkũnyita na ndwĩgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe tondũ we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na we nĩwe wohoretwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hau agĩũka gũtega gathuri gaku tondũ gathiaga na kĩrĩa na baithikiri athiaga na bikibiki athiaga na tukutuku nĩ arĩ gakari athiaga nako tiga kũmaka waku nĩ waku na nĩ mũirigĩre na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũmidiani nĩ aroka
akienda kwenderia ciana ciaku bangi, ndawa cia kurebia, tondu ni cikoragwo ci hari uguo top 10. Tondu ndarenda mwana ucio agatuika ndagitari. Bwana asifiwe sana. Ndarenda mwana ucio amukire kiria erirage. Bwana asifiwe. Ucio mwana waku ekwamukira kiria eriragiria, Amidiani makiendaga na matekwenda, na hetukira gatagati-ini kao athi akiinaga Jesu ni tugu kinyia hau. Mwathani arogocwo. Ona no ukuina rungi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uga ameni. No kuruina gatagati-ini ka Amidia. Mwathani arogocwo. Gideoni atuikanirie gatagati-ini ka Amidiani, agithie gutwara andu rũĩ nigetha makanyue mai. Ageraga gatagati-ini ka, reke tukione ahonokia aya uria mekunyua mai. Manyua mai atia? Akirwa atiriri ni Ngai, tondu andu aya ni moi munyuire wa mai ti mwega ri. Aria mekunyua u Gideoni ta maigio, aria mekunyua u Gideoni ta maigio, na magithikaniriria. Aria manyuire mai uria iguru riendaga mari andu magana maigana. Mari andu magana maigana. No menya Amidiani mari amwe aria manyuire mai u ni tugukiona agitorania tutari kuo. Ni tukuona barewe kihotano. Tutiguthie kanitha, tutiguthie kuinithia, tuone kanitha ukihingo. Ndungihingwo haria gatagati thauti irarekererio ni roho wa Ngai. Haria gatagati hararekereria andu mekunyitirira wira wa Ngai. Tiwe uraruta wira wa Ngai. Nego tuo tutuitwo ofeso. Mwathani arogocwo. Ona nginya Gideoni akimaka, akiuria Ngai, Mwathani, andu aria mathie mwena uria ri ni njamba ndungu, andu mena hinya, andu mena hinya wa guikia itimo na migui. No aria moka mwena uyu ri ni tumundu tutoikaine nginya ni cibu wa kwao, ni tumundu nginya tutingithurwo ni athuri a mita, ni tumundu tuceke turaihu tuhana githire wa nding'uri. Tou ni tuo kiria ngwika ni thauti ino ngwikira hinya, ni rurimi ruru ngugarura. Amidiani mamuona mukuhitukira gatagati-ini kao thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugutuikaniria gatagati-ini ga thu ciaku, ugutuikaniria gatagati-ini ka Amidiani, ugutuikaniria gatagati-ini ka mauru mothe, na ni ukwambararia moko maku uge Jehova ni Jehova Jire. Uga Jehova ni Jehova Jire. Uga na hinya Jehova ni Jehova Jire. We gatagati-ini ga thu. Mwathani arogocwo. Uguo tiga koma, tiga koma. Tagaithio cio muriganitio mwira iganira. Ninakwira ni umuhutie biu igane. Bwana asifiwe sana. Ni ugutuikania gatagati-ini ka Amidia. Ni ukuhitukira gatagati-ini gake. Na tiga uguo, ukihitukira gatagati-ini ka Amidiani, haleluya, ndurabatara guthii ukihuga, ndurabatara guthii ugikaga atia. Bwana asifiwe sana. Ndurabatara guthii ukihuga, tondu rwimbo ni ruru, Jesu ari mbere, Jesu ari, Jesu ari. Uguo na ndurona mumidia we kiria umite thutha ninje ndokanirira Jesu ari, Jesu ari, Jesu ari. Tathikiriria oigue thu itu Saitanio, Jesu ni ahotete na gikuo. Na inyu ni ngumuingata kanitha, ni ngumuingata kanitha, and I'm very serious about it. Tondu Theophilus tutiui kuhotwo ni ta kirwariga ukang'ung'u ne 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 Jesu ari, Jesu ari, Jesu ari mwena nawe ukiraga tene mbere ya andu othe
uoe vitie inya maida mothe na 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 haleluya. Na hindi yo Jesu mbere yaku ndugathie ukihugaga urathie gitonga kirangire. Ni mwonaga Uhuru tatengeraga bodyguard ciake igitengera ni guikia muoko muhuko na mumidiani ha akauga Ngai ni ahituka na nguigite mutego ha kwanja hau hakinya mutego Jesu ari mbere akarigwo ni kiuraruga na ni miano yake ureka atia urogi uria kuigite njira-ini ti uki utenderuke ugwe. Jesu ari akarugama ageka ndu muriega akeherera ki tondu Jesu niwe ugutongoretie iro cio muriganitie tiga kieha uramakio niki. Haleluya. Ni Ngai ugwitite na ni Ngai ukwihokeire gukorwo wi kigongona-ini giki tiga kumaka. Ona ni Ngai unjihokeire gukorwo ndi haha ndingimakio ni mundu na niĩ ndigwĩtigĩraga ũguo wĩciragia ndigwĩtigĩraga. Haleluya. Tondũ nĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mũmidiani na no wende ng'auke thirei. Haleluya. No ũma nĩ atĩrĩrĩ Jesu arĩ mbere ai rũrũ tũngĩaina na ciĩko nawe tiga ũgũta nũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Jesu arĩ Jesu arĩ Jesu arĩ mwenana mũrĩithi mwega. Gũkũ nĩguo mũinaga na rwĩmbo na ciĩko. Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwenana mũrĩithi mwega. Haleluya. Ũgakinya harĩa ũgũthia ogo nĩ kũrathima gĩathĩ ũkarathimĩra andũ a Mwathani mageka atĩa makerĩra makerathimĩrwo makeinũki. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngaruta wĩra ũrĩa Ngai ahete na thutha wa kũruta wĩra ũcio ngerathimĩrwo nĩ Ngai. Tũtirĩ rũrĩmĩ rwa kuoha, tũtirĩ rũrĩmĩ rwa kũruma, nĩ tũrĩ na rũrĩmĩ rwa kũrathima no nĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor Monica ainukire. Bwana asifiwe. Uka Pastor Josephine. Hallelujah. Tiuhonokio-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩ arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima nĩ atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩ Paũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩonoka nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩ arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira
na nĩũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩ atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira na nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira ndingĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira ndingĩrira nĩũngĩrira ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire aratakwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira ndingĩrira nĩũngĩrira ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Hallelujah. Amen. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria nĩ tũkenagio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai nĩguo Ngai nĩ tũkenagio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ we mũrĩithi mwega. Amen. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Amen. Jehova mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩguo Jesu nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩ Ngai ti gũtũnyita ũtũnyitĩte na njĩra ya ũru ũtũnyitĩte na njĩra ya wega nĩguo Jesu ti gũtũrathima ũtũrathimĩte na njĩra ya ũru ũtũrathimĩte na njĩra ya wega nĩguo Mwathani Ngai ti gũtũkenia ũtũkenagia na njĩra ya ũru ũtũkenagia na njĩra ya wega nĩguo Mwathani mbara citũ ciothe nĩ ũrũĩte amũkĩra ũgooci Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũnene nĩguo Jesu ndakũhoya ũtherie na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha Jehova Ngai thakame ya Jesu mĩbango ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo mĩcemanio ĩngĩkorwo ĩgĩcemanio magongona mangĩkorwo makĩrutwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Thengio nĩ gũthurana kũnyamũra mahinda mama marigĩrĩrio nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria tũrĩ nacio ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ na Pastor Monica na Pastor Josephine na pastors arĩa angĩ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengio mũrĩithi mwega reke ndungata ici igĩtungata ikorwo nĩwe iratungata nĩ kũrĩ manatungata magatungata bishop wao kũrĩ manatungata magatungata pastor wao kũrĩ manatungata magatungata reverend wao no Ngai teithia arĩa othe marĩ rungu rwakwa makorwo ti niĩ maratungata ona ti Reverend Rachel maratungata niwe maratungatĩra mũrĩithi mwega. Ithuĩ thũmbĩ ĩrĩa tũrĩ nao no ĩrĩrutwo mũtwe ũyũ nĩ tondũ thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene twakinyia mĩaka ya ũkũrũ na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi reke kĩrĩa tũrahanda kĩhandĩke moko-inĩ maku reke mbeũ ĩrĩa tũrahura ĩhurĩke tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ĩrĩtuĩka ya kũruta magongona ma gũkũgocithia na ma gũgũtĩithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩtĩkia igongona rĩa horohio ũkoragwo rĩkĩrĩte moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ mũthamaki wa thamaki ngĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ ngĩhera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ngĩtĩkia
we wĩ Ngai. Ngĩtĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Marekere Ngai maiguĩre tha mũthamaki. Ndamatigithũkania na ũru wothe, ndamatigithũkania na mbara ciothe, tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku na nĩ matuĩte matua ma kũwathĩkĩra na kũgarũrũka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Aya nĩ kwĩrirĩria merirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, no nĩ kũrĩ angĩ thĩinĩ witũ merirĩirie indo cia thĩ. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tondũ ithuĩ twĩ haha twĩrathimĩrwo nĩwe, tũgatũrania nawe Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũgũkenie, tondũ nĩ ũkũhunja thĩ ĩno yothe. Nĩ tũgũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe tũkiugaga wĩ Ngai. Nĩ tũgũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe tũkiugaga wĩ Ngai. Nĩ tũkũhunjĩria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi magarũrũke, nĩgetha kanitha ũthiĩ ũkĩongererekaga no kĩgĩaga na hinya ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa tũmoigĩrĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa mohetwo nĩ mohoro. Roho wa gĩthagathago, roho wa ũgũta, roho wa gũthaĩrĩra, roho wa mĩrimũ ya kũigua ũguo, nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya meciria mao, ndohora andũ aya ngoro ciao, ndohora mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ mĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Ugai amen. Semeni amen. Ona amen no thĩna. Ugai amen. Ugai amen na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ndũkae kũnoga. Ndigũikara mũno ũmũthĩ, ndikũgucia ũrĩa ngucagia, ndũkae kũrakara. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Mathayo 26 na ngwambĩrĩria mũraini wa 6. Na rĩrĩa Jesu arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we, akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ amwe maikarĩte thĩ, kũrĩ amwe marũgamĩte. Mũkwenda tũikare thĩ kana tũrũgame? No Ngai handũ haratura mũndũ, mũndũ tarĩ handũ haramũtura nĩ wega arũgame. O matirona? O tũrũgame ha igũrũ. O reke tũgĩikare thĩ ithuothe, tũnyitanĩre igongona tũikarĩte thĩ, nĩgetha andũ othe mone. Nĩguo nderwo. Na rĩrĩa Jesu arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we, akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Toigai thutha wakwa. Na rĩrĩa Jesu arĩ Bethania, uga na hinya. Na rĩrĩa Jesu arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we, akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ ndaconokire na ndamakire atĩ tondũ Jesu nĩetĩtwo gwa Simeoni na akaharĩrĩrio ranji wega na akaharĩrĩrio gĩa kũrĩa wega. Ndamakire, ndaiguire thoni, ndaiguire thithi. Athire na cuba wake na ndendire kũmenya kana Jesu nĩanyitĩte mũgate, kana Jesu nĩanyitĩte gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ndatigithirie gwĩka ũrĩa wamũtwarĩte gwa Simeoni. Ndamakire kana Jesu metha-inĩ akĩrĩa na akĩnyua. Athire akĩnyita cuba wake, agĩitĩrĩria Jesu mũtwe o akĩrĩaga, agĩitĩrĩria Jesu maguta mũtwe
o akinyuaga mwathani arogocwo tondu muoroto ndwari kiria Jesu anyitete akiria muoroto wari mutumia uyu erathimirwo mutumia uyu onekanirwo mutumia uyu ohorwo Bwana asifiwe sana ni kuri andu mateaga muoroto riria twaingira giathi-ini kia mwathani muoroto waku ni uriku niki urenda kuona niki urenda kuigua niki urenda gwikirwo Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ona ndamakirio ni kuria aikarite ndamakirio ni Simeoni uyu wari na mangu ona ndamakirio ni irio iria riaga amakirio ni witikio na wikwinyihia muno kuria kwari thiini wa mutumia ucio andu aingi ni managa guteithika ni giathi andu aingi ni managa guteithika ni mwiri wa mwathani tondu mioroto ni tiganite tondu muoroto ni utiganite mwathani arogocwo muthenya wa muthi giathi kiria turaria thiini wa kigongona-ini giki ni giathi kioheri ni giathi kia umburi giki kigongona ni kirutiirwo wira muru ni kirutiirwo wira utari mwega ni kiorotetwo ni kiaririirwo ni kiingiritio micii-ini kwa andu na ni ndirenda gukiruta mikawa-ini ni ndirenda gukiruta micii-ini kwa andu ndigicokia haha hamuritwo tukirianira mugate ona tukinyuanira nawe jihadhari sana muoroto ni ukorwo ari umwe uria ukurehete kigongona-ini giki ni ukorwo ni wa gutungata Ngai ni wa kuigua mugambo wa Ngai ni wa gwathikira mugambo wa Ngai na kwihoka Ngai na kuohorwo wohorerwo nginya maciara mwanda yaku wi mutumia mwathani arogocwo ugai amen Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ni kuri handu turathire na Reverend na tungatiri matiatuonaga makiuga ni tuhotete kunyita meciria ma ndwana thiini wa kigongona-ini kiu gia Githurai 44 ni tuhotete kunyita andu aigana Bwana asifiwe sana ni tuhotete kunyita andu aigana na tukihurirwo thimu na tugikihe rugano rira twakiheirwo no na ithui toria Ngai aturaga muoyo gutiri ona umwe wanyu ukura tiga wagwite gutiri ona umwe wanyu ukuhurunjwo tiga mundu utari matu ma kuigua gutiri ona umwe wanyu uguthika mwana uguthika muthuri kana ugukua thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru gutiri ona umwe wanyu ukurwara aikiirio mirimu ya daimono gutiri ona umwe wanyu ukuonja gutiri ona umwe wanyu ukuhotoma financially mburi arathime na ndarugama ithenya-ini ta muthinjiri Ngai ngihorohia maundu maria maritio ngihorohia maundu maria muigitwo ngihorohia kuria kigongona kirutitwo gigatwarwo ngicokia haria kiagiri giathi kiria turaria muthenya wa muthi withuthurie waigua wina undu tigana na waigua wina undu tigana na ki tigana na kio tondu ni kioheri twahingurire murango uria tuhunjie kiugo kia Ngai tituinamirire andu tondu ni itonga tituinamirire andu tondu mari igweta tituinamirire andu tondu ni maroneka ta me chap chap gutuke wihenetie muno korwo chap chap kungira ungire na giaku mwena uria ungi kigongona mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana hau ni njui mutingiuga ameni ona waga kuga ri ni njugiirwo iguru mandiko moigaga thiini wa Jakubu imwe muraini wa 17 undu uria wothe mureka ndiuheaneire iguru utungata wothe muratungata ndiuheaneire iguru uguo ndire na nganja na Ngai uria utwitite na agatuthura na agatwamura Bwana asifiwe sana ukorathimwo ni Ngai ukawamukira kiugo kia Ngai tiga madoido to ni uguthira mbere ya matha na mbere ya matuku na wendi witu ni tutwarane hamwe sawa sawa tori ucio muriganitie ni waigua we undu ucio ngi wigie mugate uyu tareke tuthome hau hangi no riria arutwo monire uguo makirakara makiurania atiri uitangi uyu ni waki mwathani arogocwo uitangi uyu ni amanegena
no umenya haha Judas eki eho mwathani arogocwo arutwo makenegena makiuria uitangi uyu ni waki githi maguta maya matingĩendio moime mbeca nyingĩ nigetha iheo athĩni. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome hau hangĩ. Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Andũ ti athĩni mena bata na andũ ti athĩni mena bata nao nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Matiendaga Jesu nĩ nda yaku wĩkĩrĩire kĩgongona-inĩ. Tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩrathimaga, nĩ kĩambararagia na nĩ gĩtũgagĩria. Nĩ tũiguanĩra? Haya, nowe Jesu amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Mũndũ wothe ũingĩrire na mũrango ũrĩa aingĩrire nĩ tondũ wa ũndũ mwega. Ũkire gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũikarĩire tondũ wa ũndũ. Ũguo maũndũ macio mangĩ ndũrĩ na bata. Ũndũ ũcio ũngĩ ndũrĩ na bata. Ũrĩa ũingĩrire harĩa nĩgetha ahoerwo ahone, amũkĩra kũhona tondũ nĩ ũndũ mwega ũtũmire ũingĩre na mũrango ũyũ. Ũgũtanga kanitha wa Ngai nĩkĩ? Ũgũtanga kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩ? Mũndũ wothe ũingĩrire na mũrango ũrĩa aingĩrire nĩ tondũ wa ũndũ. Haiya, we ũingĩrire nĩ tondũ wa kĩ? Andũ arĩa moingĩrire nĩ tondũ wa ũndũ mwega guoko igũrũ. Ngai amũrathime, ndũkaige guoko thĩ na woe guoko kuorĩo. Ũndũ ũcio mwega ũtũmire ũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũndũ ũcio mwega ũtũmire ũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũroharũrũkio igũrũ rĩa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ maku marĩa marahanaga ta mangĩthira, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona ũndũ mwega, maũndũ maku makĩriũka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai niĩ nĩ ndamũkĩra ũndũ mwega, nĩ ndetigithũkania na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũbatiĩ nĩ kũmenya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai haha nĩ tondũ waku. Tũkinyĩtie ha Pastor Monica 11. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Mwathani arogocwo. Tuoima thĩ ĩno nĩ tũkona Ngai. Wendi witũ nĩ twatũra mũhuro wa riũa na twaigania matukũ, tũgatũrania nanga. Ũguo tũtigũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na kĩguni, tũtigũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na harĩ ũndũ ũmwe ndaririkana, tafadhali tiga gũtũtukanĩria kĩgongona. Wakorwo wĩna kũndũ kũngĩ ũratungata, thiĩ ũtungate kũu na ngoro theru. Wakorwo ũratungata Theophilus, tungata. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩtie ha. Na wamenya ndĩrerirwo ngũbute we. Ndwĩhĩtie no andũ maranjĩririe atĩrĩrĩ, ngũingate. Ngai tũ no mwĩhokeku. Tukinyĩtie ha. Namba 13. Tanyitĩra wega ĩ, ngũingate ũnyitĩire. No ndirakũingata thaa ici, no akinyia matukũ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra kũririkanwo nĩ tondũ wa wega waku. Tiga gũtũũra ũririkanagwo nĩ ũndũ wa njuku, tiga gũtũũra ũririkanagwo nĩ tondũ wa rũmena, tiga gũtũũra ũririkanagwo nĩ tondũ wa ũhoi mĩhianano, ririkanagwo nĩ tondũ wa wega waku. Ririkanagwo nĩ tondũ wa kĩndũ ũhandĩte, ririkanagwo nĩ tondũ wa mbeũ ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro cia athuri aya, thĩinĩ wa airĩtu aya, thĩinĩ wa atumia aya. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa anake aya na ciana nyinyi, handa mbeũ nje nĩgetha ũndũ waku wĩranagwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre Ngai nĩ andeithie kũhanda mbeũ njega thĩinĩ waku. Na angĩkorwo ndanahanda mbeũ njũru, ndekera, rũgamai na igũrũ.
Bwana asifiwe sana. Rugama ina iguru kurikia ndirarikia nigetha twamukire. Mandiko ma Ngai maroiga thiini o wa Mathayo 26 ni twaruga na twaruga biu twaingira thiini wa kamuraini ka 24. Muru wa mundu ni eguthie o ta uria uhoro wake wandikitwo, no mundu uria ugukunyanira muru wa mundu kai ucio ari na haroi. Wega wa mundu ucio no atangiaciarirwo. Tiga gukunyanira ariu na ari a ithe witu. Tiga gukunyanira Roho Mutheru wa Ngai. Tiga guthukia na kwananga wira uria Ngai ambiriirie. Wega wa mundu ucio uria hotomagia wira wa Ngai, uria hotomagia kihoto gia thini, uria hotomagia kihoto gia atumia ndigwa, uria hinyagiriria ciana cia ngoriai, uria hotomagia wira wa Mwathani. Wega wa mundu ucio no atangiaciarirwo. Wimenyerere. Mwathani arogocwo muno. Kiungano-ini giki atheru tuongana, methani njare ya mugate, no niwe mugai warigwo ni ithwe ukoinuka utiena ndonima. Ni niaete mugate na iguka maitho toria iria ruto makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga na maria mugate makimumenya. Ni angarũrũki othe na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Ndũkamacũthĩrĩrie, wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩaete mũgate ngaigũka maitho torĩa iria rutwo makinya emao marĩ rũgendo-inĩ matiamumenyaga na marĩa mũgate makimumenya. Ũyũ nĩ mwĩrĩ waku ũrĩa warathimire na ũkĩnengera arutwo aku, ũkĩmera kei mwĩrĩ ũyũ mũrĩe nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mũthamaki wa thamaki ũkĩenyũranga mũgate na ũkĩmanengera, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia. Tondũ kũgerera mũgate-inĩ ũcio nĩho Judasi erutire na agĩtigithũkania na arutwo. Twahoya gũtigithũkanio na mawaganu, twahoya gũtigithũkanio na mehia, twahoya gũtigithũkanio na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Twahoya gũtigithũkanio na hoi mĩhianano, twahoya gũtigithũkanio na aragũri othe, tukiamũkĩra mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wa ũru ũrĩa werekeire thĩ, mũgate ũyũ andũ aku makĩũrĩa na makĩwamũkĩra. Mũthamaki, reke ũrũgame ta rũũri rũrĩa rwekĩrirwo mĩrango-inĩ rwa thakame. Reke ũrũgame ta rũũri rũrĩa rwahakirwo mĩrango-inĩ ya Isiraeli. Ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ athuri aya na atumia aya Mwathani, nĩ tondũ nĩ marĩte mwĩrĩ wa Kristo, matigũkinyĩrĩka nĩ ũru ũcio. Akĩoya mũgate ũcio akĩũrathima akĩmanengera akĩmera, kei ũyũ mũrĩe nĩ tondũ nĩguo ũrutĩtwo ũrĩ mwĩrĩ wakwa. Mũgate ũyũ ndawamũra na ndaũtheria, twaũtua gĩathĩ kĩa Mwathani na twaũtua mwĩrĩ wa Kristo. Tũkĩũrĩa na tũkĩrĩa mwĩrĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Jesu mũrũ wa Ngai ndanogirio nĩ wĩra na ndanogirio nĩ kũrathima irio ona gĩa kũnyua. Akĩoya gĩkombe agĩkĩroria na igũrũ agĩkĩrathima akiuga, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ tondũ wanyu, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ tondũ wa andũ aingĩ. Ĩkagai maũndũ maya mothe rĩrĩa mũrandungatĩra nĩgetha mũkoragwo mũkĩndirikana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Awa, ĩno no ndibei ya kawaida tũthondekete, ndĩngĩringithanio na ĩrĩa warathimire ya mĩthabibũ.
na tondu ni utuhete hinya na wathani wa gutheria na kwamura ndaguthaitha witikire gutheria moko makwa kiria ngurathimo rathime na kiria ngutheria utherie ino ni thakame yaku iria andu aku marorete kunyua Jehova ikiingira miri-ini ino itu ni kuri na thu cia mirimo miingi ni kuri na thu cia hoi wa mihianano ni kuri na thu cia maundu matiganite na miri ino itu reke miri ino itu itherio ni thakame ino yaku ndaria kirathimo iguru ria thakame ino ndaria kirathimo iguru ria ndibei ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai ameni aria mekwamukira thakame na mwiri wa Jesu Kristo muthamaki kungikorwo kuri wihitie murekere mehia kungikorwo kuri mundu urwarite muhonie kungikorwo kuri mundu worotetwo ndekuoroteka kungikorwo kuri mundu ubangeirwo kuragwo ndegukua kungikorwo mundu uhaririirio mitino-ini ya Saitani mitino ino ndimunyitukia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru abararia moko maku na iguru na ni tondu wa tha ciaku Mwathani igwirira atumia aya tha igwirira athuri aya tha igwirira anake aya na iritu na ciana nyinyi tha ni ndahera mawihia na mawaganu mao tukiria mwiri na thakame yaku reke tukorwo twi ngwataniro ni tondu tutigucoka kwihia tutigucoka kwagana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai ameni uga thutha wakwa Ngai ta uria uturaga muoyo ni ndaigua mugambo waku ndigucoka kwihia ndigucoka kwagana ndikunyarara kigongona giaku ndikunyarara ndungata ciaku ndikunyarara kiugo giaku ndetigithukania na uru wothe wa Saitani ndetigithukania na mirimo yothe ya daimono ndetigithukania na mirimo yothe ya Saitani nie ni ndetigithukania no hoi wothe wa mihianano thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen tarora mundu ucio muriganitie mwire wi karibu sana thiini wa giathi-ini kia Mwathani Mwathani erogocwo atungatiri ni moke mambe moe mamukire nigetha andu acio angi nao methagathage na twikirirwo rwimbo rwa giathi atungatiri yothe DJ kidogo atungatiri yothe ni moke ha na kungikorwo kwi mutungatiri wa kanitha ungi tutikoragwo tuhingiriirie tondu ni giathi kia Mwathani no ngikorwo wi mugeni ithuĩ gĩathĩ gitũ kĩrĩagwo nĩ nginya ciana tondũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo na hau niho tũkoragwo tũrĩ tofauti na maũndũ mangĩ matiganĩte Mwathani arogocwo nĩ tũrekagĩrĩria ciana citũ ũguo ũgĩũka na mwana waku ũka make sure nĩ wamuoera mũgate nĩ wamuoera ndibei atungatĩri ndĩrari ũguo ndĩrenda twamũkĩre hamwe ũmũthĩ haya kidogo DJ tukwambiriria mwena uyu sawa sawa mwena uyu wambe uke uciocoke na please woka na mwana waku reke amukire gĩathĩ kĩa Mwathani na inyuĩ mwĩbange na arua nĩ tondũ nĩndĩrona andũ nĩ aingĩ sawa sawa mundu eoere ndukoere mundu Pastor Josephine wacha mtu ajichukulie sawa sawa kila mtu ajichukulie matikikinyira
haha tire methenge ukunyita haha Pastor Josephine mundu eyoire ukaha Pastor Monica we ukurugama hana ki okay Pastor Monica mdogo oya kiria ndukoera mundu reke mundu eyoire tondu mundu witwiriire matua ndukahande toraringiriria mundu twambĩrĩrie raini-inĩ ĩno aya mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani ũka inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani mũthenya mũnene
Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte? Nĩ mũthenya mũnene tũkũrĩa Jesũ, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkũnyua Jesũ, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Hallelujah. Igirira ici ingĩ hau. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici na ngombo cia wĩra waku. Aya othe marĩkia kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũheire ũguũrio wa kwamũkagĩra hamwe na ciana citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩathĩ gĩkĩ, ndibei ĩno na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki. Andũ aya me moko-inĩ maku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩria ciana kwamũkĩra tondũ mwana ona no akũrathimithie kũrĩ mũndũ mũgima. Mũndũ mũgima no amũkĩre araire kĩrabu, no amũkĩre acoke athiĩ aingĩre kĩrabu. Mũndũ mũgima no amũkĩre oimĩte ogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Mũndũ mũgima no amũkĩre acoke athiĩ aingĩre ogo na ũragũri-inĩ. Ũyũ mwana nĩ kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ithuĩ kanitha wa mbere thĩ yothe, ti Kenya, thĩ yothe kwamũkĩrithia ciana na tũtiĩtigithĩria tondũ tũkũrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte. Na nĩho Paũlũ arũgamire akiuga njũkĩte kũhunjia ũhoro wa Ngai ĩrĩa mũtoĩ. Ngai ũcio mũtoĩ, ũcio mwaragia ta ng'ano. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtikoragwo na thĩna ta kĩgongona gĩa Theophilus kwamũkĩrithia ciana na ageni na andũ a mĩthemba yothe tondũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Kana tiguo? Ũguo ndũkanae kũhĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanae gwĩka atĩa? Ndũkanae kũhĩngĩka. Mwana ũyũ akĩamũkĩra egwa ithe, we wĩ gwa thoguo, nĩkĩ wĩ ũrĩe mwana atigwo. Ũguo nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai, reke tũrathimwo hamwe na ciana citũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ aingĩ anyu mwambĩrĩirie kwamũkĩra mwena mĩaka 12. Gũkũ ona korwo no tũhote kwamũkĩrithia kana kenda gatarĩ gaciare na no ndĩkamũkĩrithie niĩ tondũ ndĩramenya kĩrĩa kara no karĩrĩirwo nĩ nyina githĩ totaga kĩamũkĩrĩte. No cio no mũndũ wambĩrĩirie watho wa gĩthemba kĩu, na nĩ wega kũbrĩkaga the chain ya maũndũ mamwe tondũ manatuoha, manatũrigithia. No Jesu witũ nĩ mũrĩithi. Rũgama na igũrũ ũnyite na guoko gwaku gĩcunjĩ kĩa wĩheani kĩa ngatho, kana tiguo Pastor Monica, nĩgetha wĩheane tũcoke tũmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka. Ũrũgame na igũrũ na ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa kwĩheana. Mekwĩheanĩra ha? Marutagĩra kũ harĩa? Nĩ kũrĩ mokaga mwena ũyũ na kũrĩ mokaga mwena ũyũ. Tũkĩheo rwĩmbo harĩa nĩ DJ, a mwena ũyũ moke mwena ũyũ, a mwena ũyũ moke mwena ũyũ, nĩgetha tũteng'erie gĩcunjĩ kĩa wĩheani, igongona rĩa ngatho. Ũrĩnyite na guoko gwaku kuorĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrarutwo nĩ ndungata ciaku. Mwathani, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa ngatho. Amũkĩra magongona ma ngatho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. DJ tũhe rwĩmbo gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ sawa, ĩkĩra rĩu ũgwĩkĩrĩte. Yeah.
thank you. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ona arĩa marahũthĩra thimũ citũ, arĩa marahũthĩra paybill number, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook, Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke wega. Arĩa othe tũrĩ nao manyitanĩire na ithuĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ ndĩrona angĩ makĩnjĩra Bishop gũkuonia ũhoro nĩ monika, no ona arakũrũgithia kĩa hinya, ona to wega hivi tutapunguza miaka, alafu hii kakitu iko hapa mbele sitapungua kidogo, ndivyo ugo wero umenyerera muno ndukagũithie muthe akiruga. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tũnyitanĩire wega o harĩ ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ. Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mothe mega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩte wĩna ibataro rĩaku, nĩ ũgũkĩte wĩna ũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte ũke kwenda kũnyona, gũka kwenda kuona Reverend Lecho, kuona Pastor Monica, kuona Pastor Josephine. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩte nĩ tondũ wa ibataro rĩu. Nĩ tũkũhoya na nĩ ihinda rĩa mathaithana nĩgetha tuohorithie arĩa mohetwo mĩnyororo-inĩ ya ndaimono. Ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩte nĩ tondũ wa mũrimũ wa mũthemba o wothe, ũke haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe, ũrũgame raini-inĩ ĩyo hau ũguo nĩgetha tũhoe na tũrorete gũtiriha maũndũ mothe. Na andũ acio makiumagĩra nĩ harĩ na ũmwe witũ ũtigĩtwo nĩ baba wao Ruth Kimani. Baba wao nĩ ahurũkĩte, na ta mũtugo ũrĩa twĩkaga kũnyitĩrĩra arĩa matigwo nĩ aciari, mũndũ watigwo nĩ mwana wake, mũndũ watigwo nĩ mũthuri wake, no ti cũcũ na tata. Wĩra ũcio nĩ tũũrutaga na kĩgongona, na nĩkĩo twĩraga andũ na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite wega mũno. Harĩa harĩ ithandũkũ rĩandĩkĩtwo sacrifice, harĩ ithandũkũ rĩandĩkĩtwo offering, harĩ ithandũkũ rĩandĩkĩtwo tithe, the same mwena-inĩ ũyũ. Tũtiendaga kũnogia acirika aitũ. Macakaya nĩ mũgũthiĩ, mathiko nĩ mũgathiĩ, nĩ mũkwĩrĩrwo nĩkũ, no ũhoro-inĩ wĩgiĩ iruta rĩa mũcirika witũ akuĩrĩirwo nĩ mũciari kana nĩ mwana wake, nĩ kĩgongona kĩrutaga. Ndiũĩ kana nĩ mwanyitanĩra, tondũ haha nĩho ũici wonekagĩra, ũkora wonekagĩra. Tũkĩona nĩ wega tũkuage mũrigo ũcio, tondũ Ruth Kimani nĩ mũcirika witũ na nĩ erutagĩra na njĩra ĩrĩa erutagĩra nayo. Ithuĩ ta kĩgongona tũgwĩka atĩa? Nĩ gũtũma Pastor Josephine kũrĩ indo imwe cia iria mũrutĩte haha. Nĩ twanyitanĩra? Nĩ mũraigua? Ũguo korwo nĩ ũkwambĩrĩirie gũthondeka kamĩtĩ ya kũngania mbeca, niĩ tũtirĩ hamwe na kamĩtĩ ĩkwa Ruth Kimani, tondũ nĩkuo gũkue. Gũkũ nĩ kũnyitĩrĩra tũkũnyitĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩ harĩ kĩgĩna kĩrĩa tũrutagĩra andũ. Makanitha mothe ma Theophilus ũguo nĩguo twĩkaga, tondũ kwĩ mĩanya twathingire yathingũkĩte. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Tũtikũgiria andũ mathiĩ macakaya, tũtikũgiria andũ mathiĩ kuo ta arata, no ta kanitha tũkundi kũruta mbeca, kanitha kĩgongona nĩkĩo kĩrũgamagĩrĩ, na tũgatũma pastor witũ ũrĩa wĩkuo Pastor Josephine. Ũguo nĩ tũgũtũma kuo nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra kanitha hamwe na arĩa angĩ othe mũkumagara hamwe nao. Na mũndũ angĩkinya kũu ende kwĩyandĩkithia ibuku, gũtirĩ mũndũ mũgi. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra? Gũtirĩ mũndũ mwĩke atĩa? Mũgirie. No ti ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo ta kanitha, we wĩ wa Theophilus nĩ tũraruta mbeca cia Ruth Kimani. Aca, gũtirĩ mũcango, gũtirĩ harambĩ, na tondũ nĩ twaragia nao na thimũ, tũkũruta indo cia kũmũnyitĩrĩra kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Indo ici nĩ itũiganaga, tũkehumba wega, tũkarora ciana cia ndigwa, tũkarora atumia a ndigwa, no ũkora kĩgongona-inĩ hatitakangi. Handũ hangĩhingũka njĩra ya gũtũma mwĩhie kana mũrumwo, iyo yote tunajaribu kufunga. Sawa sawa? No gũthiĩ kuo gũcakaya, kũhoithia, kũinithia, kũhunjia, tũtirĩ mbara. No ngenda kũmũnyitĩrĩra ta mũrata ndũngĩũrio nĩ mũndũ, no ta kanitha, mũcango wa kanitha tũrutaga kĩgongona-inĩ. Nĩ twanyitanĩra? Nĩ mwaigua? Kana mũkwendaga atĩa? Nĩ mwaigua? Nĩ harĩ ũndũ mũngĩkĩrũkana na ũcio? Ũguo macakaya nĩ mũgũthiĩ, mathiko nĩ tũkamũtwara, na ũrĩa mũngĩbanga nĩ mũkwĩbanga. Nĩ ngũtũmana twĩna Reverend
nigetha tuthie kanitha urugamiriro wa Githurai 44 mwathani arogocwo andu acio mena mabataro moke haha nigetha tuhoe hamwe ni hari andu megukite gutuona na tondu no twage ihinda ringi uka haha nigetha tuhoe hamwe. Yes, ondoiga murimo ndu no kwandu megukite gutuona ni tondu wa kurwara ndirenda kwambiriria na mirimu mundu gukite ni tondu wa kurwara ni kwandu megukite gutuona ni tondu wa miri no ndirenda kuhoya ni tondu wa mirimu. Takinya Ngai haha na mutigetigire. Bwana asifiwe sana. Gutira makania mirimu iria turwarite no ni tui kwi Ngai uhonanagia, kwi Ngai wohoranaga, kwi Ngai uteithagia andu ake. Ngai ndahera mehia na mawaganu ma andu aya mwathani tondu ni uiguaga tha igwirira andu aya tha tondu ni uruaga mbara rwa mbara ciothe iria andu aya maragerera thiini wacio. Ngai muriithi mwega we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we urahurirwo mitunde irakuua mirimu itu honia andu aya marugamite kigongona-ini giki mokite kumathia wega mutheri wohonio muthinjiri leke mawone mokite kumathia ugima wa mwiri leke mawone utwirite tuhoyagire andu aya tukimaigagirira moko ati ni mekuhona. Ni kuri mari koragwo mathukite mitwe na ni mari honaga, ni kuri mari koragwo monjete wonje wao ni urithiraga awa tondu we wi wiki ni we huritwo mitunda mingi iria irakuire mirimu itu yothe. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Honia andu aya ndamanengera na moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngitikia we utoranagiria miri ni ukumatoraniria, ngitikia we uhonanagia ni ukumahonia ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ritwa riaku Ngai rirotugira muno, ritwa riaku muthamaki wa thamaki rirogacira, ritwa riaku rironeneha Murungu mwene hinya wothe, ritwa riaku rironeneha Ngai wa iguru. We uiguagira andu aku tha maiguirira muthamaki mwega, we uhonanagia twika wa kuhonania. Ndarekereria hinya wa kuhonania iguru ria andu aya mwathani tondu we wi wiki no we ungihota kumahonia na kumaririkana. We uthamakagira miri ya andu aku mathamakire. Ndetikia hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki. Ni kuri mari na maruo na mathina, ni kuri mathinikanitio ni andu ao, ni kuri matiganeirio mwathani. Ndetia hinya mweru iguru ria andu aya Ngai kigongona githeru. Ndetia hinya mweru iguru ria ndungata ici mwathani maririkane no matoranirie. Ndahera mawihia na mawaganu mao, ndahera mawihia na mawaganu mao. We Ngai uyuritwo ni tha, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, ritwa riaku rirotugira muno. Ndaria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uthamakaga guku thi guothe na gathamaka matu-ini, ritwa riaku rirotugira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen. Kanitha rugamai na mutigio guta wa kuga amen. Simameni kanisa, ugai amen, amen, amen. Wita wate nyina ole wakana ale sio jeli kwa nyiniko ni kuikara amalului okay ale si jeli daria kuhona iguru ria ale si jeli ndatheria mwiri wake na thakame ya Jesu Kristo. Ndamutigithukania na cioho ciothe cia daimono, ndamutigithukania na roho wothe wa saitani. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru. Roho we arathiririo wa gikuo ndethira ni egutura muoyo akugocithagie ni tondu wi Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩtagwo atĩa? Irũngũ. Nĩkĩ ritho rĩaka irũngũ? Ngai ndaneana irũngũ moko-inĩ maku, ndaregana na mũrimũ ũyũ arĩ naguo wa ritho, ndawĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya me moko-inĩ maku Mwathani, maririkane no matoranĩrie no mahotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, thamaka thĩinĩ wa irũngũ. Maitũ wĩtagwo atĩa? Awa magogona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa Margaret Kĩrũrĩ, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha ugai Margaret Kĩrũrĩ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai andũ aya othe nĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩtagwo atĩa baba witũ? Ndanengera na Mr. Mbũgua moko-inĩ maku, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũririkana na kũmũhotanĩra. Mwathani ririkana mũthuri ũyũ, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, thamaka ũtũũro-inĩ wake, mũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Mr. Mbũgua oimĩte itũũra rĩa Eldoret, aikaraga itũũra rĩa Umoja. Ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũmũtoranĩrie mbara cia andũ aya ciothe rũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria matikae kũmũkinyĩrĩra, matikae gũkinyĩrĩra ciana cianyu, matikae gũkinyĩrĩra mĩciĩ yanyu, matikae gũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ wanyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Semeni amen. Ugai nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ mũikare thĩ nĩgetha hoe na andũ acio angĩ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na macira igoti-inĩ. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhatĩrĩirie andũ mũno, sana sana mahinda marĩa tũratũũra nĩ tondũ wa mahaki ũrĩa maingĩhĩte. Mũndũ wĩna cira igoti-inĩ ũka tũhoe hamwe. Mũndũ wĩna cira igoti-inĩ kuja tuombe pamoja. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itire no theri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maoya. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Tũnyitanĩire nao arĩa tũrĩ nao haha bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩthũrai 44. Ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV na mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja na bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai rũthĩrĩria wone ngoro ici nĩ cinamĩte nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ cira ũrĩa marĩ naguo. Mũthamaki wĩ ũhotanagĩra andũ aku aya makinyithĩtie nyarĩrĩ ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũkũrũa mbara ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova nĩ ũgũcira cira ũyũ no ũtue na kĩhoto nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete na wathani twakararia roho wothe wa mahaki, roho wothe wa ungumania nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe wiki nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto, reke macira ma andũ aya matuo na kĩhoto
na FIFA ikorere iguru riao. Hingurithia indo ciao iria inyitetwo migwate, hingurithia migunda yao, hingurithia nyumba ciao, hingurithia mbeca cia aciari ao iria ciohirwo ni makambuni Jehova, na indo ciao iria ciorire kwa insurance. Cokia indo ici Mwathani, ambarari moko manyu na iguru. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici muthamaki wa thamaki, ndaria tugi waku iguru riao, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru, na ndetikia toguo mambararia moko mao na iguru, ndatheria moko ma na thakame ya Jesu Kristo, wigite-ini gio thingu na gio theru ruthiriria moko maya, umahotanire ni tondu ni uri tha, na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Semeni amen, amen, amen. Ikarai thi, Ngai amuririkane. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni kuri mundu gukite na ibataro ria cioho cia muthemba. Ungikorwo hau na kioho kia muthemba, ukanigetha tuhoe hamwe. Ni njui ni kuri andu moimagarirwo kundu kuingi muno, na no thimu ici tuheaga uhoro tondu nyu mugituheaga uhoro, ukanigetha tuhoe hamwe. Ni njui aingi ao athuri ao ni moimagarite, atumia ao ni moimagarite, aciari ao ni moimagarite, na acianga ni waingi Mwathani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai Baba anjetika lilia ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga Ngai wakwa. Ngai ni tondu ni uri tha na ni tondu ni uri utugi muingi igua tugiguthaitha na tugigukaira. Ici ni ndungata na ngombo cia wira waku ciaimira kigongona-ini giki na mokite ni tondu mĩĩrĩ yao ni mĩohe ni ndaimono, mokite ni tondu moko mao ni mohetwo ni Saitani, mokite ni tondu uturo wao ni woigumanirio no kiohwo na minyororo ya kwa ngoma. No ni thengio ni tondu ni makoretwo me muoyo, ni thengio ni tondu nditikirite mone uhoro wa gukua, ni thengio ni tondu ni maturitie muoyo. Hinya wa Roho Mutheru niguo ndarekereria iguru ria ndungata ici, ngitua ngamenyororo yothe ya ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Cioho ciothe andu aya mohetwo ni ndamohora, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ mohirwo makĩaga ciana, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao ikĩherithĩka, nĩ kũrĩ moheirwo biacara mũthĩnjĩri mwega, nĩ kũrĩ moheirwo ihiko ciao, nĩ kũrĩ mohirwo nĩ tondũ wa mũrutĩre wao wa wĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndarekereria hinya wa kuohora, ndagathũrania macegera mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa andũ aya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũthamakaga, ndamamomora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndaharagania hinya wa ũgo na ũragũri, ndaharagania hinya wa ũhoi wa mĩhianano, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya nduma, mĩnyororo yothe ya Saitani ĩrĩa yohete andũ aya Ngai, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora
morio na ngai roho mutheru nĩ kũrĩ manyuithĩtio maguta kũrĩ manyuithĩtio maĩ kũrĩ marutithĩtio magongona maritũ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ hinya wogo na ũragũri nĩguo ndaigĩrĩria rĩu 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ moko mao manyitaire nĩ kũhurunjũka ihurunjũkaga Jehova we mũcokanĩrĩria wa indo Jehova we mũcokanĩrĩria wa ũtonga witũ moko ma manyitaire ikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ moheirwo ciana wĩra thamakaga matu-inĩ ndohora ciana cia andũ aya ndohora ciana cia andũ aya ndohora ciana cia athuri na atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga thamaka we wohoranaga ohorana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ugai tũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai twaregana na mahinya mothe na ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twakararia mĩhianano yothe twakararia ũhoi wa Saitani wothe twakararia ũgo na ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ndeithia na ũhotithie niĩ nĩ ndohorwo ciana ciakwa nĩ njohore biacara ciakwa nĩ njohore mũthuri wakwa nĩ muohore mũtumia wakwa nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Lord. Awa twakuhoya nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria nĩ kũrĩ andũ marutĩirwo magongona maritũ nĩ kũrĩ andũ kwao nĩ nyau ciugaga nĩ ũthamaki wa nyau waragia nĩ ũthamaki wa ngui waragia nĩ ũthamaki wa nyau ũroiga nĩ ũthamaki wa nyoka ũroiga thĩinĩ wa mabedroom-inĩ mao ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we tũhoyaga ũgatũigua twaigĩrĩria ũthamaki wa nyau twaigĩrĩria ũthamaki wa ngui twaigĩrĩria ũthamaki wa wara na ũhinga wa nyoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarutũrũra maroho mothe moru thĩinĩ wa andũ aya ndarutũrũra maroho mothe moru thĩinĩ wa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarutũrũra hinya wothe wa ndaimono ndarutũrũra hoi wothe wa mĩhianano ndarutũrũra ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici na tondũ nĩ merehe kĩgongona-inĩ ndoiga nĩohore ndoiga nĩohore ndoiga nĩohore ndoiga nĩohore ndoiga nĩohore ndoiga nĩohore nĩohore ndaria mwaki na sema fire katika jina la Yesu Kristo hinya wogo na ũragũri ũrĩa ũrutĩtwo na ũrekwo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani ndatheria andũ aya na ndamamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga mũrĩatherie ugai tũrĩatherie ugai tũrĩatherie ugai tũrĩatherie semeni amen semeni amen semeni amen ugereria iroho wa nyoka ugereria iroho wa Saitani ugereria iroho wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru roho wothe wa nduma nĩ twaugereria
hoti zamaka mwene hinya zamaka mwene hoti zamaka mwene hinya ndohora andu aya na ndamohorera kigongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambarariai moko manyu na igũrũ torĩa ũtũũraga muoyo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya manyu igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno yanyu na ndoiga mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarekereria hinya ũrĩa ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ngĩohora athuri aya na atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Amen. Ugai thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ thengio nĩ kũnjohora nĩ thengio nĩ kũndirikana nĩ thengio nĩ kũhotanĩra ũgo wothe ũrutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro wakwa niĩ ndikuonekana ũhoi-inĩ wa mĩhianano nguo ciakwa ciyĩtwo ikaneanwo ũgo-inĩ ikaneanwo ũragũri-inĩ ndathatia magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ image yakwa ĩiyĩtwo mbica ciakwa ciyĩtwo cikaneanwo ũgo-inĩ cikaneanwo ũragũri-inĩ nĩ twatuanga nĩ twaharagania communication ya ndaimono hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mbica ciakwa nĩ ndaciĩtia nĩ ndacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hinya na ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu kanitha tambũrũkiai moko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ mũthamaki wa thamaki ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa moimaga kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai tũrĩohore tũrĩ arathimĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Angĩkorwo nĩ wĩũĩ wanoimagara ũgathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano kana mũciari waku anathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano na nĩwe ũteng'eranagia nawe toya guoko gwaku na igũrũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩu na nĩ ũkũhonokia. Ambararia guoko gwaku na igũrũ wega wambararie moko maku merĩ wega. Kwĩna ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩu na nĩ ũkũhonokia. tweta rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtũhonokagia tũhonokie moko-inĩ ma aciari arogi tũhonokie moko-inĩ marĩa twĩtanĩtio nao na nĩ ahoi mĩhianano tũhonokie moko-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano na rĩtwa rĩrĩa tũreta nĩ rĩa Jesũ witũ na nĩ rĩa tũhonokia nĩ rĩa tũthara ũgwati-inĩ ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai ithuĩ tũtiĩthira
ithuĩ tũtiethira tũrĩ atoranirie tũrĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Acio moya andũ ao nĩ mathiĩte kana nĩ mathiĩte nĩ moke mangeithie high five. Ngũbe ndũkuoete nĩ ũgwĩtigĩrĩte. Haya, no niĩ mũmenye nditigagĩra korona mũno ta inyuĩ, nĩ ndethiranĩirie harĩ ũngĩ. Mũndũ wao imagarĩte tiwe we mũndũ wanyu haiya nĩ mũthiĩrĩirwo mũno andũ a Ngai, no mũrĩ aririkane. Amen. Inyuĩ mũrĩ ahotani, geithia high five. Hallelujah. Halo kamu maingĩ moko ngĩonirio merĩ ndonirio moko mũgwanja rĩu. Bwana asifiwe sana. Amen. Jikarere araine magegani ameko the matare moko. Hallelujah. Kei tuikare thĩ na tuikare thĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa nderĩgĩte gũkũ nĩ mwarutire igongona rĩa magegania mũno rĩa mawĩra manyu, biacara cianyu na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana. Thutha ũcio no gũkĩrĩ andũ makĩrutĩte maũira nĩ tondũ wa mawĩra mao. O harĩa ũrĩ rũgama, wakorwo ndũrĩ wĩra ũrũgame hau ũikarĩte. Wakorwo ndũrĩ wĩra ũrũgamĩre hau ũrĩ nĩgetha tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Marathime na mawĩra moimanĩte na kũrĩ we, no marathime na biacara ciumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama mone umithio thĩinĩ wa mawĩra-inĩ macio na biacara-inĩ icio. Ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maririkane nĩ tondũ nĩ andũ aku. Maiguĩrĩre tha mũthamaki mwega. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Meke maũndũ ma kũgegania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Kei tuge amen. Andũ arĩa mena biacara na mawĩra mũrũgame nĩgetha njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra macio mũrutaga na igũrũ rĩa biacara icio mũrutaga. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, kĩgongona-inĩ twĩna andũ arĩa ũrathimĩte na mawĩra ma kwandĩkwo na biacara. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aya. Matoranĩrie mawĩra-inĩ mao, matoranĩrie biacara-inĩ ciao. Aingĩ ao nĩ mehokekete mwathani, nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ririkana biacara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Maririkanĩre mawĩra marĩa marutaga na moko mao. Maririkanĩre biacara iria maigĩte na kũrĩa macigĩte. Marie wega na ũtugi waku, monete ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Tareke tuikare thĩ ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ tũriganagĩrwo nĩ kũhoya. Nĩ andũ aigana mena mũcukocuko ihiko-inĩ ciao. Rũgama tiga gwĩtigĩra. Rĩngĩ ũrerirwo nĩ ũgũteo hwaĩ. Ũkai haha mbere tũhoe hamwe. Ambatai hau. Mwathani arogocwo. Ti ihinda rĩa kũrĩra, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Kana tiguo Njenga? Mwathani arogocwo mũno. Kana tiguo Scholastica? Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai hotanĩra ngoro ici. Gũtiramakania ruo rũrĩa me thĩinĩ waruo.
no hotanĩra ngoro ici, reke maithori maya matigaitĩke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũrũ rwĩ ngoro-inĩ ici rũthengie, kĩnyũrũri gĩkĩ gĩthengie, Jehova nyamũkano ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ke ngiuge amen ndĩrĩ o nyiki. Amen. Niĩ ndirĩ na thĩna kuga amen. Nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũnogire, no tũtigĩtie hani ĩro cio mũriganĩte, tũtigĩtie hani. Tũtigĩtie hanini mũno. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, ũcokere ciugo ici. Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia. Ngai nĩ thengio nĩ kũhotithia gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai twarana hamwe na niĩ. Ngai ndungatĩra arĩwe, nĩ ngwathĩkĩra mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Soka mũhuko waku ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 sadaka yaku, mũhothi waku wa kwĩyendera, nĩgetha tũrĩkie, na ũrute na arua, nĩgetha tũnengere our mom Reverend Lecho, nĩgetha arathime indo citũ, arathime mĩhothi itũ, arathime icunjĩ citũ cia 10, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Karibu mtumishi. Mwathani agocwo. Kĩrũgamei na igũrũ mũndũ na love offering yake, tithe na nĩ love offering na tithe na igongona rĩngĩ wĩnarĩo. Mũtikĩrehe, niho ngũhoya ndamwarĩkie kũrehe. Rehei tu arĩa rehei andũ megũka makĩrehega. Tũheo rwĩmbo. Cicũ Monica nĩ gũthondeka curtain ĩyo nĩ ĩragia andũ hau. Tũhe rwĩmbo mũthenya ũyũ na mũke mũkĩinaga. Nĩkĩ mwĩna kĩeho ũguo? Muthenya ũyũ
Ngai Roho Mutheru twacokia ngatho ni tondu wa tithe na love offering iria ciarutwo ni andu aku aria mari thiini wa kanitha na aria maruta kwetukira mwena wa TV na aria maruta kwetukira mwena wa online mwena wa Facebook na YouTube. Magogona maya mothe ni twamanyitithania ndamatherithia na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo na ndaria kirathimo iguru rigia andu aku. Ruirira andu aku ni tondu wi Ngai, rathima andu aku ni tondu wi Ngai, na wiki andu aku wega ni tondu wa utugi waku na tha ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O mundu atumure kanua gake uge Mwathani witu Jesu Kristo, we Ngai mumbi wa iguru na thi, ndi nyariri-ini ciaku nie ndungata na ngomba ya wira waku, ni ndaruta gicunji giakwa gia 10 na muhothi wakwa wa kwiyendera na sacrifice yakwa igongona riu ndarikia ithanduku-ini ria kirikaniro to ni kurikanira twarikanire nawe. Ni ngwihokeka na mihothi yakwa yothe nawe ukanjirira undu uyu, ukuhingura ndirisha cia matu-ini, unjitiririe kirathimo nginya kiage handu ha guikara. Ni ndahingia uge waku na tondu we nduhana mundu Ngai, ni njui ni ukuhingiria na ni njui ni uhingitie. Rathima wira wa moko makwa kiumia giki kwambia muthenya wa umuthi, ndi mundu murathime. Rathima riumagariro riakwa na ihundukiro riakwa, nduga no tugi waku na tha ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndamukira kirathimo. Amen. Tutanarikiririe ni kuri mundu wi hau na no wende kuhonoka, karaithi twite andu aria marenda kuhonoka. Ni kuri mundu wi hau urenda kuhonoka nigetha turikiririe ibada. Mundu urenda kuhonoka, mundu urenda gucokerera Jehova Ngai, mundu ukwenda kuhonoka. Ni kuri mundu wi hau na ni ekwenda kuhonoka, mundu kwenda gucokerera Jehova Ngai. Ni urakura no kamenya he njira ndirathiaga nayo itari njega na ni kwenda gucokerera Jehova Ngai. Ngai witu atuteithie na aturirikane tho Ngai ha hakuhi. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, ngwataniro yaku na Ngai ecoke, ukenagirio onokio waku ta mbere. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, thayo ngoro-ini tha niguo ndaoya ngoro-ini no riukio waku, thayo ngoro-ini thayo niguo ndaoya ngoro-ini. Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria weyonera kana ndungata iria weyonera hwaini wa umuthi. Thengio ni tondu tukiambiriria ibada ya muthenya wa umuthi na tugithagathaga igongona riri, ni uroi ni ukwigira na mioyo thiini wa uthamaki waku. Ndahoya igongona riri gukinyira giti-ini kia uthamaki na ndahoya gwitikirika thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Inyu murenda kuhonoka uga Mwathani witu Jesu Kristo, ndi mwihia, ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa. Ni wanjariria na ni ndona tondu wahingura maitho ma kiroho, ndona njira iria ndirathiaga nayo ti ya ma na ti ya kwihokeka, na ndatua matua
makuhonoka na magutigana na njĩra ciothe cia waganu cia wĩhia cia kwĩyendera ndatua matua magukinya nginyo ciaku Mwathani witũ Jesu Kristo na makũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku endithia ngoro ĩno yakwa gũkwenda gũkũnyotera na gũkũmathia nduta mĩthiĩre ĩrĩa ngũthiĩ nayo na ũnyonie njĩra ĩrĩa ngũthiĩ nayo ndagũthaitha tondũ nĩ ndahonoka thambia na thakame yaku Jesu Kristo na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene thengio nĩ kũndua kĩũmbe kĩerũ ndagũthaitha ũnjĩhokere roho waku thĩinĩ wakwa roho waku mutheru nĩguo ndahoya tonye thĩinĩ wakwa kuma ndagĩka-inĩ ici nginya rĩrĩa Jesu kagĩra kanitha nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa Jesu witũ ndakwambarĩria na ndakũnenehia nĩ tondũ waya mahonoka ndamakunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesu Kristo na ndametiria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru thengio nĩ kũmahonokia thengio nĩ kũmakũra na thengio nĩ kwambĩrĩria wĩra mwega mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndamakunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ ũtugi waku na tha ciaku nĩguo nderekeria igũrũ rĩao matugio marĩithie no maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen hũgũkĩra-ina kũrĩa gũrĩ kanitha tuge Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũmeka Ragia mehia ndakũgoca Mwathani Pastor Josephine mahe microphone matugeithie nigetha tukĩigue wĩra wa ngoro yao Praise God. Hallelujah. Amen. Niĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Hedi ndokaga like 2 months ago nĩguo itakoretwo ngĩũka gũkũ na ti kwenda no mũcukani akĩenda kũingĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ Mwathani aheo goci my sister haha Grace nĩ arahũragĩra thimũ mũno akanjũria ko athire kũ karĩ kĩ kĩũru so niĩ harĩa ndirarĩ na ũhoti so ndingĩrahotire gũka kanitha by the way tondũ ona kũrĩa nginya ndĩrarĩ kũrĩa njikaraga Umoja so nginya fare nĩ iragaga Mwathani agocwo rĩu ngekora thaa ingĩ ndirathiĩ kanitha kũgonderera o hau gacagaca-inĩ ĩyo ngĩnyitana na arata peer group ĩngĩ ĩkĩndwara magonyo ũguo na ndĩrakĩona nĩ wega njoke kanitha tondũ mwĩto wakwa nĩ kũinĩra Ngai Mwathani aheo goci ndĩraitire kamũcemanio ndĩreyũria ciũria nyingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndainaga nĩkĩ gwathire nĩkĩ gĩatũma mũcukani anyume thutha wothe Mwathani aheo goci no rĩu nĩ nduĩte itua na ndatua matua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtungatĩra Ngai na harĩa Ngai ekũhotithia Mwathani aheo goci hamarĩtwa njĩtagwo Karen Maina kana Shiro Ngai wa mũrathime amen ehas Grace ucio sister yaku nĩ rũgama ike kanitha ũguo Grace rũgama ike kanitha ũguo sister ya Karen mere Mwathani agocwo ni rafiki yake asante nĩ tondũ wa gwetha mũratoka mũrehe Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo kanitha nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa mathaa ma hwaĩ-inĩ ndĩracokeria Ngai wakwa ngatho
nä ndå rä te ndä rirä kanya gaka ga gå ka kå rå gama kä gongona-inä gä kä na nä getha njokerere Ngai. Nä buataga Reverend må no, ndä taga Florence Muchoki. Taga må no, na nä o rå cinä ngä å kä ra no nginya hingå rä re Theophilus nä getha njigue kiugo. Nä nduä kä te wa gå kå ra ikinya gwa ikinya, no tuä ka kå rä a ndä rarä yani ukona nä rauga wä må honoku, no nä rona nä å tigä tie, no ndä ratua matua na ndä rera Ngai nä ngå kana nä getha njokerere Ngai na nä getha nå mä rä re nginyo cia Mwathani witå Jesu Kristo, ndeithä tio nä roho wake, na Ngai wa muoyo må rathime na må tå nyitä rä ra na mahoya. Må tå hoere niä Reverend å hoere roho wa guoya. Roho guoya rehe guoko kuu. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, ndambararia kiugo gĩaku thĩinĩ wa Judges chapter 6 kuma verse 1 nginya verse 40. Rĩrĩa Gideon wamwĩrire amomore ngai cia Baali na ngai cia Ashera, anyitirwo nĩ guoya, akĩremwo gũthiĩ gũcimomora. Ũndũ ũrĩa watũmire Gideon athiĩ acimomore ũtukũ nĩ gwĩtigĩra, tondũ aikĩirio guoya thĩinĩ wake. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, mwari wa ithe witũ nĩ oimbũra, guoya nĩ ũkoretwo kũmĩgia. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ndaregana na maroho maya aikĩirio ma guoya, ndamaharũrũkia marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, ndaũra meciria make na ndamwĩtĩria hinya ũngĩ mwerũ. Githĩ Paũlũ ndaroigire nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra ũrĩa ũheaga hinya? Kristo we nĩwe ũheanaga hinya. Ndetĩria mwĩrĩ ũyũ hinya mwerũ, ndamwĩtĩria thayũ, ndamwĩtĩria gĩkeno. Magũrũ maya nĩ tondũ Daudi aroigire atĩ nĩwe warũmirie mĩkinyĩre yakwa ya magũrũ ũgĩtũma ndĩhande. Ndamwĩtĩria hinya wa magũrũ, arũgama agahota kwĩhanda. Ngai thĩinĩ na Daudi to aroigire thĩinĩ wa Psalms 81:10 atĩ nĩwe wĩihũragĩrĩria kanua ka mũndũ, rutũrũra ciugo ciothe cia guoya. Mũtumia ũyũ arũgamaga mbere ya andũ, nĩ arĩaragia mbere ya andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na arĩaragia ciugo iria cirĩ muoyo ciumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi waku na tha ciaku na hinya waku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ njamba werutĩra na nĩ ĩrĩkũhunjagia na mana ũthingu, no camba umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Ha marĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ. Niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ, tondũ he mũthenya ũngĩ ndokĩte gũkũ, no mũno kũrĩa cirikaga ngoragwo njatha-inĩ, nĩkuo thiaga o Sunday, tondũ nĩ ndatuire matua ma kũrũmĩrĩra kĩgongona kĩu. Kuma twaririe na cũcũ Monica rĩakwa rĩa mbere gũthika Wangware, rĩu akĩnjĩra no njarie harĩa hakuhĩ ingĩthiaga. Rĩu niĩ ngĩona, niĩ ndaiguire mũgambo thiĩ njatha-inĩ, koguo nĩkuo ndĩraciriki. No niĩ nĩ thiĩte kanitha nyingĩ o kadhaa, na kũu niĩ ngĩona atĩ kũrĩa ndathire rĩa mbere kĩhonoko kĩrĩa niĩ ndonire atĩ nĩ twahonoka, rĩu kũringana na ũrĩa nũmĩrĩire Theophilus na ngona, niĩ ngona hatirĩ kĩhonoko, tondũ nĩ tũrathomithirio ũhoro wa diviners. Rĩu tũmarũri tũu ndĩreragwo tũrathomithagio nĩ bishop, ndĩrona nĩ batiĩ kũhandwo mũthingi-inĩ ũngĩ mwerũ, nĩgetha Ngai ahote kũrũgama wega na nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo. Ndirĩ mũgeni, cirikiaga kũrĩa njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Amen. Rathimo-inĩ Ngai na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ, nĩ twarĩkĩrĩria ibada, rũgamai nĩgetha tuganĩre ihoya na tũrathimane. Mama Elvis nĩ tũthondekeire gacai keho. Wow, thank you. Koguo mũtikae gũthiĩ. Ageni acio mwahonoka ndagĩka-inĩ ici. Cũcũ rũgama, ithe matikuonire? Rũgama igũrũ meke ũguo, ũkahaha ũguo nĩgetha makuone. Athiaga kahora, no Ngai nĩ kũmwĩka we, meke ũguo. Nĩ mwamuona? Koguo mũtikae gũthiĩ mũtamuonete. Na ageni arĩa mokire gũkũ mũthenya wao wa mbere, mũtigathi mũtonete cũcũ wakũi, nĩgetha mũikare thĩ mwarie maũndũ merĩ matatũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigĩtie ũndũ ũngĩ wothe? Tũtirona tũtigĩtie. Rũgamai, nĩ tũrũgamĩte na igũrũ. Rora mũrata ũcio mwĩre rathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũka. Na mũririkane mweri 26 ĩgakorwo ĩrĩ Friday, nĩ tũgakorwo na kesha kũndũ gũkũ. Wĩra ũcio ndũkanage. Koguo mwĩre ndũkanage gũka kesha
ya mbere Githurai 44 ugoka wigwatire kirathimo ta murore wega one kana ni agatira mwathani arogocwo no mwire ugoka wikirite wega ndukanaigwe heho githe tiguo koguo Ngai amurathime mweri cigana 26 watigie Friday cigana no Friday ni cigana igire o Friday igire tu koguo mugoka nigetha tuone tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai mutura muoyo ni kuri mundu ihao toi Theophilus TV ni kuri mundu toi ringi ni kuri mundu ri andu magithia mafuata tuhunjagia na Theophilus TV na ni weria na ni tuonete utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai no nene wa Ngai na Ngai amurathime ni kunyitirira Theophilus TV na twambagiriria thiini wa rucini na Bishop kwambiria mahoya-ini ma rucini kwambia thaa 10 cia rucini nginya thinashara wenda mahoya undu wothe urenda muhoere wona wahingurira Theophilus TV kwambia thaa 10 nginya thinashara thiini wa mahoya ma rucini tuhinguragirwo ni Bishop na Ngai witu ni mutugina ni mutheru kwambia Monday nginya Friday kuma thinashara tukanyitanira nawe twambaga kuigua nyimbo ithaa rimwe ria thinashara nyambagiriri twambagiria thinashara no ni nyambagia kwaria thaa 1 nginya thaa 4 kuma thaa 4 ni tuli tafarira itagwo dia-ini ndiku cia guthathaia na Wangui wa Kahua yabati kutwira niki atanoka ni tunyitanagira na Wangui wa Kahua kwambia thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa dia-ini ndiku cia guthathaia tukaigira thiini wa metha-ini ya mohoro mekio o metha-ini ya kiroho ndugo metha-ini ya ki ya mohoro na murata mwenda ni uri thomaga mohoro koguo tukanyitanira na metha-ini ya kiroho na Pastor Monica Kuria kuma thaa 6 nginya thaa 8 kuma thaa 8 ekoguo Wambui na ani J ni athire na DJ mekire oguo na ni J hau thiini tukanyitania no thiini wa thegi wa njamba kuma thaa 8 nginya thaa 10 kwambia thaa 10 ni turabanga gukoragwo tukimuhe ma fellowship mwakoragwo mukihunjia kuo na Ngai witu ni mutugina ni mutheru Ngai timu ya Theophilus rathimoi ithe matieruta wira mwega nigetha uhoro uyu ukorwo kinyire andu othe maratwirorera none ni cameras ci haha twina mjango wafanyie hivi MC mjango ndio huyo mutikomuhurira ruhi Shosho Monica meke oguo wa mugunda wa Edeni kwambia tunyitanagira nake Saturday kwambia thaa 2 cia tuku nginya thaa 4 cia tuku mena murata mwende thiini wa tafarira itagwo mugunda-ini wa Edeni mwira irathimo ni Ngai haya Wambui wa Nderi mekio thiini wa thegi wa njamba mutiko mwikira oguo mwira irathimo ni Ngai haya yocio pro ria unjoyaga kuguru kumwe thaa iria arakarite mwira pro rathimo ni Ngai haria thutha DJ Kevis meke uguru kaina thutha riu DJ Kevis mwira rathimo ni Ngai ni mwena DJ Kevis haya hari iguru pio mundu gwitwo Ruben tufanyie hivyo mwira rathimo ni Ngai yes na haria thutha pio Jimmy Kiongo simama wakuone ruta masko nawe Jimmy Kiongo mwira Jimmy Kiongo barikiwa na Yesu hau thutha ni turi na producer gwitagwo Gateru Jose Gateru simama gaonekani ni kadogo songa mbele kidogo mwira Jose Gateru rathimo ni Ngai Jose Gateru ucio murona niwe producer wa Bishop mathaa 10 na mathaa ma hwaini na Jimmy Kiongo niwe producer wakwa thiini wa kigongona gio thingu na hema ya gitungano ni turi no ngi haria wihithite ataronekana ni ambararie ngingo biu na iguru ndimuone no ucio ngi wehitha hau ni hari mundu ngi hau urehitha ani J ni acoka ani J yako wapi ayuko no ukoragwo na ciana mera marathimo ni Ngai na Ngai ameke maundu mega ni toru ni mwihokeku na ni mutheru na Kush ni turi na Murorai TV mumwire rathimo Kush producer witu ira we main studio etago John Kush mwire John Kush rathimo no mwire kana Jethro etago ni Bishop Jethro mwire Jethro rathimo na iturakuhoerogie mundu yes mwire Wambui na iturakuhoerogie mundu Rorai Ruben mumwire Ruben iturakuhoerogie mundu ndwike guo Ruben nigetha mona ni uriku ni gwetha ukorwo hena muiritu haha guo pro mwira pro yo turakuhoerogie mundu we
Mwerorai mujango mwira mujango turakuhoera gie mundu. Ruta mask nikiwe na rigi hena iretu. Mwira turakuhoera gie mundu. Ngai ndaria kirathimo iguru rigia athuri aya, ndaria kirathimo iguru rigia atumia aya, ndaria kirathimo iguru rigia anake aya na iretu aya. Ngai marathime no meke wega, ndarathima aria me TV-ini, ndarathima aria me online, meja wa bururi wa Kenya na thiini wa bururi wa Kenya, matugio marithio maririkane no marwirire ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru. Ndario tugi waku na kirathimo iguru riao marwirire ni tondu wi mwihokeku. Twaririkana mushirika witu umwe Ruth Kimani uria tigitwo ni baba wao, twahoera family yo tugi na tha mahoreri ihinda-ini riri riritu ni tondu wi Ngai. Roho waku mutheru noyo ngihota kumahoreria na noyo ngihota ku replace pengo yo yatigwo ni baba wao. Twamahoera tugi waku na tha ciaku ni tondu wi mwihokeku na wi Ngai. Ona aria giothe matigitwo ni endwa ao marwirire umahithe no monekanire ni tondu wi Ngai. Twakugoca na twakwambararia ni tondu wi mutugi na wi mutheru. Thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tugithio kirathimo thiini wa ndari ithathatu. Riu ikirai Biblia cianyu kabeti-ini, mundu ni ohe mirigo yake. No mutigathi tutanyuite gacai. Ndakwirie tiga gukoragwo na ihenya muthenya wa Sunday ati uthie mucii. Githio na ithe mutiratuona twi haha. Ona ithe thiku ici ni turatigire ihenya. Riu tuyuragia ati turikagia ihenya tuthiete twathiku. Twarikia tuguikara kana tiguo murata wakwa? Kana ni ucenjirie? Aca tigana. Tuguikara haha. Koguo nawe tiga guthiaga ihenya. Menyaga arata eri atatu mukaranirie kuma Monday nginya Saturday ukoragwo nyumba-ini iyo. Sunday atangikorwo ni muthuri wetere muthuri uragwita kana mutumia aragia na andu kwaria ni therapy. Ukaigwa na emwe wekatia wahuthirwo. Koguo tiga kurika tiete ni cai mutangenyua kwanyu. Gacai kau tukaheanaga nigetha ukinyua Helen ukamenya Grace. Grace uhana atia, ngoro yaku ina thayo, utari atia mukaraniria maundu meri matatu. Ngai amurathime na muririkane kesha tariki cigana ni mugoka. Ngai witu amurathime na muike wega. Na atumia mugoka muikirite tutaiti thiini wa kiria kono muikiraga dress ni tondu wa heho, ti tondu wa kindu kingi, tondu turenda muikarange mutikarware ki arthritis. Na athuri na ithe matigoka mekirite thogithi, tutingirekereria heho. Murata mwende ko urekereria igongona na Ngai witu amuririkane na muike maundu mega. Wow, Bwana tukuzwe, Bwana inudhiwe. Twithini wa ndari ithathatu muhari ni wa 24 ni hoturi turathimane rathera mundu maundu mega turathimane Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Turathimane Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Turathimane rathima mundu rathera mundu
tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Amen. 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 Wow, thank you. Amen. Thank you, Bishop. Thank you, Reverend. Yodo tugata wa muthenya wa muthi na ngayero murathima na githima kiu ngayero gerera mai maria me muoyo muno muno makiria niguo tuoka twataha mai ho tugakorwo akunyotoka kana tiguo Bwana tukuzwe kana tiguo haya young parents ekayuria twikaga cemania iharia na mama Alvis o hau wikarite shai ogukukora hau wikarite Bwana tukuzwe twarikie shai niguo new believers nageni magucemania na shosho waku ihaha tadu sandi ndonire andu hakuhe macinane haha kogo young parents atano ni ndirabatara haria thutha mateithĩrĩrie mama Alvis haria thutha niguo ikombe ciuke na cai woke ihenya ihenya o mundu haria ikare ukiaragia na ucio ungi ukihuraga ucio ungi story. Amen. Mwathani agocwo eke bishop atotari nenguriganirwo kuga uhoro wa igongona ria Friday. Mwathani erogocwo muthenya wa mweri 3 mahoya maria tuthia Kawangware ni tugakorwo na igongona ria wiheani mweri ucio niguo ciana citu cia tuhi igimaraga na igimarithagio ni andu matiganite angi me magongona-ini mohoi wa mihianano angi makirutwo maundu matagiriire na ithuĩ ta kanitha ni tukurugama mwanya-ini turute igongona ria ruo ria wiheani na tugakorwo nario kuu Kawangware maundu maingi tutigagitariria muthenya ucio mweri 3 mahoini ma mandire maria tutunganaga niguo tugakorwo na igongona riu tondu mweri ucio niguo ciana citu iharagiriria cia tuhi cia tuiretu magongona matiganite na nigukuagwo muno ni ciana icio cia tuhi no tondu Ngai ni atuhete ugi no menyo no ruti wa magongona rekei turugame mwanya-ini uguo mukehaririria mugiuka Kawangware o mundu agoka na igongona riake special ria wiheani na Ngai amurathime na mwike wega ona ithuĩ tukunyuira cai haha o Ngai amurathime muno na mwike wega na nitumwendete ni tondu wa Mwathani nitumwendete andu aria mari online aria mari Theophilus TV timu itu ya Theophilus na nigenetio niwe Pastor Josephine wira ni mwega ni urutite wira mwega Pastor Monica wira ni mwega ndigwite complain ndaigua ndigukimwira na kiumia giki mungitwaga mutikae kumakamo kiumia giki mungitwaga kuma umuthi rucio ringi Tuesday uguo Wednesday mutikae kuria kae mathiete ku turiki turi okuo sawa sawa mungitwaga mutikae kumakamo uguo na kiumia giki ndukagerie kubuka appointment kuri Reverend kana kuri Bishop kana kuri Pastor Monica no Pastor Josephine ni egukorwo ari guku Ngai amurathime. Mwathani agocwo Bishop atanathio kira itumuhoere nitwiriga kumuhoera ithi twagutuhoera tuhoera kirathimo no anga tumuhoyagira ambarari moko na mainyu na iguru uga Ngai Mwathani wewe iguaga no hingagia twaneana John Githiri na kuriwe twahera mehia na mawagano make ndagika-inĩ ici twaria kirathimo
tũrĩ ciana ciake cia kĩroho. Nĩ atũrathimĩte, nĩ atũthomithĩtie, nĩ atũrĩithĩtie kiugo gĩaku. Na ithuĩ twĩ ciana ciake cia kĩroho twarathima baba witũ, twaria kĩrathimo, ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai, wega wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũhe ũũgĩ nĩ tondũ wa itu, ũmũhe ũũgĩ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmumĩte thutha. Mũhe ũũgĩ, mũhe ũguũrio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũtugi waku na tha ciaku ũroikara hamwe nake. Naguo mũtĩ wothe wa mbara wĩrĩkĩirio na kũrĩ ndungata ĩno yaku John Gĩthirĩ, nĩ twaunanga mĩtĩ ĩyo yothe, mĩrimũ yothe yerekeirio na kũrĩ we, nĩ twamiunanga, twamĩharagania marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Thũ ciake iria ciroka na njĩra ĩmwe kũhetũkĩra hinya wa kiugo gĩaku, twaciharagania njĩra-inĩ mũgwanja nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Metha ciothe cikarĩtwo thĩ agĩcirĩrĩrwo downfall kana ũru kana gĩkuũ, twakĩhũndũra kũrĩ ene gĩkuũ kĩu arĩa mabangĩte kũmwĩka ũru. Ũru ũcio twaũrongoreria na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na inyuĩ ago na arogi na diviners na hoya shaitani, thikĩrĩriai. Magongona mothe mũrutĩte kana mũbangĩte kũruta nĩ tondũ wa ndungata ĩno John Gĩthirĩ, na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ tũkĩharagania, tũkĩhurunja magongona manyu, twamacina na mwaki wa Roho Mũtheru, twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai ũrohitha ndungata yaku, ũromĩgitĩra, ũromĩrũĩrĩra, no muonekanĩre. Nĩ twamũrathima, amũkĩra kĩrathimo gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ndahitha ciana ciaku na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Magitĩre marĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke mĩguĩ yothe ya mbara ĩgũthagathagwo igũrũ rĩao ĩmakinyĩrĩre. Ũtugi waku na tha ciaku ũmwerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Maandĩko moigaga arutwo matiendaga gũtigana, matiganaga nĩ tondũ wa kĩ? Wa nduma kũingĩha. Na mũndũ ũngĩ ndaugathi kwa Ruthu Kimani, tũgathi mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na fellowship kũrĩa kwa Ruthu Kimani afternoon mũciĩ gwake. Tũgacemania haha, angĩkorwo nĩ ũigua nĩ ũkwenda gũcerera Ruthu Kimani kũmũhe pole, nĩ tũgathiĩ fellowship thaa 8 rũciũ.